Nĩ ngatho mwiroreri wa Inoro TV nĩ gũthiĩ na mbere na gũkorwo wikarĩte hau na gũtwĩhokera muthenya waku nĩguo tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia maũndũ matiganĩte marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ makĩria mũno ihinda-inĩ rĩrĩ ndereti ĩgiĩ kũhagũra mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua ĩrathiĩ na mbere. Muthenya wa ira igoti nĩ rĩrakorirwo rĩkĩongerera ihinda rĩa mũingĩ gũkorwo ũkĩheana mawoni mao, na nĩ thutha wa mũmbunge wa Kĩrĩnyaga Njeri Maina gũthiĩ igoti-inĩ na kwendekithia mĩhang'o ĩno ĩkorwo ĩgĩtabanĩrio icigo-inĩ cia ũmbunge, na tũrakorwo tũgĩkĩona igoti rĩkĩrekereria itua rĩa atĩ ũhoro wĩgiĩ mawoni koyo kuma kũrĩ mũingĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩtabanĩrio wabici-inĩ 290 cia ũmbunge harĩ o kaunti, noho gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ nĩ waheo kanya ona wabici-inĩ cia ambunge atumia kaunti-inĩ 47 gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ wothe nĩ waheo kanya ga gũkorwo ũkĩheana mawoni mao. Ririkana rĩrĩ nĩ rĩa mbere mĩhang'o teno ĩrakorwo ĩgĩtabanio gũkũ bũrũri-inĩ, na muthenya wa ira nĩ tũrakorirwo tũkĩona maũndũ matiganĩte marĩa marakorirwo makĩyumĩria mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, kuria mũingĩ ũrakorirwo ũgĩkinya ũgĩkorwo ũkĩheo mweke ũcio wa gũkorwo ũkĩheana mawoni mao, na koguo muthenya wa ũmũthĩ tũrakũrehera umemerekia ũyũ wa mwanya gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakũmenyithia ũrĩa mũtaratara ũyũ ũratwarithio na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Na kwa ihinda rĩrĩ ndenda gũkũmenyithia atĩ andĩki aitũ a mohoro mambĩte kambĩ mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, na nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nao gũgĩtigĩrĩra atĩ onao nĩ makorwo magĩtũmenyithia ũrĩa kana ũrĩa mĩhang'o ĩno ya ndereti kana ũngania wa mawoni megiĩ ndereti ya kũhagũra mũnini wa president megũkorwo magĩgĩtwarithio na mbere. Ririkana muthenya wa ũmũthĩ nĩ muthenya ũrĩa mbunge ya bũrũri ĩrakorirwo ĩkĩongerera gũtigĩrĩra atĩ nĩ yagĩkinyanĩria watho wa igoti wa gũkorwo atĩ mawoni makorwo makĩũnganio kuma icigo-inĩ cia ũmbunge, na koguo twagĩkorwo tũgĩkwĩra nĩ atĩ andĩki aitũ a mohoro tũrĩ na mũndũ wĩtagwo Theuri kũrĩa mwena wa kaunti ya Nyeri, tũrĩ na mũndũ gwĩtwo Gĩkunga Charles arĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, tũrĩ na Victor Kĩnuthia kuma Mũrang'a na icigo ingĩ ciothe cia bũrũri. No tũgũkorwo tũkĩhungura gũtigĩrĩra atĩ we mwĩroreri wa Inoro TV nĩ wakorwo ũgĩtaũkwo nĩ ũrĩa mũtaratara ũyũ ũrathiĩ na mbere. Na gũkũ thĩinĩ wa studio ndigũkorwo ndĩrĩ wika, ĩndĩ ngũkorwo na ageni arĩa magũkorwo magĩtũteithĩrĩria makĩria gũtaũkwo ciĩgiĩ mũtaratara ũyũ, noho kũmũrĩka maũndũ matiganĩte megiĩ ũrĩa mũtaratara ũyũ ũratwarithio na mbere. Na toguo ndakwĩra nĩ gũgĩtigĩrĩra atĩ we mwĩroreri wa Inoro TV nĩ wagĩa na mweke wa gũkorwo ũgĩgĩtaũkwo makĩria ciĩgiĩ mũtaratara ũyũ ũrĩa nĩ wa mbere gũkorwo ũkĩhanĩka bũrũri. Na mamwe ma maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩeke ĩrĩa ĩrĩho ya president kana ya ĩgiĩ Rigathĩ wa Gachagua gũgĩkorwo arĩ nayo gũtigĩrĩra atĩ rĩngĩ nĩ akĩhonokia kana ona hihi tukorwo tukimurika maundu matiganite maria mangĩkĩyumĩria angĩkorwo bunge nĩ gakorwo kana bunge ya Senate nĩ gakorwo ikihitukia mawatho kana nĩ gakorwo ikihitukia ndereti ĩno. Na muthenya wa ira icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri nĩ tũrakorirwo tũkĩona maũndũ matiganĩte makĩyumĩria, no mwe wamo nĩ kũhana ta ndereti ĩno ĩroyaga mwerekera ũngĩ thutha wa mũingĩ icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri gũgĩkorwo makĩhinyĩrĩria atĩ angĩkorwo mũndũ gwĩtwo mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua nĩ egũkorwo akĩeherio gĩtĩ-inĩ kĩu. Aingĩ nĩ tũronire makĩhinyĩrĩria makorwo makĩeherera iturwa icio marĩ othe arĩa mathurirwo, arĩa nĩ hamwe na President William Ruto. Na koguo muthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩona kana hihi ũndũ nĩ ũgũthiĩ na mbere, noho no tũgũkorwo tũkĩmũrĩka kana mũingĩ nĩ ũkwĩyumĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ makĩheana mawoni mao megiĩ ndereti ĩno. Na koguo nĩ ndereti tũgũkorwo tũgĩtwarithia na mbere muthenya wa ũmũthĩ gũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ twakĩona ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Kwa ihinda rĩrĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Theuri wa Mbogo akorwo agĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ makĩhana mwena ũcio. Na koguo kwa ihinda rĩrĩ toguo ndakwĩra ndenda tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ
ya Nyeri tumenye muingi kana ni wiyumiritie Theuri angikorwo ni urajigwa no nyende ututaririe umuthi ari muthenya wa keri wa muingi gukorwo kiheana mawoni mao megie ndereti ya kuhagura munini wa president hihi ni andu ni mareyumiria na njira nene tukiringithania na muthenya wa ira Theuri. Thengi muno wa Mbui na tore bakorwo gitariria ni ati umuthi ni muthenya wa keri kuma kana mihango ino ya ungania wa moni igithiaga na mbere na u ni kurumirira watho wa igoti ria kirugoya riria rirakiwira ati mihango ino ikorwo igitabanĩrio thiini wa wabici cia kana icigo-ini cia ubunge na rirakorwo kiuga ati wabici cia abunge nicio cigukorwo ari iceceni iria igukorwo igitabanĩrio ungania uyu wa maoni na muthenya wa umuthi mugaru na uria kurakiri muthenya wa ira andu matiyumiritie na njira nene ona thengia wa gukorwo ati ni kurakorirwo gitangatho mihango ino ni gukorwo igithie na mbere na kiria githiete muthenya umuthi maabitha a borithi ni magitumitwo guku gutigirira ati ni makorwo makiiga ugitiri kungi nigetha kugiriria ngui iria cigikorwo cikimira na tauria muhuri wa bica arakorwo akionania ni ati ngari cia borithi ciguku kana nitumitwo guku maabitha borithi ni matumitwo ona guku thiinie kuria mihango ino igukorwo igithie na mbere kiria kirathie na mbere ni ati no tent kana no hema ikiambitwo andu matire makorwo magikinyia muthenya wa umuthi mugaru na uria kurakiri na andu ingi muthenya wa ira kuria mihango ino iragitabanagiriyo nyumba-ini ya mishamanio ya culture kuria andu marakorirwo makiumira na muthenya wa ira kiria kirathia na mbere ni ati andu thiini wa county yothe ya Nyeri nikuo maragicamanagia nigetha gutigirira ati ni makorwo makiruta woni wao na no mihango ino irakorwo igitwarwo nginya guku ici kana wabici-ini cia mubunge wa Nyeri Town kana Maina Mathenge na ririkana ni umwe wakorirwo ugikira thaini ya gukorwo akiuga munini wa president Rigathi wa Gachagua uria umite gicigo-ini kia ubunge kia Mathira ni agukorwo akiherio giturwa-ini mari na hamwe na mubunge wa Mathira Eric wa Mumbi na nigukugianiria na aikari a tauni ino kana aria magikinyitie thiini wa gicigo giki ta na turia muhuri wa bicara kinene maabitha Afrithi makiri guku kwa wingi nigetha gutigirira ati mihango ino ni yakorwo igitabanio na njira ya thayo nigukugianiria na aikari a tauni ino ya Nyeri aria magikinyitie nigetha gutigirira ati ni makorwo makiruta woni wao na no nyende gukorwo ngimenya woni wao ni uriku wigie mihango ino iratwarithio na mbere ari muthenya wa keri wa mihango ino gukorwo igitabanio na njira nguhi no nyende wigwete ritwa riaku na hi ukinjire mihango ino uria iragithie na mbere ni watiratwarithio na mbere uria kwagirire na hi ndereti ino ya kuhagura munini wa president ni muramenyita mbaru kwa marito njitagwo Samuel Kagenyo na ni ndi muikari wa guku Nyeri no kuringana noguo turerwo uguo kurerwo ri munini wa president yahagurwo ri ni turona ni kurathi na njira iria itagiriire tondu ungiruthiria hindi ino ya finance bill ri ni turekire ni mahitukirie tukimera katika ikuhitukia ndondo gutiagiriire no makihitukia makiona uguo niguo kwagiriire na thutha mutheri ri ni kuria anake maumirire ayuthi magoka gucaria wira nigetha moneka mathi na president no president da maiguire ni kumahura amahurire na thutha kumaharikia kumahura ri ugacoka ugakora bunge yarikia kubunjwo ri handu ha mundu ucio acokie ethere ayuthi wira ri ndametheire no gucoka acokiria gicokia itonga aria mabilionea aria matongete makiria nginya riu maruga Gachagua ari no tonga munene muno na nginya andu aria marathondekete utonga na njira ri iguru muno ona ndiu kungirikana atia tukona ino ni siasa iri haha gatagati-ini na riu ona riu tungiwa tungigeria kuruthiriria ri ni turona handu ha hatiroka wega tondu ona riu guturekithio nyamu no turekithio ri tutingiganira no uguo mareka kira kingituma tuiganire ri no guthuthanirwo na mitambo iria ndithiranagia ithurano kana thirikari ibunjwo nigetha tuhote kuiganira no ria macini irauga ricio nigetha tucokie mundu na tukwenda hi mahiti maria munini wa president arakorwo agicukirwo namo hiwe ni mathomete na hino na tamagirire gukorwo ati ni makinyanirie munini wa president agikorwo akihagurwo matikinyanirie tondu ndaruthiriria ri mundu ucio ndiathukumite no korwo ringi na ringi no korwo tathukumite uria kwagirire ri no moni macio matikinyanirie tondu wageria guikia maitho ri ni urona nginya kuri andu mari thiini wa bururi uitu mari na nginya ndege na maundu manene muno na tari ungiruthiriria mabati ukorwo magethera ayuthi wira tondu ayuthi andu mabati ukorwo tondu andu ni maingihire muno population ni ingihite muno ri andu mabati ukorwo makiandikwo miaka itatu makihagira nigetha muyuthi tondu ona ndai na family ri andikwo miaka 3 ri
ne ukorwo ibangite ne ukorwo igiteka kaochi haria kana ki no ruwa bunge atamatumire mathi magatucirĩrĩre no turona othe nĩ makunikirwo harĩ mũndũ ramatongorire gethe meke maũndũ marĩa matarĩ mega. Amen. Thengi muno na niko ngianĩria na mũikari ũngĩ wa Nyĩrĩ Kĩnjĩrĩ hi ndereti ino ya kwagũra mũnini wa president wĩta mũikari wa Nyĩrĩ nĩona ta yagĩrĩire na hi maũndũ marĩa yakora gĩcukĩrwo namo mahĩtia marĩa aragĩcukĩrwo namo nĩ wata makinyanĩria ikĩro. Mbere njĩtagwo wa Mwĩtwari kana Peter Kere Mathenge ndĩ mũikari wa gũkũ taũni ino itũ ya Nyĩrĩ nĩ ngenetio nĩ nyũgũ tũrehera message ino tũrehe andũ itũ maumĩre moke meyandĩkithie tondũ ithuĩ Mheshimiwa Rigathĩ niwe Mũgĩkũyũ na niwe mũnene witũ akorwo nĩ akĩoheire Uhuru na makĩhoranĩra nĩkĩ andũ a matenda gũikara thĩ moharanĩre tondũ rĩrĩa Rigathĩ okaga gũtũhoya kura auga mũndũ nĩ ũyũ tukauga mũndũ nĩ ũyũ nĩkĩ thaa ici marekana nĩkĩ thaa ici matangĩikara thĩ maranĩrie na niĩ no njuge atĩ kũhutia Rigathĩ akorwo nĩ akũhutia Rigathĩ mũrĩma nĩ ũkũinaina ũguo ndĩaiguire andũ makiuga atĩ ka mũrima ka matagu nĩkĩ mahutie mũrĩma nĩ mahutie metĩke tũmenye rũrĩrĩ tũrĩ kuo na ithuĩ tũrĩ ciana cia mau mangĩhota thogotha Nyĩrĩ yambũke tũtikũrũgama twarĩ ũkuo. Thengi muno na ngogeneri na mũikari ũngĩ hahuguo ndereti ino ya kwagũra mũnini wa president rikana we nĩ ũgĩkĩte thairi ya kũhetũkia kana kũregana na ndereti ino. Ndinahota gwĩkĩra ira tondũ nĩ kũragĩire na burugu kũrĩa kĩanda na rĩu nĩkĩo ndaroka ũmũthĩ rũcinĩ nĩgetha njĩkĩre thaini after igoti gwĩtĩkĩria mũthenya wa ũmũthĩ kuongerera ihinda rĩa gwĩkĩra thaini. Mahĩtia marĩa mũnini wa president arakorwo agĩcukĩrwo namo nĩ ta magĩrĩire gũkorwo atĩ nĩ makinyanĩire ikĩro cia mũnini wa president gũkorwo akĩagũrwo. Aca ona hatirĩ mahĩtia maũndũ macio mothe tũrona no makũigĩrĩrwo na nĩ gwethwo kũrethwo kanya ga kũmũtindatindĩka tondũ rĩu no ũtigarĩte wa kuona mahĩtia marĩa me thirikari-inĩ. Thengi muno acio nĩ amwe a aikari a taũni ino ya Nyĩrĩ taũni kana gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ taũni arĩa magĩkinyĩtie gũkũ nĩgetha makorwo marĩ na mweke wa gũkorwo magĩikia kana magĩkĩra thaini yao thutha wa gũkorwo makĩaga gwĩka ũguo mũthenya wa ira thutha wa mĩhang'o ĩno gũkorwo ĩkĩongererwo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmenyithia mwĩroreri wa Inooro TV wa kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ taũni icigo-inĩ ciothe ciĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra gĩa Tetũ kĩa Mũkũrũ-inĩ gĩa Kĩeni ona icigo iria ingĩ ciothe cia gĩcigo gĩkĩ kĩa kana kaunti ĩno ya Nyĩrĩ nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa andũ magũkorwo meyumĩrĩtie na woni wao nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ mĩhang'o ĩno ĩrakorwo ĩgĩthiĩ na mbere arĩ ndukũ ya kerĩ thutha wa igoti rĩa Kĩrũgũya gũkorwo rĩkĩheana mwerekera atĩ mĩhang'o ĩno no ĩthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ maabitha a borithi amwe arĩa magĩkinyĩtie gũtigĩrĩra atĩ ũgitĩri nĩ wakĩgacĩrithio na kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ ngĩcokia Moro studio niĩ ngetwo Thĩũri wa Mbogo na mũhũri wa mbica etagwo Ephantus Macharia. Thĩũri mbere ya ngũrekereirie angĩkorwo nĩ ũranjigua no nyende hi angĩkorwo aikari acio marĩ hau makorwo magĩtũtarĩria kana nĩ maraigua kana nĩ marona ta mawoni mao megũkorwo marĩ na uge mũnene ũhoro-inĩ ũyũ wothe wĩgiĩ ndereti ĩno ya mũndũ gwĩtwo Gachagua gũkorwo akĩhagũrwo. Thengi muno Wambui na ndĩna ũmwe ya hugu no nyende ũkĩnjĩre hihi nĩrona woni waku ta ũgũkorwo ũgĩkinyanĩra ona wekĩra thairi ya gũkorwo woni waku kana woni waku nakorwo ũgĩkinyanĩra. Twĩna kĩmako kĩnene mũno tondũ public participation ĩno ndĩroneka ta gũkorwo ĩgĩkinyanĩra tondũ gũtirĩ ũndũ ũrarũmĩrĩrwo kana we wĩ mũikia kura wa gũkũ kana wĩ wa nakũ we no gũcaina ũracaina ũkehera. Koguo ndĩrona woni waku to gũkorwo ũgĩkinyanĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ndirona ũhoro ũcio to gũkorwo na ũigĩrĩrĩki na wĩna ũmemerekia ũrĩa wagĩrĩire tondũ nginya ona ũhoro ũyũ wa ũmũthĩ tiga ithuĩ tũronire maũndũ-inĩ nenda-inĩ gũtirĩ andũ marera arĩa me gĩcagi-inĩ ũrĩa kũratuĩkire nĩgetha arĩa matanahota gwĩkĩra woni wao wa ira moke ũmũthĩ marĩkie ũhoro ũcio. Thengi muno oguo mũikari ũcio akorwo agĩtarĩria noguo nginyagia mũthenya wa ira aikari arĩa maragĩkinyĩtie mũthenya wa ira kũruta mawoni mao marakiuga atĩ woni wao matirona ta ũgũkorwo ũgĩkinyanĩra amu nginyagia maratathi marĩa marakoretwo makĩrehwo kũrĩa mamwe matirahananaga na ũguo makona atĩ kũrĩ na mĩhang'o kana mĩhang'o ĩno ndĩrĩ na ũigĩrĩrĩki ũrĩa ũkĩagĩrĩire magakiuga atĩ woni wao wahota kwaga gũthingatithio na hihi bunge kana maabitha arĩa marakĩrogota woni ũyũ wa
wa aikari thiini wa matura magakiuga ati mahota gukorwo ringi magicenjia uge wa aikari aya thiini wa kaunti ya Nyeri. Aha, nĩ ngatho mũno thĩũri wa mbogo mũrĩ na mũndũ gwĩtwo Macharia Fantas mũrĩ kũu kaunti-inĩ ya Nyeri, na no tũgũcoka kũrĩ inyuĩ nĩgetha tũkĩmenya hihi kana mũingĩ wa kaunti ya Nyeri nĩ ũgũkorwo ũkĩyumĩria mathaa mangĩ gwĩtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkorwo makĩheana mawoni mao. Mwĩroreri wa Inoro TV torĩa wakorwo ũkĩona kũu nĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, ona gwĩtuĩka andũ matikĩyumĩrĩtie na njĩra nene, na amwe tũkĩaria nao marakorwo makiuga atĩ arĩa mayumĩrĩtie tondũ nĩ maraiguire mũhuhu atĩ nĩ mongereirwo thikũ na koguo marakĩoya kamwanya kau magĩkorwo magĩkĩona, gwĩtuĩka marakiuga atĩ kũrĩ na andũ aingĩ matarĩ maramenya atĩ kana matarĩ maramenya atĩ mĩhang'o ĩno nĩ yongereirwo mũthenya wa ũmũthĩ kana nĩ yongereirwo nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo magĩkorwo makĩyumĩria. Na toguo ngũkwĩrĩte hau kabere nĩ atĩ gũkũ studio ndĩna mũgeni kana ndĩna mũgeni na nĩ wakiri tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake kwa ihinda rĩrĩ, no tũrarĩ nake mũthenya wa ira. Wakiri, karibu sana gũkũ thĩinĩ wa studio, na no nyende tũtarĩrie, ngwĩciria nĩ wona mbica kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri na nĩ wagĩkorwo ũkĩona kũu no kũmwe gwa kũrĩa andũ matakĩyumĩrĩtie na njĩra nene. Hihi kũrĩ na matanya ma atĩ andũ nĩ mekwĩyumĩria? Well, andũ nĩ makwĩyumĩria na hihi mahota kwaga kwĩyumĩria kwa wiki compared kana ũkĩringanisha na ira. To no mwaka ũmenye hihi mũthenya wa ira momentum ya kwĩyumĩria gũthiĩ gũcaina nyamũ ya form ya public participation ĩrarĩ igũrũ, na ngwĩciria mũthenya wa ũmũthĩ ndũnahota kũheo publicity kana kũmenyithanio harĩ mũingĩ, tondũ ũmenya nĩ ũhoro ũrongereirwo hi na hi nĩ igoti, na nĩ ona nginya ũrongereirwo mathaa ma thaa 8 ma thaa 9 rĩrĩa kũrekaga atĩ kũreragwo. Secondly, igoti rĩraugire ĩkwo at the constituency level, koguo lokoyo la bunge la strategy kana ũrĩa marabangĩte matirahotete hihi gũkorwo mebangĩte atĩ ũndũ makũhota gũciĩka constituency level. Secondly, kana thirdly, atĩ ĩrĩ gũkinya constituency level arĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩtongoria rĩa bunge, na nĩ ũrakĩonire nginya ira ole tarĩ ĩrakinya constituency level mwena ũrĩa ũguo wa kĩrĩma bunge ingĩ matinahota kwĩyumĩria gũthiĩ gwĩka kĩndũ gĩgwĩtwo public participation kana gũtarĩria mũingĩ na kũhota marĩkia kũmatarĩria ũhoro wa motion mamahe kanya mahote kũheana mawoni mao. Na arĩa nginya marathire rĩrorire nĩ marorekeria nginya makĩingatwo nĩ mũingĩ kana kũgĩrĩrio tondũ wa maũndũ maira hihi ambunge arĩa magĩrĩirwo gũkorwo maratereba ũhoro ũyũ tũrĩa magĩkorwo magĩkithia public participation na team yao mahota gũkorwo aingĩ matikwĩyumĩria kũrĩa ũguo mwena wa kĩrĩma na moso kũrĩa ũguo thĩinĩ wa constituency. Koguo hihi ũmũthĩ andũ mahota kwĩyumĩria na ndĩgũkorwo na momentum kana ndĩgũkorwo na ũrĩa ĩrarĩ ta mũthenya wa ira. Hihi no tũtarĩrie muthenya wa ira nĩ tũĩ maũndũ maya mothe marabangĩtwo makorwo magĩtabanio o muthenya wa ira, na nĩ kũrĩ maratathi megũkorwo magĩbatarania muthenya wa ũmũthĩ. Hihi kwaya gũkorwo atĩ onokorwo mĩhang'o ĩno nĩ ĩgũtabanio ĩgũkorwo ĩkĩambĩrĩria ĩrĩ mĩcerere tondũ wa meharĩrĩria maya? Well, already ndĩraugĩte ũhoro wa ira National Assembly mena capacity nene mũno. Koguo ũhoro wa gũcaba kana kũharĩria maratathi ti ũhoro ũngĩ macerithĩria. Ndĩrakwĩrĩte tũkĩgaya mbeca cia kĩbũrũri kuma kwĩ kĩndũ twĩtaga consolidated fund. National Assembly ĩrĩ guoko kumwe gwa thirikari nĩ guoko kumwe kũheagwo mbeca nyingĩ mũno. Secondly, ona matiragĩbatara value tondũ angĩkorwo public participation ĩno ĩgwĩkĩrwo thĩinĩ mawabici ma constituency gũtirabatara hi logistics cia kũhaya venue kana gũtransport andũ tondũ ĩyo nĩ ĩkuhĩrĩirie andũ hakuhĩ. Second, that ambunge nĩ mamenyerete gwĩka public participation nginya yoka nĩ ũhũthĩri wa mbeca cia kĩgĩna kĩa matũra kĩrĩa twĩtaga NGCDF. Koguo intanti kĩndũ kĩerũ hihi magũkorwo magĩka kĩrĩa gĩgũtũma hi process ĩno ĩkorwo ĩgĩthiĩ kahora kana hihi ĩkĩaga hi gwĩkĩka ũrĩa yagĩrĩire mũthenya ũmũthĩ. Nĩ one event kana maũndũ marĩa mararĩ kuo mũthenya wa ira na mũno mũno tũkĩrongoreria mwena wa kĩrĩma tondũ andũ aingĩ tũrakĩarĩria nĩ a kĩrĩma
kola process ya ira oletare ra kinya constituency level lero lekire ila uregani munene muno ginya at the county level kuria horo icio kala value shirari owing to that fact no lehi umuthi kiaga kuhalika muno abunge ingi matikweyumiria aria leo magirirwo kuhuipa andu kala guthie kwira a Kenya meyumirie mathimeke public participation na kumekira civic education ya that particular motion koguo event cia ira la perception area irolekire ira la die kala hi abunge ni marongoreirie kala no guthie la mbere kurathire la mbere ira na muno muno natukirongoria bunge ola thirikari yenye na likwe thirikari ni ri machinery kuhitukira ruronge rwayo rwa gaceru kala rwa NIS koguo gikole barahotire kualarize situation shira na muno muno wa bunge aige no mare bobolo hi gwikinya icigo ile ciao cia constituency toro ira olaria barari Nairobi Bomas marateithanagia tondu Bomas irari hakuila bunge atalo atandatu riu hindere watigirwo wela muingi la uthie gwika public participation abunge ingi kuri oguo muthenya wa kirima tondu wa maundu maria marari kuola perception area rikuo hiya kuga munini wa mutongoria wa bururi ti priority ya kumuingata mahota kuremwo guthi icigo ciao cia matura guthi gwikithia public participation yelo toguo wauga abunge riu no makorwo magitigira ona guthie mihango-ini no ya kuheana mawoni hihi ni undu ungigucia onginyagia hindi ithurano ithurano cie miaka 3 kuma hindi ilo hindi turarikirie awamu ya mbere ya miaka 2 na kiria kiho kigituma kigucie lihi kala hiya Kenya no magokola mbere na marakara maria menamo tondu wa mbere tiga mundu hi utaikaraga bururi wa Kenya utoile ati akenya li arakaru muno la a Kenya ni maroranirie marakara macio ira ginya ola andu aria matari akirima turi turagifuatire maundu mothe ola aria matara support ola aria matendete munini wa mutongoria wa bururi ni marorania uregali wa process yo bakiuga ati le thirikari yothe kala le marenda ginya mutongoria kala munene wa kiathie koguo ni kuonania la gwiciria ugacero uri urekirwo kala intelligence ire irekirwo ira ni hi ni gugi discuss oli andu magitagwo National Security Council meji evaluate moria atiriri maraka maria andu mari nayo mweri wa gatandatu hindi ria rikari ria jenzi maikirire bunge kala liathire tondu ira kuragitwikaga ona ti rikari ya jenzi rirakirurungalaga kala kurehe thina mejari irari rule aciari yao koguo marakara macio agikoli makuhota akenya ni makuhota ku maintain na go sustain marakara macio for the next 3 years abunge a Kenya na muno muno akureguo kirima mahota gugekora handu haceke mulo ukiuga guo ni tuonaga a Kenya makoragwo mari andu ni andu mangicenjia na muthenya umwe ukirora maundu manahanika na hau kabere no nyende utwire atiriri hihi kuri na kanya kauga gukorwo ati kuri maundu mangikika na Kenya macenjie murugamo uyu na ringi moruru maya makorwo magika ikuruka siasa ni dynamics muno ni cire gucenjia tondu ndui hihi rigathi arutwo lo rutwo angioya na ndui kala hihi rigathi la ruto between the ici na Tuesday noma cokalo tuole bica yoye tuhe handu na magithaka kala makiria kanyama no horo ucio uyu uhale ta wahorera na hiya Kenya mahane ta mariganirwo na uma no muhako menye atiriri reke tobe tucoke history thutha hanini ngumo ya former president Uhuru wa Kenyatta ona yabirie guthira between 2017 na 2022 yabirie guthira hau 2018 hindi ya mari la ngeithi cia thayo na mundu gwitwo Raila Odinga na Uhuru wa Kenyatta ni ageririe muno ginya guthie kuri ugo State House Sagala la ginya kugeria kurehe maendeleo kuri ugo mwena wa kirima in between there na hidio lirio Ruto lake olekaga akithegea muno kuri ugo kirima-ini na beside Uhuru gwika maundu macio beside ola mbeca cia huthirirwo gwika campaign ya mundu gwitwo Raila kuri ugo Azimio kuri ugo mwena wa kirima a Kenya ingi monekanire magithie na mundu gwitwo William Ruto koguo lo wiciria hihi a Kenya ni
kuriganirwo no wiciria Kenya matikuhota go sustain momentum no menye dynamics ya siasa ikiaga gucenjia no ikore a Kenya magi sustain momentum yo owing to the narrative iria mara push thaici ya kuga ati rwaugite ndugeka matharau kana ndugathigana kana ndukambitire munini waku na hali uroleka ukimobitire koguo hiyo kolita mwena wa kirima ikigakinya 2027 agikori gathila ruto matigakorwo hamwe kau ni kaundu kamwe hihi magiremwo kuriganirwo ingigikorwo hihi munini wa mutongoria bururi ni agu succeed kurugamirio kuingatwo leigoti iria ndiraugaga ira momentary gwa kahinda kanini upon guthikiririo gwa cira na cira ucio kono urathie na mbere for the next 1 year ama 1 year and a half after 1 year and a half tugakorwo tuingirite kihinda gia siasa koguo ru maundu macio mwaka ucio mwe na nuthu gukorwo thirite na maundu maria marathia ma impeachment to cira gakorwo igoti-ini a Kenya ni makahota kuririkana kwari na kindu ta kiu kia impeachment koguo hari mawoni makwa no wicirie hi a Kenya ni makuriganirwo no mwaka umenye ona tutitigarĩtie kahinda kanene tucokerere ithurano kana siasa cia 2027 ihinda-inĩ rĩrĩ ndenda tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru tunyitanire na mwandĩki witũ wa mohoro Robert Maina nigetha tuigue na kũu maũndũ matari atĩa muthenya wambĩrĩirie atĩa mĩhang'o-inĩ no ya ndereti ya kũhagũra munini wa president. Robert, angĩkorwo nĩ ũranjigua hihi no tũtarĩria. Ngatho wa Mbui wa Macharia na toguo watarĩria nĩ atĩ haha hũrĩte kambĩini thĩinĩ wa wabici kana nĩ nja wa wabici cia gĩcigo mbunge kĩa Naikuru ya ithũĩro gũkũ nĩ Nakuru Town West gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru no tutanamba kũrika gũkũ nyambe ngũtarĩrie na ndarĩrie mwĩroreri wa ceceni ya Inoro TV atĩ mĩhang'o ĩno nĩ ĩrakorwo ĩgĩthiĩ na mbere nginyagia gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro kũrĩa thĩinĩ wa kĩharo kĩa Njoro Park ũndũ ũmwe na gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Subukia thĩinĩ wa wabici cia kĩgĩna gĩa ũkũria wa matũra NGCDF cia gĩcigo mbunge gĩa Subukia. Mĩhang'o ĩyo mwena ũcio gĩtwarithio nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu Samuel Gachobe no ĩndĩ gũkũ ũyũ ũrũgamĩte thutha wakwa nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Naikuru ya ithũĩro niwe Samuel Arama. Labda tuungane na wewe mheshimiwa na tusikie labda maoni yako kuhusiana na idadi ya watu ambao wamejitokeza hii leo kuweza kutia sahihi ni yapi, na labda wakazi ambao walikuchagua unasikia msimamo wao ni upi kuhusiana na mswada huu wa kumng'atua naibu rais Rigathi Gachagua kutoka wadhifa wake. Asante sana. Jana pale mahali tulikuwa showground hiyo ni Nakuru Town West, wengi walienda hapo wakapeana maoni yao na vile koti ilisema juzi ifanywe kwa kila constituency, ndio tumekuja hapa leo. Kwa hivyo hao raia wote unaona hapa kila mtu wako na maoni yake. Siwezi kuonekana kwa niaba yao. Mimi kama unataka uwasikie hata wewe waweke kwa mtandao. Na mimi niko na maoni yangu. Lakini yangu itaenda kuiongea nikifika bunge. Sasa leo tumekuja hapa kwa raia wakuja waongee. So utawapea nafasi kila mtu ajieleza aseme kama ana support ama support. Labda kabla tuingie kwa raia, tuliona kwamba shughuli za kuchukua maoni hapo jana katika uwanja wa ASK Showground ni shughuli ambazo ziliweza kusitishwa kighafla baada ya watu wasiojulikana kuweza kuvamia maeneo yale na kuleta rabsha kidogo ambazo zilisimamisha ile shughuli. Labda maoni yako ni ipi kuhusiana na tabia kama ile ambayo kawaida watu saa zingine wanakuja kufanya disruption kidogo, lakini kwa sababu pengine watu wengi hawaelewi ni nini tunataka kufanya. Kama unataka kusaidia mtu yako, uenda pale uende uandike zile fomu vile zinakuuliza. Kuenda kuleta furugu na kuanza kuambia watu wasifanye, hiyo huwezi kukusaidia. That's why we have this is called public participation. Na fomu siku inatakana uende ujaze, useme kama una support Gachagua aende nyumbani ama apaki. So kwenda kuambia watu wengine wasijaze ama kuleta vita, hiyo huwezi kusaidia Gachagua. And the purpose kufanya namna hiyo ni kwa sababu katiba inasema hivyo. That in anything you do of that nature lazima muende public participation. Hakuna mahali inasema ati kama utaki hiyo kitu vile inaenda uende kuleta vita. Hakuna mahali inasema. You just go and do kama sasa hivi tunaweka mesa hapo. Watu waenda hii ni raia, waende pale iko form, waenda ajaza aseme anakubali ama anakataa.
It's very simple like that. Hakuna maneno ya kuleta vurugu. No, hiyo we should not do that. Hata watu wanafanya namna hiyo, hata hawasaidii mtu yake yule pengine anataka kufutwa kazi. So ukiuliza hiyo watu hapa, maoni ya watu ya Nakuru Town West, I believe wao ndio wanatoka hapa. Wako na maoni yao, wanasema wakisema hiyo maoni watasema wasijaze fomu sipade. Hiyo ndio tunaenda kuangalia, uangalie tuende bunge tupige kura. Na mimi niko na kura yangu naenda kupiga kwa niaba ya watu ya Nakuru Town West. So hivyo ni kusema kwamba yale maoni ambayo walitoa hapo jana na yale watatoa hii leo, huo ndio msimamo utakaoelekea nao bungeni. Ya ndio tutaelekea naye. Yuko wengine walisema wana support, yuko wengine hawaku support. So mimi mwenyewe ndio ndanda kukaa niangalie nione, kwa sababu pia mimi ni mwanadamu. Mimi naangalia pia what the deputy president be doing and what is doing. And you know, let me tell you, hii kiti ya deputy president ni kama wangemeraniwa, kwa sababu hakuna wakati tumeona wamewahi kufanya. Ukiangalia wakati ya Moi, iko wakati Moi alienda akafuta yule Saitoti kwa barabara. Unakumbuka kabla hatujakuja naye constitution? Alienda siku moja akasimama akasema sasa hii Saitoti akamfuta kazi. Ukiangalia hapo mbeleni kulikuwa na Jomo Kenyatta na Raila Amolo Odinga waliletana shida. Ukiangalia Uhuru Kenyatta waliletana shida with the president. Unakumbuka? Waliletana shida sana. Sasa huyu naye wameletana shida. I think inatakikana sasa hata wa Kenya tukue tunachagua president bila deputy, kwa sababu ni kama hawawezi kufanya kazi simply because when you are a deputy you must behave like a deputy. Wengi hata kifika pale unaona wanaanza kusosana, unakuta mtu pengine amekuwa deputy president, he doesn't want to behave like a deputy president, he wants to behave like a president. Those are two different things. If you want to finish your term kama deputy, you must behave like a deputy. Ukiangalia hii masuala ya watu yote wanaleta, watu wanasema, mimi nikiangalia kwa sababu mimi niko bunge ile wanasosana the president and the deputy is like the deputy president doesn't want to listen to the president. Now the president is the principal, is the main person. So unaona saa zingine mimi vile wewe unajua mimi sikukuwa Kenya Kwanza. I was not there. Mimi nilikuwa Azimio. Sisi tulikuwa tuna support Raila Amolo Odinga akuwe president. Lakini watu ya KK au raia unaona hapa wengi. Nikiuliza kwa mikono pengine hata tufanye public participation hapa. Tuulize ni wangapi walipigia KK government, ni wangapi waliweka William Ruto kwa serikali. Utaona hata wengi wanaweza kuwa hapa hasa Wakikuyu. Wakikuyu wengi walipigia William Ruto. Ile wimbo ilikuwa inaimba acha ile ya kuamka asubuhi. Ile wimbo nani anajua? Abana nani ilikuwa inasema aje? Tokera tenge. Tuende atuamka asubuhi tuende kupigia William Ruto. So walikipigia William Ruto. Shida yao ni gani tena? William Ruto amaliza term yake ya 5 years, yao ndio waliweka. So hatuwezi kufika wakati tena tuanze kusema atirigi. Bora mimi naambia president tu atupe mtu kutoka kwa mlima. Wamalize term yao. Na anybody who comes from the mountain, we don't have a problem. Tusikie tu maoni kutoka kwa raia. Huyo ni mheshimiwa Samuel Arama. Labda msimamo wako ni upi kuhusiana na mswada huu wa kumngatua naibu rais kutoka wadhifa wake? So kwa majina anaitwa Robert Atancha. Mimi ni mkaaji wa Nakuru Town West constituency ambao mheshimiwa Arama anaongoza. Mimi nataka kusema namna hii. Ile kitu sisi wananchi tunauliza Rigiji si ya saa hii kuondolewa. Rigiji aliingia na kiburi sana. Mkiangalia wakati aliingia kiti alianza kuchokoza Uhuru Kenyatta, na mimi nilikuwa mtu ya Uhuru Kenyatta. Ile madharau alionyesha Uhuru Kenyatta baka hata Uhuru Kenyatta akaongeza pombe sana kuliko vile alikuwa anakunywa. Ndio mimi nataka kusema namna hii. Rigiji sisi tunataka kutuma mheshimiwa Arama aende bunge aondoe huyu mtu anaitwa Rigiji, ndio Wakenya wengine ama wale watakuwa wakichaguliwa viongozi wakuwe na adabu. Hapana chaguliwa unaanza kukawa Wakenya wengine. Na mimi nataka kuomba William Ruto namna hii. Si ati mimi nampenda sana. Lakini nataka kusema aje akitoa Rigiji aweke Wakikuyu because pia Wakikuyu walifanya nini? Walimsaidia. Ule mtu hatutaki ni Rigiji. Na Rigiji ile kitu sisi tunamdharau nayo ni ile aliingia akaanza kutusi Uhuru Kenyatta, akaanza kuchoma kuiba mambuzi
Mpaka tunasema huyu jamaa akitereza akuwe president atakuwa ameiba mambusi ya watu wangapi? Labda wacha tafadhali tu wacha tuzungumze na mkazi mwingine tusikie labda maoni maku ni mareko kana woni waku ni uri kuwigie ndereti ya kuhagura munini wa mutongoria wa bururi na hihi ni urikitie kuoya fomu iyo no gekira thairi yako. He mari twajita gukirathe kuma na Ikuru. Maoni makwa twacagurire Ruto mena Rigiji. Kura cito ithuĩ Gĩkũyũ kuma Kĩrĩma twacirehire hau tondu wa Rigiji haria. Ako Rigiji ni arathie Ruto athie. Tutienda kumenya na Kĩrĩma gĩtihutagio. Ũguo arahutia Kĩrĩma ri twĩ gũkũ. Ũguo no macio ni maoni makwa. Uguo ucio niguo woni wa aikari a gicigo mbunge giki kia Naikuru ya ithwiro guku mucini wa Naikuru no ni ndeto tugugithie na mbere na kurumanira nayo gutigirira muthikiriria wa kana mwiroreri wa ceceni ya Inoro TV ni gukorwo akimenya ndeto ri igugithie na mbere na kwiyumiria na kuma haha tugukorwo tugithie nginya gicigo-ini mbunge cia Njoro na Subukia undu mwe na kungetia ona gicigo mbunge kia Girigiri kuona kaunti ya Naikuru iri na icigo mbunge 11 iria ciumbite kaunti ino guthikiriria woni wa muingi na kana hihi aikari ni mathiete na mbere na kwiyumiria thiini wa icigo icio cia mbunge kuruta woni wao no macio ndiri namo wa Mbui nguhundurire moro mwena wa studio kuma guku mucini wa Naikuru ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Mundu gwitwo Robert wa Maina mbere ya ngurekereirie no nyende kuigua kuma kuri aikari kana hihi kuri na andu mareyumiritie muthenya wa ira no muthe hihi makoro makiyumiria o ringi. Kidogo tu no nyende kuigua ira ni ureyumiririe gukorwo ugeikia ukiruta woni waku haria mwena wa showground na hihi umuthe ni wihaririirie gukorwo ukiruta woni waku angikorwo ndunaruta muthenya wa ira na woni ucio waku urarutire kana ukuruta muthenya wa umuthe ni uriku? Oni hakwa ingiruta maoni njuge atiriri othe gutire mundu twikiire wega Ruto Gachagua othe gutire mundu twikiire wega riu ni ngugaga atiri othe mathie tondu hatire wira mararutira wananchi wega kufa makanga kufa dereva. Okay, tukorwo tukigua labda maoni yako ni yapi ukiangalia ile kwa majina mimi naitwa James Nyambariga Murumbwa. Mimi ni mkaaji wa Nakuru West. Mimi nasema hii watu wote waende. Labda tusikie kutoka kwako mzee, maoni yako ni yapi? Kwa majina mimi naitwa Robert Moseti. Mimi ni mkaaji wa Nakuru Town West. Sasa maoni yangu ya nilikuwa natoa ni hivi. Kama sisi wananchi tunasema Gachagua na Ruto waende. Protocol haiendi hivyo. Wakati Ruto alienda kuangalia huyu mtu yake kuna makosa, wacha amteme nje. Maana sababu I think mwezi wa mchachagua bado IBC chachaguliwa. Watu wote wakitoka nje tutaanza kupigana hapa. Serikali inaenda namna gani? Ruto kana banga kutoa, kana banga atoe Gachagua nje. Wacha atoe Gachagua nje, apange protocol yake vile inaenda. Atoe mtu kutoka mlima, asimamie, asukume baada ya miaka 5 amalizane naye. Ikifika 2027, mkiona Ruto hafai, muondoe. Sawa. Labda turudi kwa mheshimiwa tumuulize tu maswali mawili tusikie. Tumesikia maoni, baadhi ya maoni kutoka kwa raia. Wengi wanasema wote wawili waende, wengine wanasema Gachagua aondoke, na hili ni eneo bunge lako, na labda katika pale serikali kumeweza kuwa na mazungumzo ambayo hayangefikisha kungatuliwa kwa naibu rais, mazungumzo baina ya rais na naibu wake ili kusitisha huu mswada wote. Mimi nasema hivi, unajua raia at the moment hawajaelewa hii public participation ya nini. Ni ya kusema Rigiji atoke. Hakuna jina ya William Ruto iko hapo. Hata tukisema iko hapo, it could not help us. Saa hii isaida Gachagua atoke ama apaki. Lakini unajua raia wamekasirika sana. Ndio nano wanasema hata hawataki kusikia jina ya William hapo. Ni kwa sababu wamekasirika, wanasema walichagua wote wawili. Lakini mimi naambia wananchi namna hii, inajua wale walichangia sana kwa hii serikali ya Kenya Kwanza, kusema ukweli ni Wakikuyu mahali Rigiji anatoka. Kama Rigiji amekaa, wamekosa kuelewana na yule president vile ulichaguliwa, wacha president ya azaweza yeye aende, lakini wacha atuchagulie mtu kutoka Mount Kenya wamalize tamu yao. Kwa sababu you cannot force this, like
marriage ni kama ile kuoana. So hivi kama wewe umekosana na bibi yako, you can't be forced kuendelea kukaa na wewe. Hata bibi yako akisema nataka kwenda, you can't force. So kwa sababu mkikosana na bibi yako akienda, does not mean that you huwezi kuoa mwingine ama bibi yako hawezi kuolewa tena. So wacha Rigiji yeye at the moment vile tunaongea, president mwenyewe ndiye amemkataa na yeye ndiye anatakana wafanye kazi pamoja. Wacha president yapewe nafasi achague deputy president, lakini achague deputy president kutoka Mount Kenya kwa mlima. I don't think Wakikuyu watakuwa na shida kama huyu atatolewa na mwingine atoke hapo the mountain. I don't think they have a problem. Watu kama sisi, mtu kama mimi niko na Wakikuyu wengi sana kwa constituency yangu ya Nakuru Town West, na uangona nipigia kura au angalie waseme hii ni Mkisii, meaning yaona ukabila hiyo ya kwenda kusema sana. Lakini pia mtu yao akiguswa kama Rigathi akiguswa, lazima pia wapige kelele. Ndio naona ima kelele wanapiga pale because they know vile walichangia kwa hii serikali ya KK. So kupiga kelele pia ni haki yao kupiga kwa sababu mtu yao ameguswa. Hatuwezi kuwakosoa tuseme hata watu wote naona wanapiga makelele hapo wanasema ati Rigiji aende. Bengine hawakupigia hii KK serikali, hawakupiga kwa hiyo serikali, hawakupigia Rigiji. Lakini mtu alipigia William Ruto kwa sababu ya Rigiji. Na unataka kutoa Rigiji, unataka aseme nini? Si atauliza ni kwa nini unatoa mtu yangu na mimi nilikuwa nimeona Rigiji yako hapo ndio nikakupigia. So ni haki yao pia kusema, lakini mimi nataka kumwambia president wetu afanye juu chini mpaka atoe the deputy president, the next one atoke kwa Mount Kenya kwa sababu walichangia sana. Labda tusikie tu kutoka kwa maoni zaidi kutoka kwa mwingine wa mkazi. Tukizungumzia ile kamera, labda maoni yako ni yapi kuhusiana na huu mswada wa kumngatua naibu rais, na umetoa maoni yako katika county hii ya Nakuru? Yes, mi kwa majina Robert huko. Bi Kenya naonia kwa kuchagua, tulichagua Ruto, hatukuchagua Gachagua. Mimi Gachagua simjui. So kitu yenye iko Gachagua aende nyumbani, tuweke Kindiki hapo, after Kindiki tupe Matiang'i. Tupe Matiang'i akae na Babu Owino, hao wote nyumbani. Labda simama tu hapa tusikie maoni yako ni yapi. Kwa majina mimi naitwa Nixon Kutswa, mimi ni mkaaji wa Nakuru Town West. Naweza nikiunga maoni ya mheshimiwa jinsi ameeleza vizuri, na lazima tuwe watu kuelewa kitu kinaendelea. Kwa saizi president wetu haelewani na mdogo wake, na ukiangalia hatuwezi lazimisha hao watu kufanya kazi kwa pamoja. Lakini maoni yangu ni hivi, ikiwa Rigiji atatolewa, watu wa mlima wakubali wapewe mtu kutoka sehemu yao aridhi pale mahali. Ni kama vile tuseme hivi, tuwe watu kama Afrika kama Kenya. Katika jamii zingine tungekuwa tunaona hivi. Mtu kama mfano bibi kama amekufa, kuna jamii zilikuwa zinachukua sister yao kwa hiyo jamii. Anakuja anaridhi hiyo mahali. Mgogoro lakini huwezi sema ati kama bibi amekufa na mnasema tuwe pia bwana pia kufe kwa sababu walichangia hii mali wote. Hao watoto wanabaki na nani? Nani anawangoja? So sisi kama raia haufai utoke kwa barabara tunaandamana juu ya Rigiji. Hautakula, utauliwa, utapigwa tia gasa tunaandamania Rigiji. Ni ile tu ya kwamba kama bibi amededi, wamehakisha amededi, wenye bibi walete msichana abaki kwa hiyo ndoa. Ashikilie ndoa isonge, lakini usisema tuwe mzee pia wakufe wote. Yangu ni hiyo. Mbarikiwe. Ucio niguo woni wa aikari wa Mbui wa Macharia guku gicigo-ini mbunge kia Nakuru ya ithwiro marauga ni manonginyagia woni wa muingi ukorwo ugithikiririo na matua maria ambunge megukorwo magikinya mbunge-ini ya bururi gukorwo magituithania makorwo mari gicicio kia maundu maria muingi uyu urakorwo ugithie na mbere na kuruta maoni thiini wa icigo mbunge toria igoti ria Kiruguya rirakorirwo rikiathiriria ira. Wambui wa Macharia, mwaro ni waku mwena wa studio. Ni ngatho muno Robert Maina na mwiroreri wa Inoro TV. Toguo waigwa akiuga ni ati no egukorwo agicera icigo mbunge ingi county-ini ya Nakuru niguo akorwo agitumenyithia uria maundu marathie na mbere. Mundu gwitwo wakiri no igwa kuria county-ini ya Nakuru kuri nao marauga uyu ni muigwa wa Akenya methecire. Hihi ni ukuona ta Akenya mari na gitumi gia gukorwo mari na maruru maya turona? Well, ni magiro kome na maruru
tondu rimwe a Kenya maki exercise wiyathi wa iria twitaga kuringana gicunji kia mbere gia gatiba sovereignty of the power of the people hindi mara exercise wiyathi ucio wao hihi he maundu mangika hihi matari na utauku wa kerele ati a Kenya mathuranire through kiro twitaga political process na process ya gisiasa riri maundu maingi muno mamwe mamo nginya kuri kuhenio ndonio kioi siasa uge campaign no mwaka okirire andu maundu nginya mamwe utangihota kuruta nikurikana before siasa ntoka tukera andu haha ona he senators meraga andu le bakumekira darasha la maundu maria mangi whereas mo Kenya ndaramenya ona senator ndari la kigila gia gwika maundu macio koguo tha ici tutingiambia kuraumu a Kenya ligiko kire hi mekire ya guthura William Ruto na munini wake yari thiini yari kindu gigwitwo competition na mwena ungi yari mundu gwitwo Raila Odinga yari siasa he uria siasa ikagwo among many things kindu gigwitwo message na narrative no kore hihi uria wendia narrative kala hota kwendia narrative njega ria guka ahote hari maoni makwa no ria Kenya marauga reke tu dina situation ino uria ihala tha ici na situation ino uria hala ri ati a Kenya ri arakaru ati thirikari ironeka tita iramekira maundu kana matirora kindu thirikari ireka na kinya kiria maundu maria thirikari ironeka igika makoneka ti maundu marakorwo mena na gukinyaniria kana magakorwo thirikari yenyewe ndirahota gutariria wega na gwiciria kaundu mundu gwitwo William Ruto president agiotire kurekebisha tundu hindi ino ya mweri wa gatandatu na mugwanja kindu kimwe discovery ile ati communication ya thirikari kana ya state house kana yake mwenye ni very poor tundu la finance bill ile ya goithirio he maundu maingi muno mariho mega na uria thirikari etahotire gutariria maundu mega ma override to maundu to andu matendaga ri nginya gitwika the entire finance bill ya kurogota mbeca le yateanirio ri nginya umuthi ni kindu alake admitire communication yake lera mofil ugira ta program ino kuma kwa NHIF guthie kwa SHA oleo ndihotete gutaukwo la gutaririo whereas no ikoro iri program njega muno ya githirikari na andu aria mahetwo guigiririkia na makarihwo na mbeca muingi matirota guka nginya ma TV le nginya ma radio kana platforms guka gutariria andu program ino irauga atia okoleta program ta ya Adani whereas kwali la kaundu Adani hiye kio through public private partnership kiharo already TD rukala ti girimiti ekaleirwo koguo leo thirikari ndihotire ukago etariria muingi me ati girimiti lo ndire iraiguanwo la naruo ngithikeria akele nginya icagile marauga mundu gwitwo Adani lioete kiharo kia JKIA na thirikari ndirahota go fight propaganda o kala miscommunication leo togo wakorwo ukiuga uhoro wigi thirikari gukorwo ikiaraniria na muingi ni atia gufati gucenjio tondu kuri maundu maingi muno tukore makoretwo makihanika thirikari-ini no gugakorwo ati maundu maria a Kenya marakinyirwo ni mugaru no ria thirikari irauga well ugithikiriria president wa kuria bururi wa Uganda hindi ari bururi ile wa Kenya kuri guthingira wa iregi hindi ya kuhitukia kuhura na giturwa kia AUC mugwetwo Mheshimiwa Raila Odinga augire liakoragwo ari mundu mwega hari consume intelligence services kala uria ruhonge rwa ugaceru rurauga thirikari ino ni kwenda invest na kindu gigwitwo ruhonge rwa ugaceru na ikahota kuanalyze information kana data ire ruma kuri ruhonge rwa ugaceru na ikahota ginya gutwika shared area tari privilege tondu information ya security ti othe kora nyingi kuma kwa intelligence area nyingi ni privileged la area tari privilege magahota kushare ginya na ministry la departments ya thirikari la state house na ginya National Security Council na ndirauga uguo tondu ruhonge rwa gaceru ri rukuhota kumenya maoni ma muingi la ruhonge rwa gaceru ola rungira kumenya uraire ko kala ukiriri atia
rwina macina rwina uhoti yo information no makamianalite makayuga atiriri kirala kilari kihalo tungimekia approach ilo ri tugwikora haha uguo wa keri thirikari le kwenda improve na communication yayo na ti communication ya mwaria wa thirikari gutire guteithia arateithia thirikari na mwaria wa thingiro iregi gutire guteithia arateithia ginya state house yenyewe ni makwenda mokela ando professional communication personnel aria mauka gutariria ati thiko ici whistleblower kana aria maroka makari uhoro wa corruption kana ungumania urathie na mbere thini wa thirikari maroleka magicommunicate wega kuri ginya thirikari thirikari irahorwo ni oguo gukurite kindu ta Dani whereas ola Dani ndari assign girimiti ya kwerera kindu gigwitwo kiharo kia airport na matirahota kuyumiria oguo gutariria wakereria ati mundu witwo President William Ruto la thirikari yake ni makwenda ma invest na relationship gatagati gake na Kenya kire giatumire kilele William Ruto athurwo 2022 ni relationship iri ari layo la Kenya either through ogwa kimeraga aroka guteithia atheni acio agitaga hustle relation through the narrative kala ogu akiukite akaigira through makanitha miaka yo iri ni ate relationship yo na relationship yo amite ginya ate thi wayo kindu gwitwo confidence ya Kenya na ahota ginya gute kindu gwitwo trust yokuririkana hindi no ya June July ratirine hari maundu maria maugagwo ni president kurio kala hili aragia maundu mama na kwa ginya hindi ari na nyumba cia mohoro including your sister station Citizen lioririo le andu maroria ugatiga hi kala okera andu uhoro wa mari koguo hari maoni makwa maundu macio matatu ni maundu thirikari ekwenda invest na mo tondu he maundu maingi muno thirikari ekaga tari we kuma gwaku ukinye haha hi ni hotithio uria thirikari ehotithĩtie through gukoria iga security agati gutire handu akora hela ngui kala ki ogwo thiritima wakora gwaku ni uraire wila gathitima wokira wethamba na mai mahiu kala wakora kwina mai ni thirikari riu thirikari ndihota gwitariria like irahota gwikira muingi la ikahe muingi chance ya go speculate ikahe muingi laria marahura thirikari chance ya inform na kuweka miscommunication na kuweka misrepresentation ya fact kala ya maundu maria thirikari ireka tugicoka hegi ndereti no ya kuhagurwo kwa munini wa president muthenya waira ni turonire nirio mubunge wa Kirinyaga Jerry Maina kana women rep arakorirwa githigoti-ini na o muthenya ucio igoti rirarekereria itua ati mihango ino ya kugana mawoni ma muingi ikorwo igitafanĩrio icigo-ini cia ubunge hihi ni ukuona ta igoti rikirire muno maundu megie uteti tukiririkana ati ni tuonete igoti rikirwa ati ritigakorwo rikiingirira maundu maya ni turona ta igoti rirekirira muno maundu megie uteti gukira maundu mangi mabata maria mari mbere ya igoti igoti rikaga maundu mabata hingo ciothe tondu iratiga riu cira cio magoti mothe bururi wa Kenya he macira marathia na mbere namo including macira ma andu kiumbe igoti rigithia kinya andu magithia magacirwo maundu ma migunda mundu uranyititwo muthenya wa Jumapili ri aratwarirwo igotira na igoti ro rireka maundu ma bata ma muingi tuli rirakoretwo ri ateaniria watho uria wa kuga KICC ikio moko-ini ma andu kiumbe tige gukorwo ri parastato ya githirikari koguo igoti rireka maundu ma bata kiria kihole ati he jurisprudence la gikolta kuga gukura kwa watho gukoretwo gugikura thini wa magoti kugeria muno kwaga kuingirira process ya gisiasa yoni ndiragwetirira ngauga ati ona hindi akaundu karathie la mbere bunge igoti riramba kureka kaundu kau gathire riu ngirora karia ka mundu gwitwo Mwangaza Kawira meteire nginya atuike impeached kuma hau nio igoti riambire kurugamia status quo ikorwo niguo mahote gwika kindu gigwitwo ciro thikiririo koguo igoti rirakorwo ri very cautious na cira wa ira no muhaka igoti ringiraheanire orders icio
la iraheanire tondu wa timeline between ira na kurari muthenya wa Friday la hindi ya debate igekwo no umuthi na rucio na Monday koguo igoti ritingirarira kuhe ritingiraugire ati abe uthi utwarire aya urathitanga maratathi ma thitango tondu urauga matwarire ri umuthi igoti ritire wira na rucio ritire wira na matingicokia Monday na matue la Tuesday debate koguo kire igoti rirekire kuheana kiria ndirataragiria ira orders kindu gitagwo expert ritambite guthikiriria ayangi na kiria kihola maundu maya macira maria ta maria mafairirwo madi kalewe ngiri impeachment ila process yaku wiki igire wiki ithatu koguo likio ronire igoti rikiuga tutikwamba gukuhe orders cia kurugamia uhoro uyu tugukuhe kanya wambe uthie utwarire maratathi ma thitango aria urathitanga mucoke igoti ile kuringana hindi iria ocira uhetwo muthenya he cira uhetwo muthenya wa Monday mweri 7 he uhetwo muthenya wa Tuesday mwacoka igoti ile moke kuma hau tumuhekere igoti riugaga directions either ya kuga reke tuthikiririe cira tuheane hearing kana ya kuga before cira uyu utuitwo ike twambe turugamie process ino tondu ungia kurugamia process iyo alafu igoti rigatua mundu uyu impeachirwo halali na igoti ndiambire kurugamia process iyo mundu ucio gukorwo asafa kindu twitaga prejudice kana gukorwo asafa kindu gigwitwo discrimination kana kuhala tatuka discriminated ati lwetikiririe cira athie lambe na impeachment thutha wa hau ohete warikia kumu impeach ni uratua cira thutha wa mieri itano kuuga ati ndari arutwo giteile no rire ndwambire kurugamia ndakarutwo giteile upon guthikiriria cira ucio arehete wa kuga ndakarutwo giteile tukirora uhoro wigi maundu maria uria maundu maratwarithio na mbere hi kwaya gukorwo kuri mundu ugatwara cira igotini auge muthenya wa ira maundu maya marekirwo o county na muthenya wa muthi mekwo kundu gugwitwo icigo-ini cia ubunge we macira ni magukorwo mari maiki macira maria twila botha ici ni macira 10 na ungirora uria hihi igoti rutaga wira macira macio angikorwo he maria maragi on the same cloud magekwo kindu gitagwo consolidation kana mothe mareherwo hamwe na hi mathanirwo mathondekirwo bench ya majaji matatu cira oladori uratwarwo tondu in my own thinking ona munini wa mutongoria wa buri urokori aratwarite cira ndari arambika cira uria uma wa kurugamia process ino gwicira makiri make hino mara prepare koguo cira uria agirwo gutwara ru cira uria landmark kana uria munene ndari aratwara na ni uriku cio ucio munene ugakorwo agikoria ga succeed ku impeachwo at the end of the day tukona hi makiri make muno makeyumiria kumenya lo gukorwo hi agitongoria timu ya makiri to macira ta maya ndugithia hila wakiri umwe kaleri ni uthi hina makiri 10 kana 15 muthenya wa Tuesday tukola agikorwo kanya karia hetwo between thaa 11 na thaa 1 agikoria goka we mwenyewe kana hili agoka arugamirwo ni timu yake na tutaga legal representation ni tukola ru timu ire ya makiri ra mo represent lacio leo maka at the end of the day okali kurugamia process ru makambika cira uria nio makapia sele tile gakota rigoti turetire trial chamber na agikolia ka impeachwo leo mageka toria kawira Mwangaza ekire guthi kurugamia gazettement na kurugamia process iyo kogo gwicio lokolia rekirite cira lageko he macira mekiritwo maya no macira makuroria uria tuga wikagio rore haria dia erikeire kogo he macira maingi muno na macira maya mothe magwikirwo magitetia process na procedure na muno nginya magika kindu gigwitwo gutetia ta process ya ira koguo wa maundu macio rauga ciroria hiaga fairo ari munene public participation no ikapia ire one of the ground na public participation ya apia ire all the ground ire ndagathie kuga ndiekirwo tondu lirekirwo ira bunge edicidete ikwo lirekwo mothe igoti rikiuga gikwo constituency kiria gathie gutetia ni kindu gitagwo threshold
na parameter cia public participation iyo ikihuthira maundu maria turagwetire ira mana kuria kala irari reasonable either ira lo mothe kuria kala ni meaningful kuria le adequate la kuria kala le effective kogo agathia tetie public participation gikiro kia public participation kala gukuruhalia muingi kiria kirekiro ira lo mothe tukirora maundu maria marekirwo muthenya wa ira na maria megwikwo mothe ni ungania wa mawoni ma muingi na tukirora mutaratara uria urahuthirwo wa gusaina maratathi hihi megukorwo magithutukania atia mundu urasainire muthenya wa ira na mundu uguthio githutukana mundu no akorwo akiheana mawoni make na gusaina maratathi macio maita meri? Well, iyo ligukorwo very tricky muno no raiguire kiuria ira uria tukahota kumenya the percentage ya andu aria mara supportire na aria maregire kwaga go support tundu rimwe wala mohoro urona cirathi kuikwo rimwe kola ona ni process later nganyikirwo tundu rakigwa barauga kufa dereva kufa makanga na no marakigola na iro lake ni mechanic koguo lake marauga ngari yurage andu itigio wa biria koguo tundu wa andu aria marauga nginya he mundu rathi gusaila na ndaramenya rathi kuga ruto regathi iluke kala ndakailuke no kaigua maoni make le othe maino so koguo lo tukenda tumenye criteria ire goka go come up ma decide ati the majority of the people ni mahota gusaina motion yo ya kumuigata secondly heka undu kangi ga kwiyumiria hari public participation liyo bothe le aira lere kwagirwo gukore kioererwo le iri public participation tondu ngiko igoti lera make decision at a public participation ilo eko at a constituency level uria ligwekeragirwo gwikwo ile ati abunge makinyaneirie la lo turakimenya makirio la guoya ati mundu ndagathie manyitane maria talo mathondeke horo ya county mete andu kou ni kumanisha ngeko igoti rira decide ekwo mothe na gwikwo constituency process iria irekirwo ira ni tondu itore igoti ria ira lirekire ku invalidate process ya ira koguo hari maoni makwa na interpretation yakwa process ya maoni maria iroirwo ira diagiro gukoro ege count that one has already been overrided la letwekete invalidated legoti koguo ru process ire yagirwo go take stage go take center stage hari kuerwo kwa maoni ni process ire gwekwo mothe niyo ya constituency na niyo ihetwo nginya kiria legoti koguo kuri na uhotekeku ati maundu maria mothe marekirwo muthenya wa ira mundu agithi igoti-ini no makorwo magiteanirio macio no makorwo magiteanirio to batile kiro constituency la yagiro koro egekiro constituency ogwo igoti riraugire la mono constituency lo akigwa andu ingi marathie mawabici ma NGCDF kuria andu mathia kuya mabasa lake makahea la koguo even in my own thinking on a form yagiro gukorwo addresses yake ikiaddresso kuri constituency koguo uria iratuikire tondu process ilo hari maundu maya ndiragwetire ndamagweta thaici ma parameter no mwaka ikoro iri adequate riu hindi kuratuika andu ta Nairobi hi estimate 10 million ithalo ni macemania ta bomas na mahota go condense constituency ciothe 17 mundu rwathi auge ti adequate koguo kala diga lira lekioro lira igoti ira liraugire process iyo ihote gwikika kundu gugwitwo constituency koguo igoti uguo riregwetire silently kala undu ritalauga liatili riahotire ku invalidate process area irathire la mbere ira na riu makiaga gutheria uhoro ucio ri gukorwo ringi ni tugekora na uhoro toyo ringi miaka-ini igukari hihi gugathi atia we uhoro ucio ri ugutherio tondu process ya impeachment ya munini wa mutongoria wa bururi it's subject to many litigations na litigation ici ciothe lo ciguka na ruling na ruling nicio cika guide any futuristic impeachment ya munini wa mutongoria wa bururi koguo ruling ni cikauma
and the likelihood rũrĩrĩ ici cigũthiĩ ciapirĩtwo nginya igoti rĩa Supreme Court. Koguo he rũrĩrĩ rĩrĩa angĩkorwo nĩ gũgoka gwĩkwo litigation on public participation nĩ tũgategemea mũno ithuĩ tũrĩ athomi na athathaũri rũrĩrĩ rĩrĩa ĩkauma igoti-inĩ rĩtũgĩru rĩa Supreme Court. But fast forward tũgĩthiĩ na mbere mbunge rĩkwenda ĩthondeke watho on kĩndũ gĩgwĩtwo public participation na ĩrongoreirie public participation na scenario ciothe, yoka nĩ motion, yoka nĩ program iria mekaga, yoka nĩ ta impeachment teno mareheirwo ya mũndũ ũgwĩtwo deputy president na nginya president, meyũria atĩrĩrĩ frame yake yayo nĩguo ĩkorwo ĩrĩ adequate makĩhũthĩra guidelines na advice ĩrĩa ĩkoretwo ĩheanĩtwo nĩ magoti-inĩ rĩ mangĩhota gũthondeka watho ũkũhota gũteithia atĩa public participation ĩkorwo ĩrĩ nginyanĩru tondũ rĩu nĩ wakĩona ona ĩrĩa ĩrarĩ kuo ĩraendapire gũkorwo ĩrĩ public participation shambolic na ndũngĩmenya ona mũndũ no athiĩ uge gũtirĩ na enough civic education ũrĩa ndĩrauga tondũ andũ matirĩ marataũkwo impeachment ĩno nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua na andũ matirĩ marataũkwo atĩ watho ugĩte hĩndĩ ũra impeach no impeach ona ũmathurĩte me pair no impeach ũmwe no tige ũrĩa ũngĩ ona hĩndĩ ĩrĩa akawĩra Mwangatha no wa impeachagwo deputy na impeachagwo tondũ ũrĩa charges ici cikoragwo cihana ta iria cia they are almost criminal in nature and you cannot transfer criminal culpability. Ndũngiuga tondũ we nĩ ũrahũrire mũndũ ira uge wakirũrwo gũthitangwo nĩkĩorora hi mũndũ yoka nĩ charges ici arathitangwo enyoiki. Koguo ologuo andũ kuga Kufa Makanga, Kufa dereva na Kufanga mechanic la kuga atĩ mathurirwo me pair nĩ kuonania ona mũingĩ ndũrĩ ũrataũkwo motion nĩ ũrauga atĩa. Koguo no kuonania kũgwa kũnene kwa mbunge arĩa nĩo macambĩki ũrĩa mũthenya ũcio ũngĩ o mũndũ agwetagwo makauga patriots arĩa nĩo patriot process ĩno kuonania nginya matihotete gwĩka civic education ĩkoretwo ĩnginyanĩru gũtarĩria mũingĩ na mamere atĩrĩrĩ angĩkorwo na mũingĩ ndũrakĩenda ruto rĩ reke tũkĩrĩkie process ĩno ya Rigathĩ na any other Kenyans kana mũmbunge no akĩrehe another motion ya gũkĩ-impeach president oguo Kenya marakiuga hihi makĩrutwo marĩ erĩ. Nĩ ngatho ũcio nĩ wakiri wa Rungwa Mwangi na kwa ihinda rĩrĩ ndenda tũthiĩ kũrĩa mwena wa Kikuyu nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Charles Gĩkunga wa Kariuki ũrĩa wambĩte kambĩ mwena ũcio agĩtũtarĩria ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere mwena ũcio. Gĩkunga angĩkorwo nĩ ũranjigua hihi no ũtũtarĩrie kũu andũ nĩ meyumĩrĩtie? Thank you. Wambui nĩ ndĩrakũigua wega na wĩra wakiri nĩ ageria gũtaũra watho ũcio wega mũno tondũ gũkinyeria rĩu nĩma Akenya aingĩ matirĩ maramenya watho ũrĩa ũrauga wĩgiĩ kũhagũra mũnini wa president. Koguo makiuga atĩ ngima ya itũ nao maite nyeni. Ndeciria kĩwatho nĩ megũtaũrĩrwo wega na mathome. Wambui gũkinyeria rĩu gũkũ Kikuyu andũ matirĩ maraumĩra na namba ĩrĩa ĩngĩrwo wega tondũ kuma rĩrĩa twambire hema citũ gũkũ nĩ atĩ no andũ anyinyi mũno makĩria mokĩte. Ũngĩrora metha harĩa igĩtwo nĩ atĩ kũraingĩra mũndũ ũmwe no andũ aya angĩ othe marathiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya kawaida. Na Wambui ingĩgũtarĩria nĩ atĩ ũmũthĩ gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu hameno kana metha ici cigĩtwo haha nja ũngĩririkana hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z wabici cia mũmbunge wa gũkũ Kikuyu na nowe mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ Kimani wa Icũng'wa nĩ atĩ wabici ciake nĩ ciarĩkirie gũcinwo na wona ciacinwo nĩ hĩndĩ ũngĩrora kũringana na mbica ĩrĩa ũronio haha kwa ihinda rĩrĩ wabici ya mũmbunge nĩ yacinĩtwo ĩ harĩa mbere na wabici cia commissioner mũnini wa Kikuyu nacio igathũkangio ciothe. Ũngĩrora nĩ hĩndĩ mĩhang'o ya gũcithondeka ĩrathiĩ na mbere o kahora nĩguo hihi gũkiuga nĩ mwaka ũngĩ ũgũka wabici icio ikorwo icokereirie. Na koguo kuma igoti rĩathana mũthenya wa ira mĩhang'o ĩno ya public participation kana ya gũthikĩrĩria woni wa mũingĩ ĩkorwo ĩgĩtwarithio na mbere o icigo-inĩ cia ũmbunge gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu mũingĩ ndũrĩ either
turarora undu umwe muingi ndunamenya wega kana ni magirwo ni gukorwo magiuka guku gukorwo makiruta woni wao githomo kiu kana matina thomithio wega kana okorwo ti uguo ri tukiuge ingi ni marathire muthenya wa ira kaunti-ini ya Kiambu na marakorwo magikia kana makiruta woni wao kana undu wa gatatu uria hi tungitaririo ni umwe wa aria me haha ta njira atiriri witagwo atia na niki kiratuma ihoneke andu anini muno no maroka guku njatho kiathe wa kionywe ndimikiri wa Gikuyu na ndi muteti na ora murakena guku tina andu mokite tondu muthenya wa ira andu marathire mararia uria maiguite makira kwaria na nä tå kä atä mathaa maya gå ti må ndå å gä tå mi kä rä a kä ratå deputy president atuge impeached korwo no mahote mambi macinani mambi nyamå ĩtagwo civic education mathomithie mũingĩ kahora matarĩ na haraka no tuonire kũrĩa mbunge makĩaria gĩthũngũ kĩingĩ gũtirĩ mũndũ waiguire maigire makiuga atĩ Rigathĩ wa Gachagua atĩ nĩ ekũimpeachwo na ground iria tũtoĩ nĩkĩo kuna handũ haha andũ matirĩ bata wa ũrĩa kũrekwo na ingĩ maraigua atĩ ona maũndũ maya marekwo already kũrĩ na ambunge amwe moete makahe mbeca na magacaina fomu ici na ici ci haha andũ marecia no hino cakasi cia mũthemba ũguo matirĩ wĩtĩkio na ũrĩa kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ matangĩthiĩ mambĩrĩrie kaũndũ gaka kahora kahora mathomithie mũingĩ gĩtũmi kĩa Rigathĩ athiĩ ũguo noguo tũngĩona kĩhonia gĩa bũrũri witũ kiwatho ri ni urona riu mihango no ya kungania mawoni ma muingi ta irikireire either muke kana mutiuke watho uria ubati uko wiho ni atiriri Rigathĩ wa Gachagua ndathurĩirwo hatu athurĩirwo kumagia police station andu mathie police station kuria macinani ogone kuria Kerwa mwena wa Maiyaihĩ andu makorwo aria mundu aikĩirie kura maheane mawoni mao no ti kuria moke Gikuyu na mundu imete kuria Ndũma kana kilomita 10 kuma haria ari koguo mawoni maitu ni ati ona maũndũ maya mathi na mbere andũ matigĩte kĩmatokeo angĩkorwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ ekũinũka nĩ tũrehoka hihi andũ nĩmegũkorwo makĩũka kwa namba nene mathaa ũrĩa marathiĩ kana gũgũikara nginya hwaĩ-inĩ mũgambo wa andũ ũraririo ira na ground na mudi ya andũ nĩtũmĩthometwo andũ maiga atĩ nĩmekwenda kũhonokia mũndũ wao arĩ we mũnene wa ao ũrĩa mathurire nĩgetha ahote gũteithania na mũndũ ũrĩa President Ruto matũingate thirikari ĩno na makoria atĩrĩrĩ kuigata Rigathĩ wa Gachagua ri nĩyo priority matirari horo wa Adani matirari horo wa NHIF abunge ara mathurirwo matore maoni na hati hari maoni ma gũthengia Gachagua mathurirwo mathima matore kũu number 1 andũ akĩrĩma nĩ maraigua atĩ mari horo wa mũndũ wao ũgatuĩka nĩ ũkabira number 2 nĩ moya atĩ Rigathĩ athiĩ nĩ harĩ mũndũ ũngĩ mũĩ kũu gũthiĩ hena mũndũ ũngĩ watatũ gũthiĩ koguo nĩ mbũri ĩrarĩo kuma gĩcegũ-inĩ na gũtigĩtĩkĩria mũndũ witũ Mũgĩkũyũ wa Mount Kenya mambie kũrĩa nao enyewe nĩkĩo twaiga atĩrĩrĩ mũthamaki wa bũrũri eĩte mũcemanio we mwenyewe ambie kuona harĩa mambarita make mambie kũingĩria mbura nĩgetha ambie gwĩciria ũrĩa thirikari ĩno ĩrĩa andũ mamĩthurire na ũgai mũingĩ ũrĩa kũmĩhonia tondũ Rigathĩ wa Gachagua gũtihonia bũrũri ũyũ. Thank you. Rĩu ũguo nĩguo mĩhang'o ĩno ĩragĩthiĩ na mbere atĩ andũ matiretekera muno aikia kura a gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu namba ĩrathiĩ na mbere o ĩnyihĩte ũmwe hihi andũ arĩa angĩ maroneka marĩa mĩhango-inĩ yao angĩona makĩhĩtũka nĩguo maroria haya gũkũ kaĩ kwĩna kĩ we ndakuona ta ũikia kura mĩhang'o ĩno ĩrathiĩ na mbere atĩa ndinaikia nĩ gũthiĩte kuona andũ makinyĩtie ha na kura yakwa na ndinaikia ona ira na mĩbango ya kũrĩa tũrarĩ kũrĩa Kiambu njĩtagwo Kamau wa Mbiũ mũikari wa Limuru na mũruti biacara gũkũ Gĩkũyũ na Kiambu yothe na mũtongoria wa yuthi gũkũ Kiambu na ũgĩthiĩ ũguo na mbere mbona ũgwĩtwo Gĩkunga biacara na maũndũ nĩ maingĩ wĩra to ũmwe na gũtindĩrĩra andũ amwe mathurirwo hamwe na mwaka wa mbere magĩkorwo me hamwe thaa ici mararuta mawĩra hamwe marutaga mawĩra hamwe no rĩrĩa manjia gũikania igũrũ rĩrĩa manjia gũthianĩra tũtiramenya nĩkĩ rĩu koguo wĩra to ũmwe no korwo nĩ marathiĩ tũrauga mathiĩ marĩ othe na ndaigua wakiri uga atĩ hena watho wa gũbuatĩrĩra othe mathiĩ watho nĩ andũ Constitution Article 1 igete with the people. That is the first article in the preamble of the Constitution, with the people. Na andũ aya maumĩra mauge ona ũcio nĩ ithuĩ twathurire na nĩtũramwenda ona akĩinũke acio nĩo watho na nĩo watho ũcio mathondekeirwo okorwo nĩ marainũka mainũke marĩ othe makufe dereva kufa makanga na makanika ũcio marenda gũtwara AU. Mr. Kamau, hihi tũngĩrora rĩ
mihang'o ĩno kĩwatho nĩ mĩrĩkĩrĩru kũringana na mbunge tondũ igoti nĩ rĩragĩathanire nĩ maitwarwo icigo-inĩ cia ũmbunge nĩguo arabu maũndũ maya nĩ mararĩ mekwo kuma ira na rĩu nĩ ũmũthĩ nĩ ũrona kĩwatho ambunge macoka mbunge mũthenya wa kerĩ nĩ makauga woni wa mũingĩ nĩ ũrathikĩrĩirio kana nĩ mũke mũrute woni wanyu kana nĩ mũikare Kewatho so far so good. Kewatho Article 145 and Article 150 nema follow it the impeachment motion the law of impeachment. Ego table magatwara one third number 1/3 signatures, that is 177. They voted even more. Marari 291. Mego so kama soke motion watu weka table 2/3. They were even more. No le uhari ajoe nani mekuogomia no gwo niguo mamenyerete kuogomia ri. Nitoronire andu aya ungimuria kana ni marenda maundu maya marathie na mbere ri ni maregete biu no ni tuya ya bunge ri magacoka kuria uria bunge tondu nio through the process through the money they have used and through the mobilization they have used ni meguthie ku doctor the information that will be tabled in parliament. It is not free, it is not fair. If it is fair, ni must reconstitute IEBC moke maige, let us vote for the deputy president alone if that can be agreed by law. And you will see what these people will do. But you cannot say madhie buge masoke maigate ado ariko. 90% of what happened yesterday we saw. Thank you. Yes. Asante. Thank you. Wabuyogo niguo gukihana guku gicigo-ini kia ubunge gia Kikuyu na to guku rocine rwito ne tukuhete thabari itu tukathie gicigo-ini kia ubunge gia Kabete no nakuo andu maraumira o guthaireire oro uguo na kuo gicigo-ini kia ubunge kia Limuru ona ni kaba guku kou kwanza kuria wabici koretwo ire muingi no korirwo kionererio niguo mathie makarute woni wao no namba ni nini muno raia aria marenda kwaria na aria maroga matirenda kuoneka kamera-ini makauga ona matinamenya kwi watho wa igoti uraumire ati cikaro ici tabanio icigo-ini cia ubunge na koguo matioi na aria maramenya magakiuga mekwambirira biacara ya gwetha uboco wao muthenya na tondu hi kuri kihingo kuma thaa 11 cia hwaini mona mahinda ni meguka no guoya uria menaguo munene ni ati mareciriria ambunge already marikitie gutwara fomu ici kiwatho wira ni murikiriru na koguo akoria atiriri ona ndathi ndaruta woni wakwa ri na njikie fomu iyo gathanduku-ini karia ke haria ri no ukumenya ni ndaikirie kura no ukumenya ni ndarutire woni wakwa maratathi ma makahingurwo ri kuoneka ni ndacainire uria ngwenda koguo ri tugagitiga maundu ma mothe moko-ini ma bunge a bururi wa Kenya matwarithie na mbere mubango wao na riendekithia riao na kuma guku kaunti-ini ya Kiambu guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kikuyu riu turenda tume imwe kwa imwe kuma guku Kikuyu njikirie muruna wako wetagwo Victor Kinothia ario kuria kaunti-ini ya Murang'a gicigo-ini kia ubunge kiria ari kwa ihinda riri. Victor, angikorwo ni uranjigua kuma Gikuyu imwe kwa imwe nginyagia kaunti ya Murang'a. Thengio muno chairman Gikunga na nitwaigua uria maundu maikaire kou kaunti-ini ya Kiambu na ni ukiwe kaunti ya Kiambu turigainie na kaunti ya Murang'a kuria turi ndagika eno na guku mihang'o ya kuoya mawoni ma kuhagura kana manderetie ria rathie na mbere bururi-ini ya kuhagura munini wa president Rigathi Gachagua marambiriirie muthenya wa ira kuria university-ini ya Murang'a kuria mwirori wa Inoro TV na muikari wa kaunti ya Murang'a ni aronire mohoro maira hwaini ati mathaini ma rucini kurambire kugia na nditimurano ya gatagati ka ikundi igiri, gikundi kiria kiranyita mbaru ndereti eno na gikundi kiria gitaranyita mbaru ndereti eno ona gutuika thutha wa maabitha borithi kugirania ikundi icio cieri mihang'o iyo ni iratwarithirio wega na mbere na kurarutwo watho ati mihang'o eno etwarithio na mbere umuthi icigo-ini riu cia ubunge tuthiururukite gicigo kia ubunge gia Kiharu ni tuthiete gicigo kia ubunge gia Kangema ni tuthiete icigo cigana ona cia ubunge na tugakora mihang'o eno ndiratwarithio na mbere tugiciria hihi andu matiramenya mihang'o eno ni batie gutwarithio na mbere kana andu ni mararikirie kuruta maoni mao muthenya wa ira. Ndagika eno twi tauni-ini ya Murang'a gutiri undu urathie na mbere no gicigo kia ubunge gia Kangema kiria gitongoragio ni mubunge Peter Kihungi ni kirakorirwo gigitwarithia na mbere mihang'o iyo muthenya wa ira na marathiururuka kundu gutiganite kuoya maoni mari na MCA wa Kanyanya-ini Grace Duta na MCA wa Rwathia
Kamau Kagori na kuria gicigo kia ubunge gia Gatanga mihango eno ni irakorirwe gitwarithio na mbere ona gutuika makirehe maratathi mao kuria university-ini ya Murang'a niguo kurageire na nditimurano na ngari iri irakuite maratathi ma kuma Gatanga iratharikirwo ni gikundi kiria kirahu kana gitaranyita mbaru kuhagurwo kwa Rigathi Gachagua na koguo umuthi gutire na maundu maingi ona gutuika ni ngwaritie na andu aigana na akuma kuria gicigo kia ubunge kia Maragwa kuria tukwerekera wona twauma haha tauni-ini ya Maragwa aria marutaga wira wa ofisi-ini ya mubunge Miri wa Maua mari kuu magithiururuka na maratathi mau makioyaga mawoni ma muingi koguo ni tugukorwo tugithiururuka hau koguo tiga Kangema na tiga Gatanga mahotete kuheana mawoni mao gutire andu angi kana gutire gicigo kingi kia ubunge kiheanite mawoni mao na niwega kwira mwiroreri wa Inoro TV ati county ya Murang'a ikoragwo na icigo 7 cia ubunge na icigo ici 7 cia ubunge abunge aingi ni aria mataranyita mbaru kuhagurwo kwa Rigathi wa Gachagua na niwega gutariria twambiririe na kuria mwena wa Kangema mubunge Peter Kihungi ndaranyita mbaru tugithi mwena wa Maragwa mubunge Miri wa Maua ndaranyita mbaru tugithie mwena wa Gatanga mubunge Edward Muriu ndaranyita mbaru tugithie gicigo kia ubunge gia Kigumo kou mubunge ni Joseph Munyoro nake ndaranyita mbaru tugithie mwena wa Kandara kou nakuo ni kwa mubunge Sege Njuguna ndaranyita mbaru na guku turi gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu mubunge Ndindi Nyoro onake gukira gwake hihi kuronania tataranyita mbaru ndereti ya kuhagura Rigathi wa Gachagua na hari abunge acio othe mubunge uria uranyita mbaru Rigathi wa Gachagua ainuke ni mubunge wa kundu gwitagwo Mathioya uikaine ta Edwin Mugo na mubunge tumia county-ini ya Murang'a Betty Maina acio nio matongoretie na kuona nake mubunge wa guthukio Sabina Chege aumite guku county-ini ya Murang'a ritwa riake ni riakorirwo rigithomwo kiumia kiu kirathirire ati ni umwe wikirite kirore watho wa kuhagura Rigathi wa Gachagua koguo acio atatu no maroneka kunyita mbaru ndereti ino ya kuhagura Rigathi wa Gachagua hari abunge aciangi othe twagweta na koguo twi guku kumenyithia mwiroreri wa Inoro TV oro ndomwe na muikari wa county ya Murang'a maria megukorwo magithie na mbere na maria megukorwo makiyumiria ngucokerie mwaro Nĩ ngatho mũno Victor Kinothia nĩ tondũ wa gũkorwo ũgĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ maikaire mwena ũcio na hau kabere no tuma na mũndũ ũgwĩtwo Charles Gĩkunga wa Kariuki kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu na icigo icio ciothe tũthiũrũrũkĩte othe marakorwo magĩtũmenyithia atĩ mũingĩ wa icigo ici ũrakorwo ũkiuga atĩ ndũnamũkĩra ndũmĩrĩri ya kũmamenyithia atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ni urakorirwo ukiongererwo na niguo magikorwo na mweke ucio wa gukorwo makiana mawoni mao undu uria nikio gitumi kinene kiao gukorwo mateyumiritie na njira nene kumwe tukiona ni mundu umwe kaneri aria makiri ceceni-ini cia gukorwo magigikirira thairi maratathi ma gukiregana ona kana gwitikaniria na ndereti ino ya gukorwo ya kuhagura munini wa president Rigathi wa Gachagua na no tuguthie icigo-ini itiganite kwa ihinda riri no tuguthie icigo-ini itiganite guku bururi-ini gutigirira ati ni twamurika maundu uria maikaire na gutigirira ati gutire undu we mwiroreri wa Inoro TV wa kwituka wegi ndereti ino ya mwanya neria ni ya mumwe itarionekana ringi guku bururi-ini ya gwikorwo ikiendekithia munini wa president Rigathi wa Gachagua akorwo akihagurwo mundu gwitwo wakiri mbere ya njukite kuri we ndenda tuthie kuria county-ini ya Kisumu tunyitanire na mwandiki witu Laura Otieno akorwo agitucorera mbica uria maundu maikaire mwena ucio wa Kisumu. Laura, kama unanipata vizuri, naweza penda utuelezee vile mambo ilivyo maeneo tofauti pande hiyo ya Kisumu, tukizingatia kwamba tumezunguka maeneo tofauti, tumezunguka Murang'a, tumeenda pande ya Kiambu na mambo watu hawajaweza kujitokeza vilivyo. So naweza penda tu utuelezee mambo ilivyo pande hiyo, Laura.
Naam, mwanzo ohoro waku kama nimesema hayo hiyo salamu kama nimeisema vizuri, lakini kaunti ya Kisumu taswira ni hiyo kama unavyosema inashuhudiwa katika sehemu zingine humu nchini kwamba watu hawajijitokeza, hata sio watu tu bali wale watu ambao pia wanafaa kuongoza shughuli ama mchakato mzima wa kukusanya maoni pia hawajafika. Hapa tulipo ni makao ya bunge ya Kisumu Central, na kama unavyoona ni kwamba hakuna chochote. Lango kuu lenyewe limefungwa, kuna kifuli. Tumejaribu kuzungumza na wale wasimamizi wa ofisi hii, lakini wakasema kuwa hii leo shughuli yenyewe hawakuwa na wanasema hawakupata ripoti yoyote kwamba shughuli itakuwa inaendelea. Pia tumetoka katika sehemu mbalimbali ikiwemo chuo cha Tom Mboya ambapo hapo jana ndio shughuli yenyewe ilikuwa inaendelea katika kaunti ya Kisumu, na pale pia hakuna chochote ambacho kinaendelea. Hata tulipata wale wasafishaji wakiendeleza shughuli za usafi katika ua huo wa Tom Mboya wakisema kuwa hawakuwa wanatarajia iwapo watu watafika pale hii leo. Tumezungumza pia na baadhi ya Wakenya ambao wanasema kuwa baadhi yao wanahisi kuwa ingekuwa bora zaidi iwapo wabunge mbalimbali wangetilia maanani swala la Wakenya kutoa maoni kuhusiana na hoja zima la kumbandua afisini naibu rais Rigathi Gachagua, lakini pia kuna wale ambao wanasema kuwa ya jana ilikuwa ni sawa. Hivyo basi bunge liendelee na mchakato mzima wa kujadili hoja hiyo ambayo itajadiliwa wiki ijayo siku ya Jumanne. Lakini hapa pia hakuna watu sana, manake pia tumejaribu kutafuta watu ambao wanaweza kuzungumza nasi kuhusiana na swala zima, lakini wengi wanasema ni weekendi, hivyo basi wapo katika shughuli zao za kufanya 2-3 kabla wiki ianze tena wiki ijayo. Lakini kama nilivyosema taswira ni kama hii katika afisi zote 6 za maeneo bunge yaliyoko kaunti ya Kisumu, ikiwemo ni hii ya Kisumu Central, kuna Nyakach, kuna Muhoroni, kuna Kisumu East. Zote hakuna chochote ambacho kinaendelea pale. Kwa hivyo tutazunguka tu bado mpaka saa 11 jioni, manake kulingana na zile sheria za masaa ya kufanya kazi ni kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Tutaangalia kuona iwapo hali itabadilika, lakini kwa sasa mida ya dakika 7 kabla saa 5 ifike hakuna chochote ambacho kinaendelea kuhusiana na mchakato mzima wa Wakenya ama wakazi wa Kisumu kutoa maoni kuhusiana na mchakato mzima wa hoja ya kumbandua afisini naibu rais Rigathi Gachagua. Laura, kabla ni kuachilia, naweza penda utuelezee kama umeweza kuzungumza na wabunge wa maeneo hayo ili wakueleze sababu. Na kufikia sasa hakuna mbunge ambaye tumempata kwa njia ya simu, kwa hivyo hatujui wako wapi, lakini hata kama hawapo kwa kawaida ni afisi zao ambazo huwa zinafanya kazi, na kama nilivyosema ni kuwa maeneo bunge yote 6 taswira ni kama hii. Kwa hivyo wabunge hatujazungumza nao moja kwa moja, lakini tulikuwa tunatarajia kuwa hata kama mbunge fulani hayupo basi shughuli yenyewe ingekuwa inaendelea katika afisi, manake shughuli zao nyingi hufanyika katika afisi kama hizi, lakini hakuna chochote ambacho kinaendelea. Malango yote yamefungwa na vifuli. Baadhi ya Wakenya pia wanasema ni weekend, kila mtu ana shughuli zake hapa na pale. Kwa hivyo hakuna mbunge ambaye tumezungumza naye, lakini afisi zao pia zimesalia chini ya kufuli. Asante sana Laura Otieno kutoka kaunti ya Kisumu. Tutarudi kwako ili tujue kama hizi shughuli zimeanza pande hiyo. Mwiroreri wa Inoro TV. Bisha nota hiyo kaunti ya Githumo onako ngurani na kaunti ingi iria tuguthiete hau kabere mwena ucio wa Githumo tiga gukorwo ona Kenya matiyumiritie gukorwo makiheana mawoni mao, ona aria maratongoria mihango eno matire mawabici-ini maria Kenya maragikoretwo makirwo mawabici-ini cia abunge ona wabici-ini cia abunge atumia kaunti ici, na kwoguo gutikire mihango irathie na mbere mwena ucio. No tuguthie na mbere na gukirumanirira na ripoti ici kaunti-ini itiganite gwitigirira ati ni twakimenya kuria maundu matanakorwo magithie na mbere na kuria hihi tukionekana kuri kundu tugukorwo tukiona Kenya makiyumiria gukiheana mawoni mao. Wakiri ni wona uria maundu maikaire kuria mwena wa Githumo, na ndiye hihi ungitariria atia uhoro wigie mbica iyo? Wa mbere ni wega tutherie tuge ni wigiririki wa mubunge guthie kurugamirira na gufuatira process ino ya public participation. Na process ino ni yathirirwo ni gatiba kuringana na article 10 on principles of good governance, kana maundu mega ma mwathanire.
na magacoka ikathirĩrwo nĩ article 118 atĩ before kaũndũ gothe ambunge meke na nĩ mamenyerete gwĩka public participation ti rita rĩa mbere, koguo matingĩorio tũ nĩ magĩka nginya hĩndĩ ya CDF. Ĩkauga no mũhaka motion teno kana kaũndũ ta gaka gakuruhanie mũingĩ, koguo nĩo magĩrĩirwo harĩa marĩ na nginya arĩa maratwĩrorera ambunge nĩo magĩrĩirwo gũthiĩ gwĩka process ĩno. Failure kwaga gwĩka kwa process ĩno harĩ cira ũyũ mambĩkĩte wa kũmũingata Rigathi Gachagua marageria kũmũhe hinya wa gũthiĩ igoti-inĩ gũkauga public participation ndĩekirwo. Tũrĩa ngũgũtaringa kwĩra atĩ process ya ira, by the fact that igoti rĩraheanire ruling na rĩrauga process ĩyo ĩkwo mũthĩ, process ya ira yahota gũkorwo nĩ gũtuĩka invalidated ĩtuĩke ndĩekirwo ũrĩa ĩhana. Process ĩyo mũthĩ yaga gwĩkĩka, munini wa mũtongoria wa bũrũri agũthiĩ na ground akiuga gũtiekirwo public participation, kana auge nĩerĩtwo rĩgwĩkwo na igoti rĩraugire rĩrĩgwĩka, na gũtirĩ hihi wĩra wa kuonania in terms of kana yarĩ adequate kana yarĩ njiganĩru. Koguo nĩ wega ambunge angĩkorwo onao nĩ makwenda cira ũyũ wao na kũingata munini wa mũtongoria wa bũrũri succeed, oria manyitanĩire magĩkĩra thahiri na oria manyitanĩire kũrĩ ũguo mbunge magĩtana patriot, mahote kwĩyumĩria na mathiĩ gũconduct process ĩno ya public participation. Failure to that, maraheana loophole ya atĩ cira ũngĩgatwarwo igoti-inĩ wa kũ-invalidate procedure na process ĩno ya kũmũhagũra, igoti nĩ rĩgakorwo onarĩo na hihi mawakiri munini wa mũtongoria wa bũrũri na mũtongoria wa bũrũri nĩ makagĩa na kanya kega kana kahinda kega ga gũconvince igoti gũtirĩ public participation yekirwo, tondũ harĩ o weka iria twĩka on location ũrĩa twona twĩyumĩrĩtie nĩ mũndũ gwĩtwo Samuel Arama. Hĩ no tũkiuge nĩ Saturday andũ nĩ mathiaga mĩũgithi kana magacererwo gũkĩra, andũ ngĩnjĩra by thaa 4 thaa 5 process ĩno ndĩrĩrambĩrĩria. Nĩ ngatho mũno, no tũgũcoka kũrĩ we tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno, na kwa ihinda rĩrĩ ndamenyithio tũgũthiĩ kũrĩa mwena wa tigania nĩ kaunti-inĩ ya Meru tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Gregory Mũrĩithi nĩguo tuone na kwa mwena ũcio wa tigania kana hihi andũ nĩ meyumĩrĩtie wabici-inĩ hingũre na maratathi marĩ namo. Mwandĩki witũ mũndũ gwĩtwo Gregory Mũrĩithi, angĩkorwo nĩ ũranjigua, moro nĩ waku. Thank you muno. Niko hapa katika kaunti ya Meru katika eneo bunge la Tigania East, ambapo kama unavyotazama nyuma yangu, basi hii ndio ofisi kuu ya eneo bunge hili, lakini ukiangalia kweli kufuli imeweza kuwekwa kwa mlango, hakuna watu wako hapa, ni mahame. Sijulikane kwamba shughuli nzima iwapo inaendelea ama iendelee, lakini kulingana ile ufahamu ambao nimeweza kupata ni kwamba shughuli hii hali hii ni sawia katika maeneo kadhaa katika kaunti hii ya Meru, ambapo hata yale maeneo ambayo yameweza tayari kuwa yamefunguliwa, basi unapata watu wengi hawajaweza kujitokeza, ama kuna zile sehemu ambazo bado watu hawajaweza kufika kuweza kutoa hoja zao. Isijulikana kama ni wapo ni jana walitoa hoja zao ama ni taarifa ya kwamba hii shughuli nzima itaweza kuendelea siku ya leo, lakini kama mahali nilipo kwa sasa ukiangalia ni kwamba ni mahame, milango imefungwa. Lakini ninaye mmoja ambaye nimeweza kumpata hapa ambaye ni mkaaji wa eneo hili, lakini ananieleza kwamba labda umefika hapa shughuli gani, na sijui kama chenye ulikuwa unafikia hapa labda umeweza kuipata ama kumekuaje. Majina yangu ni Titus Kimathi. Nilikuwa nimekuja public participation, lakini nimekuja nikapata ofisi imefungwa CDF. So jana constitution koti ilisema tupate ofisi zifunguliwe ndio tuweze kupeana views zetu, wawakilishi wetu waweze kutusikiza. Lakini leo unaangalia mahali ni mahame, hakuna mtu ambaye yuko ndani, hakuna mtu akunipea form. So mimi nashindwa hata mjumbe wangu akienda kupiga kura atapiga kura akiwa amesikia maoni ya nani. Unaona? Sasa kama hakuna mtu hapa inakuwa ni mjumbe wangu ataenda afikirie vitu zake akipiga kura, si ati atakuwa amesikiza maoni ya mimi kama mwenye nilimpigia kura, mwenye nilipigia huyo DP Gachagua kura. Mimi mwenyewe ajasikia ajue mimi kama naona. Alafu about impeachment, naangalia naona zile grounds wanaweka pale. Ma MPs wanadharau our institutions. Sababu
institution zetu kuna zile kama branch kama DCI. Kama ameiba mali apelekwe koti. Kama amefanya hivi awekwe. Zile institutions kwanza zizingatiwe kwanza. Alafu saa hii hizi vitu pressing. Tuko na mashinda. Vijana wenzangu, majenzi wenzangu waliumia wakakufa juzi tu on 25th. Hata hakuna mtu hata mmoja amewekwa ndani. Hakuna kesi hata moja iko ndani. Unaona? Tuko na mashinda. Saa hii our dear brothers, our sisters, hawaendi shule, hawasomi. University funding ni chaos pekee. Mahospitali mtu dialysis haizi fanya. Shinda pekee. MP bandala kuja atuulize kuhusu hizo vitu. Tunaongea nini kuhusu hizo vitu? Barabara zetu, maji. Hizi vitu zenye zizi kama wananchi hizo ndizo vitu tunataka. Bandala kuja ongea about hizo. Yeye anakuja kutuletea motion ya impeachment. Tunataka kuwaambia hao ma MP. Na mimi na address MP wangu specifically mwenye alihamisha hiyo ofisi hapa akapeleka sijui ofisi kwa bibi yake. Ama sijui ni wapi. Sijui kama madai labda huenda kawa ukweli, lakini kwako kufika hapa labda umehisi kwamba hoja yako hujaweza kupata nafasi ya kuitoa. Hoja yangu haijapata nafasi ya kusikizwa, hakuna mwenye ako hapo kunisikiza. So leo hadi mimi nasema ningeonelea hata wakisema nikupasi hata mimi naenda koti. Niseme mambo yangu hayajasikizwa. Asante sana. Basi kama ulivyosikia, hiyo ni sauti yake huyo mkazi mmoja ambaye amesema kwamba anahisi kwamba basi sauti yake haijaweka usikika kwa sababu aliweza kufika katika hiyo ofisi ambayo ndio inafaa kuwa inachukua maoni ya umma siku ya leo, lakini akapata kwamba ofisi imeweza kufungwa. Naarifiwa kwamba hiyo ofisi ambayo inafaa kuwa hapa kuna county dogo ya Tigania Magharibi ambayo Tigania ya Kati ambayo inasemekana kwamba shughuli nzima imeweza kuhamishwa upande ule, lakini naarifiwa kwamba pia ule upande ule basi hakuna wale ambao wananchi wengi wameweza kujitokeza kuweza kutoa hoja zao. Basi hii ikitoa taarifa ieleweki kwamba iwapo ni taarifa ikufikia wananchi ama ni wananchi kwamba labda huenda wakahisi kwamba hawana nafasi hiyo tena, ama wanahisi kwamba hapo jana waliweza kutoa taarifa yao ya kutosha. Kutoka hapa kaunti ya Meru basi nataka tuelekee moja kwa moja mpaka upande wa Dagoretti tuweze kusikia pia kule labda hali iko vipi. Upande ni wako. Asante sana Bwana Greg, ukiwa katika ule upande wa Meru na mwirori wa Inoro TV uratwa mukira imwe kwa imwe kumagia guku mwena wa Dagoretti. Haha tuli ni haria wabici cia mubunge wa gicigo giki niwe John Kĩarie ciarĩ na toguo urona ni ciakorirwo igithukangio thini wa mururungano uria wari kuo mieri igana na mihituku. Na thaici uguo muthenya wa umuthi muingi ni ugwikinyitie mwena uyu ukirigirira gukorwo hihi nimegukorwo makiheana mawoni mao uhoro wigie ndereti ino ya kuhagurwo kwa munini wa president. Na tori urona mwena wakwa wo mutho ni aya maihurite haha na nigwenda riu tugikorwo tukiaraniria nao mambe matwire hihi muthenya wa umuthi nikime haha ni makoretwo makiheana mawoni mao na uria maundu matarie muthenya wa umuthi, kuona mwena uyu wa Dagoretti ni umwe wa miena iria ndereti ino irakoretwo kana ikoretwo yakiriirie muno makiria twarora uria maundu makoretwo makigariura kiuteti thini wa bururi wa Kenya. Na ngwenda twambaniririe na chairman wa ahuri biashara thini wa itura riri ambia twire kwa maritwa witagwo atia na muthenya wa umuthi hihi ni mukorirwo mukiheo kanya ga gukorwo mugitwara mendekithia manyu kana kurathia atia? Njitagwo Kariuki ni chairman wa matatu guku Dagoretti. Twi haha twetereire public participation nigetha yambiririe kana moke na tutire turona undu ono mwe ugikika. Riu nikio itumite tuko twi haha nduni aingi kuma na haria na gutire undu urekika na nio twetereire thaici. Twi ritho muno tondu tutikwenda kuigua maratathi o mothe makiumana na kuume maandike ni andu makandika maratathi makarehe guku Dagoretti. Dagoretti ithue twina musimamo ta andu a biashara na arata athuri na atumia na ciana ni turugamite na musimamo umwe na tukauga Gachagua gutire kundu arathie na Gachagua gutire mahitia ahititie. Gachagua arahurwo ni gutuika ni arugamite na Central na ithue tukauga Central kana andu a Mount Kenya onao ni andu Mount Kenya ni andu ota
andu aria angi koguo Gachagua rugamirire Mount Kenya ndari mahitie kite kiria areka ni arahurwo ki siasa nigetha gutuike ni ehera hau uguo hakui na andu acio Thengio muno. Ni ndirona muthuri wi haha ona yo biacara-ini yake ya kwendia matunda. Hihi no twanjiririe utwire kwa maritwa witagwo atia, hihi we ni wihariirie guikia mawoni maku na muraikiria ko? Nĩ wega nĩ tondu wa ciugo icio niĩ ndĩrĩndĩ hakwa ndĩrĩndĩ ũngĩrora wĩra ũrĩa ndĩraruta thaa ici ndĩrendia meroni ndĩrakoretwo ndĩ mwendia wa kĩratũ no kuma hĩndĩ ĩrĩa twaheanire kura na tukiumira thuraku uma na kihoto umuthi uyu ndirendia ki ndirendia meroni ya ciringi 10 na nginya 10 riu ni riraga njuge atiriri he muini wainire akiuga atiriri riu wanjiku ni nginyo ngiuhiga tondu utire yuraga na ndikie na tondu no mariuka gugucaria uheo igana rimwe ucokio ringi irima-ini ria thina tutiracoka ho ringi tutiracoka ni twarega ndingiuma kiratu-ini kiria ndirenda ikiratu kia 2,000 na 500 kiria kirari na raithi ni ria ciringi 500 umuthi uyu ndirendia meroni ino ndiramiendia 10 ino na ni yaga murei ino kebura tha ngugurire ni twarega okorwo ndereba ni arathie ona ikangarithie na mbiria mathie hatiri undu ungi nie njitagwo Julius Maina gwitu ni Kinari gwakwa ni Girigiri no guku njukite Kawangware guthukuma. Thengio. Ni ndirona mundu mwithi wi haha uguo, no twanjiririe unjire wi umwe wa andu aria tureta Gen Z aria ndona thiini wa gikundi-ini giki. Hihi muraikiria kiria ku mawoni manyu ku na he ndumiriri o yothe mwamukirite ya gukorwo mugiteithiririo kumenya kuria mwagiririo gukorwo mugitwara ndumiriri ici? Kama twetagwo Laban na tukire haha o rucini tuke twote gwika ate wikia kura utiki muthe witu agetigwo maeria tondu wa riri no tutie twandu turathie turi haha twetereire no tutirete progress yo yothe turete kinya andu acio mararehe maratathi turi haha twetereire. Na we murugamo waku ni uriku hihi? Murugamo wakwa ni ati ndiwi bara ria marwania ni yake tondu utani hakwa personally na arata akwa aingi muno aria twari njohi-ini ni tuonete tuteithiriirio muno ni mutumia wa Gachagua Dorcas Rigathi Gachagua ni atumite kinya thaa ici twina groove itagwo Dagoretti Kasoba ire itari ho yaria twari yari vitukimo revi-ini tuka tukinyita handu hamwe koguo the moment thaa ici matinirie marehire maundu maya mothe ma kuimpeach Gachagua ri tuko tuna challenges nyingi muno amwe ni majire ucoka hanini aria mambite kuma tuna wira muritu muno gutire mawira public participation to ya Bomas turarira ni ngirari njega muno tugirathire tukare thi tumenye ithuiri Gen Z ri na yangiri tuvagirwo wira atia tutire mawira tukira tugathie base utire mawira kukana ku no ma MP aitu twamatumire mathi matetere wananchi ya kawaida no ru marathi haria magaje gutha maundu mao ati ma ku impeach twamatumire haria tuone wira tukimutuma haria andu avara matiako makirio tukimutuma haria thibitari cikona ki na dawa tukimutuma haria asoso itu aya akuru aya makao ginya me mucii angemena ginya disability matire ginya wheelchair ageni arwaru matiuma ginya nyumba maundu ni marituhire ucio ni wira twamutumire kundu kuria tukimutuma kundu kuria mundu auma cukuru aiko ni form 4 hena regi matari ginya kundu wa guthie aciari onge ni makuire ndoye kwanjire kukurikia hau ginya class 8 matiganirwo gukunja matiwe kuria mathire matwete mororete guku cukuru ni twikire goro riu ri ma MP maitu ri gucia ni mathire makinyire handu makiria mena ndiu ni kia maingirire makihuna magidiwe magitia no riu mamenye tuhoyaga Ngai na Ngai uri umwe uri iguru kahinda kao ni karakinya magagucenjia uria maracenjia maundu ti mega na twi handu horu na andu ni ahutu ciana cie mucii citirathoma andu a Dagoretti ciana nyingi cirorwo ko mucii cirotagwo ni makari maheni ciana nini biu mwana wa miaka 12 evara rucine andu thie cukuru ni woya rogota ndaika nini no mukuri na ku ena sparki iria magucagia nacio ndaika nini ngi ni uthie na guku kianda nuko maundu ni maritu guku nja na ma MP maitu matiaruta wira kwagirire Dagoretti South turi anogu na tete tuthuire mundu tuthuire governance yao iria menayo kuria tutina bara na mundu governance yao kia tamatumio kia matareka nikio turamoria ciuria
no timo Dagoretti South tugete atia kufa dereva kufa dereva ngai njega athengio reke twambe tuigue kuma mwena uyu ngi hihi ni ndona wi umwe waria mokire guku atumia aria me guku we ni ukwihariirie gukorwo gitwara mawoni maku na kurathia atia thaa ici nie njitagwo nyina Martini kuma Dagoretti South nie ni ngukite ino public participation tondu ni ratangathirwo ira tucemanie guku kwa DCC tondu guku ni gwa kimomorirwo twakinya twathie kwa DCC gutiri undu tukorire twoka guku turorekana hihi ni kuo gukiri tondu no gukibangwo ite guku nja twakora gutiri riu ni undu nguga ni atiriri ithuĩ turi anogu ni thirikari ino tari mungirora matureheire nginya maundu mangi maretwo shafu ino iracenjirio haya warora korwo ni arimu hatire undu uronekana wi mbere so warora thirikari ino no kuhurana marahurana uyu mutongoria kaiga Gachagua athie tukarigwo atiriri twathurire ri na riu uyu ni ambia kuga ati Gachagua athie angigethie atia na twathurire takura imwe ni ngauga atiriri kapa wanaenda kufa dereva kufa makanga hata abiria kila mtu ashukie stage yake kila mtu akienda kwa stage makanga simamisha shukisha huyo abiria kila mtu waende wakienda kama ni kwenda wanaenda wote maitu ni ndona wona watuigua woka umite hari ugo biashara-ini yaku ate biashara ere atwakirirwo ya hasura bandi riu nona riu mundu aturite hasura bandi na riu nginya na gutire umithio mibango ni atharurukanire ni uria ngwenda kuga ri njitagwo Regina Kimani nie ngwenda kuga Ruto nitumwendete to tutingikuthura to ni president witu no nie ngumuhoya na ihoya rimwe atigane na Gachagua arute wira uria twamaheire mariri kiu nikio ngumutigana guo no korwo ndekuhota uguo eri makanyange nja tucoke kuthirike makanyange mbio muthuri we mawoni maku ni mariku kama retwa njitagwo Alan Kamau kana Farmer One andu aingi guku Dagoretti manjui Farmer One ndi muikari wa guku riu kuma riria tukirie rucini tugicirie tugikora public participation ya guku twakora atiri undu urekika ni mawoni makwa ni manini muno hari impeachment motion ino ithuĩ turi andu a Dagoretti tugite agĩkorwo Gachagua ni aguthie ona Ruto athie agĩkorwo Gachagua ni agwika athia ni aguthie eke athia ona Ruto eke athia kufa makanga kufa ndere no Gachagua no Ruto undu wa keri kuri ma MP twathurire tumatumite kuria maturuirire no wira wao maheo kindu maikia muhuko makariganirwo kiria mokite gwika ate kana kiria tumatumite meke yes undu wa gathatu no kuga tutikenetio ni horo ona hanini turi andu dikuga turi andu a Kenya tutikenetio ni horo uyu yes thengio muno kuri mwiroreri wa Inooro TV uguo niguo maundu mahana guku guo mwena wa Dagoretti twi Kawangware na Dagoretti gicigo giki kia ubunge ni gicigo kia ubunge kia Dagoretti ya muhuro wabici-ini cia mubunge wa guku niwe John Kiarie na uguo niguo maundu mahana mawoni ma Kenya o mundu akiheana ndumiriri yake kana uria we angienda uhoro uyu wa ndereti ino ya kuhagurwo kwa munini wa president riri ragithie na na thaici uguo ngwenda twambe tuthie kuri uguo mwena wa Kirinyaga kuri Boni Thuku ni tugukorwo tugikurehera maundu uria marathie na mbere makigariuraga guku mwena wa Dagoretti Boni ombo tuhe mwaro ni waku riu wambe tuhe nao aikari a Kirinyaga hihi marauga atia Jenga gakwamukira wega guku twi tauni-ini ya Kirugwe gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati na kuria gukoretwo gugitanywo ati mihango ya gukorwo andu makiruta mawoni magukorwo ringi makihagura kana gukindira munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua ni gukorwo agithie na mbere na kuringana na tuthiete icigo-ini cigana ona cia ubunge kuma Ndia Gicugu na ringi ni gucoka guku Kirinyaga ya gatagati tukorete mihango irugamite gutiri undu rathi na mbere na tuko tunyitanira na ikari matwire okana ni magukite matwire kana ni mokire kana na uria makorire na uria na gitumi niki twanjirie marito no twire ni ukite gukorwo ringi mihango ire ranirirwo ni igoti na ukorithia atia marito njetawa Simon Musiri ni ngukite no indi ira ni turarikiri ithuĩ
tutena tinda tukiuga undu ungi turugire Rigathi niwe turenda guti mundu ungi riu gutinda tugiuka uboro wigotie na uboro wanginyagia ati maratathi maroka fake nginyagia amwe marakorwo me mandike riu tungigitinda tugiuka kwara raini ringi yake andu marumite o Mwea mange makuma Gĩcũgũ mange makuma ona guku bakube Karatina matengiona tigiti wa gucoka guku ringi nikio turugire ithuĩ tu mwena wa Rigathi guti undu ungi na muthenya wa muthi uringithanitie na muthenya wa ira urona maundu marathiete umuthi maundu ni macokereri wirane tondu guku gutena thuguthugu riu guku ni kwega tunyitane na muikari ungi nake atwire ni agukite kiroko kio muthi na akora mihango igithia atia na mbere guku gicigo-ini kia mbunge ya Kirinyaga ya gatagati kana Kirinyaga Central twanjirie maritwa no atwire umuthi wakora atia rietwa ni Joseph Weru riu guku turari guku ira na twarikia mbica riu uria kurathie na mbere kuria visi cia iguru tutiramenya wega uria mareka riu ithie uge witu ni kufa makanga kufa ndereva na tutino ndungi ni Gachagua aikare kana mathie na Ruto gutino ndungi na tondu igoti ni raniriria ati muthenya wa muthi andu makoma makiyumiria kuruta mawoni niki mihango yothe rugamite to uria twakora ha twakora mihango rugamite na twathie cigo icigana na cia ubunge kiandia na kurugamite oguo niki kiratuma andu mage kwiyumiria riu toguo waigua andu haingi marauma kuraihu na maravuthira mbia nyingi riu mbica turarikirie ira tutina wira ungi uge witu ni uguo ni ngatho uguo niguo maundu marathie na mbere na kwegariura kaunti-ini ino ya Kirinyaga na makiria ku gicigo-ini kia ubunge ya Kirinyaga ya gatagati mihango irugamite no ungihota kwirorera ofici icio ni ugukorwo ukiona ati gutiri undu rathi na mbere ona thengia ukorwo kurairitwo andu makorwo makiyumiria muthenya wa muthi nigetha makorwo magikia kura kana magicagurania kana munini wa president Rigathi wa Gachagua ni ukorwo agithie kana ndagukorwo agithie no uria kurugamite umuthi kuroneka gutiri undu rathi na mbere na aikaria kaunti ya Kirinyaga tukorwo tugithie nacio tukorwo tugithie icigo-ini ingi itiganite nigetha tukorwo tukimenya maundu magukorwo makegario atia kaunti-ini ino iri yothe handu-ini ha Inooro TV ngicokia mwaro mwena wa studio njitagwo Boni wa Thuku nĩ ngatho Boni wa Thuku na andiki angĩ aingĩ arĩa twakorwo tũkĩnyitanĩra nao makigeria gũtũcorera mbica ya ũrĩa maũndũ maikaire mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kerĩ ũrĩa a Kenya magũtanyĩtwo gũkorwo makĩyumĩria kũheana mawoni mao megie ndereti ino ya kuhagura munini wa president na kwa ihinda rĩrĩ ndenda tuthie kuria mwena wa Mathira tukorwo tukinyitanira na mwandiki witu wa mohoro Boni wa Thuku. Mathira ni mwandiki witu wa mohoro mundu gwitwo Theuri wa Mbogo kuria mbere hau kabere no tukunyitanire nake kuri umana nigetha tumenye mwena ucio wa Mathira maundu maikaire atia na kana hihi andu ni meyumiritie. Theuri angikorwo ni urajigwa no gerie gutucorera uria maundu maikaire mwena ucio. Thengi muno Wambui wa Macharia na ta uria tuma kuria kaunti ya Nyeri kana gicuni kiumbunge kia Nyeri town kuria andu matagukoretwo meyumiritie na ona hanini ona gicigo-ini kiumbunge kia Mathira no mundu umwe kana andu eri marakorwo magiuka na magagikorwo makihuria fomu ya gukorwo kana iria irahuthika hari gutigirira ati ni makorwo magitabania woni wa muingi wigie ndereti iria iragithi na mbere ya kuhagura munini wa president Rigathi wa Gachagua na haha guo niho andu maragiuka aria maragiuka na makaihuria iratathi riri riria niria gutigirira ati kana riria mundu arakihuria na agakionania kana hinira kinyita ndereti ino baru ya kuhagura munini wa president kana gukorwo agithi na mbere na guikarira giturwa giki kia deputy president na kuringana na ithanduku riri uria riandikitwo ni ati mihango ino igakorwo igithi na mbere kana irakorwo igithi na mbere kuma muthenya wa ira nginyagia guku ha kiandikitwo nginyagia muthenya wa kiumia koguo ni kuragitanywa ati mihango ino no igathi na mbere muthenya wa rucio na guku maabitha a ugitiri ni magitumitwo na njira nene nigetha agutigirira ati ugitiri ni wakorwo ukigacirithio na njira nene ririkana guku gicigo-ini giki kia ubunge kia Mathira nikuo
kwa munini wa president Rigathi wa Gachagua anakorwo ari mubunge wa gicigo giki kuma mwaka wa 2017 nginyagia mwaka wa 2022. Aya nĩ mwe a maabitha a borithi arĩa magĩtũmĩtwo gũkũ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ũgitĩri nĩ wakĩgacĩra maabitha a borithi kuma honge-inĩ itiganĩte, honge cia DCI, honge cia maabitha a borithi a mũtugo kana maabitha a borithi arĩa angĩ magĩtũmĩtwo gũkũ ũguo. Na ta icigo-inĩ iria ingĩ mĩhang'o mũthenya wa ũmũthĩ ĩkĩrĩ kuo na njĩra nini mũno, andũ matiĩyumĩrĩtie na njĩra nene, ona gũtuĩka ũrĩa tũragĩthiĩ kana ũrĩa kũragĩthiĩ andũ no maragĩthiĩ na mbere na gũka. Na kwa ihinda rĩrĩ ndaigua kũrĩ na gĩkundi kĩragĩthiĩ na mbere na gũka gĩkĩhuaga biringi, tũgũthiĩ na mbere na tũkĩmenye nĩ andũ arĩkũ makĩrĩgwo nĩ acio magĩũka nĩgetha hihi rĩngĩ gũkorwo magĩikia kura kana gũka kũrora ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩragĩthiĩ na mbere. Aya nĩ amwe a maabitha a borithi arĩa makĩrĩ gũkũ no akĩona nĩ gĩkundi kĩnene kĩa maabitha arĩa magĩũkĩte mwena ũyũ gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩgacĩrithia ũgitĩri na gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ ũndũ ũgũkorwo ũkĩhanĩka thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Na kũrĩ na gĩkundi kĩa andũ arĩa magĩũka gũkũ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ngũcia acio makĩrĩ na maũndũ mao, matirĩ mwe arĩa marĩ mĩhang'o ĩno. Na nĩ wakĩona maabitha a borithi nĩ magũkoretwo makĩrũgama nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ matinakorwo makĩheo mweke wa gũka gũthararia gũkũ ũrĩa kĩragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa wabici ici cia CDF. Koguo ũguo nĩguo mbica ĩkĩhana thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathira. Gũkũ mũmbunge wa Mathira Eric Wamũmbi nĩ ũmwe arĩa marakorwo makinyita ndereti ĩno mbaru, magakiuga atĩ munini wa president nĩ abatiĩ gũkorwo akĩehera gĩturwa-inĩ gĩkĩ kĩa kana akĩehera ta deputy president thĩinĩ wa kana gũkũ bũrũri-inĩ. Maabitha a borithi tũrĩa ndagĩkorwo ngĩkwĩra aya nĩ amwe arĩa magĩkinyĩte gũkũ ũguo, na mbica ĩrĩa ĩkĩrĩ gũkũ nĩ atĩ kũrĩ na ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra nene na gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ ũndũ ũgũkorwo ũkĩhanĩka icigo-inĩ ciothe cia gĩcigo kana cia kaunti ya Nyĩrĩ. Na ũguo nĩguo kũhana thĩinĩ wa icigo iria tũgĩcerete Nyĩrĩ taũni, Mũkũrũ-inĩ, Tetũ o hamwe na Othaya na Kieni, atĩ maabitha a borithi nĩ magĩtũmĩtwo na njĩra nene na gũtirĩ ũndũ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere nĩguo gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ wakorwo ũgĩthũkia mĩhang'o ĩno. Na kuma gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira niĩ ngetwo Thĩru wa Mbogo na mũhũri wa mbica etagwo Ephantus Macharia. Nĩ ngatho Thĩuri wa Mbogo nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra mwega wa gũtũmenyithia maũndũ o ũrĩa marathiĩ na mbere makĩhanĩkaga mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Tũkĩmenya atĩ mwena ũcio wa Mathira nĩ kuo mũnini wa president Rigathi wa Gachagua akiumĩte, na nĩ kumwe gwa kũrĩa ũngĩkorirwo ũgĩtanya andũ magĩkĩyumĩria, no aingĩ matikĩyumĩrĩtie. Amwe ta ũrĩa tũiguire kũndũ kũmwe andũ makiuga nĩ atĩ matinakorwo makĩmenya atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrakorirwo ũkĩongererwo nĩguo magĩkorwo makĩyumĩria gũkĩmenya ũrĩa kana gũkĩmenya kana nĩ marakĩbatiĩ gũkorwo makĩyumĩria kũheana mawoni mao. Wakiri nĩ wona to tukĩambĩrĩria tukĩmenya thaa ici nĩ thaa 5:30 na kũndũ kũingĩ tũrakora kũrĩ na makuburi, kũngĩ kũrĩ na maabitha a borithi, kũrĩ na arĩa maragĩkorwo magĩtwarithia na mbere mĩhang'o ĩno ona gũgĩtuĩka andũ matikĩyumĩrĩtie na njĩra nene. Hihi ũngiuga atĩa ũhoro wĩgiĩ mbica ĩrĩa tũrathiĩ na mbere na kuona? Nĩ kuonania public participation nĩyo mũthĩ hota gũkorwo ĩtarĩ nginyanĩru, na nĩ ũrĩa ngũgwetete he maũndũ hihi mangĩtũma ũmũthĩ ndĩgakorwo ĩrĩ nginyanĩru. Ya mbere nĩ tondũ wa hihi ĩrĩa ĩrarĩ kuo wa kerĩ nĩ atĩ process ĩno kana mũtaratara wagĩrĩirwo gũtongorio nĩ ambunge, na ambunge aingĩ kũrĩa ũguo mwena wa kĩrĩma hihi ground nĩ ĩroneka ĩtarĩ nayo. Na nĩ wega tũ understand mũthenya wa ira kana mũthenya wa ira hihi maũndũ marĩa maingĩ maratũmire hihi mũthenya wa ũmũthĩ na mũno mũno ambunge na thirikari hihi wage gũkorwo ũrĩ successful. Mũthenya ira nĩ kũronekire other than hihi public participation ĩrĩa ĩrabangĩte kuoneka ĩkĩrehwo kũrega kũhagũrwo kana gwĩtĩkĩra kũhagũrwo kwa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, ĩragarũrũkire ĩratuĩka maũndũ mana ngũgweta. Wa mbere ũrahana tarĩ ũndũ wa
audit ya thirikari. Nĩũraigua andũ aingĩ makiuga ũhoro wa SHA, andũ aingĩ makiuga ũhoro wa Adani, andũ aingĩ makiuga ũhoro wa NFM, new funding model, atĩ ciana ciao citirathoma. Nĩũraigua ũcio mũthikĩrĩria arauga endagia iratũ rĩu thaa ici arendia meroni. Andũ nĩ mararia with a lot of emotion. Ngwĩciria thirikari nĩ ĩgũ-take in na mbunge ũhoro wa ũrĩa merĩirwo mehacũra na nginya kĩla gũtirĩ kĩndũ, kana amwe makauga ona gũtirĩ kĩndũ thirikari ĩkĩte mĩaka ĩno ĩrĩ, na amwe makauga nginya maretwo hĩndĩ ĩrĩa ambunge marenda gũteithĩka kũhagũra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Koguo kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩkire ira nĩ audit, na nĩ tondũ wa audit ĩyo rĩ, wa kerĩ rĩrekire ĩre-expose mũndũ gwĩtwo President William Ruto. So yesterday the president was exposed, na to president tu nginya thirikari yake. Thirikari yothe ya Kenya Kwanza. Thirikari yothe ya Kenya Kwanza na mbunge matuĩka exposed. Koguo aingĩ na nginya thirikari ona no mahoe event cia ira cirarĩ kuo citigecokere ũmũthĩ. Andũ matikeyumire na gũtigakorwo na nginya narrative na kwa hiyo raugaga kufa dereva kufa makanga kana no Rigathi no Gachagua. Ndĩna pia ĩrĩ publicity njega na nĩra exposire kĩndũ gĩgwĩtwo thirikari. Wa gatatũ ĩronekire tarĩ referendum kana kura ya mawoni ya kĩndũ gĩgwĩtwo Kenya Kwanza. Kenya Kwanza. Na Kenya Kwanza handĩraria ũhoro wa President William Ruto na mũnini wake Rigathi wa Gachagua na mũno nginya mbunge. Na referendum ĩno ĩronekanaga ta ya kuga hihi andũ matiganĩire na othe erĩ. Na nginya andũ arĩa mara support Rigathi he kĩndũ kĩmwe marangiri hihi Rigathi aya gũkorwo hihi ndamateithĩtie mũno, na harĩ maoni mao marona ti priority harĩ ambunge kwamba kũingata Rigathi thaa ici. Magacoka makakorwo na hihi maũndũ marĩa mũndũ gwĩtwo William Ruto augĩte, no menye mendire mũndũ gwĩtwo William Ruto mũno Gĩkũyũ-inĩ nĩ maũndũ marĩa akoretwo onio nĩ mũndũ gwĩtwo former president Uhuru wa Kenyatta. Na nĩguo ahote kũwin ngoro na meciria ma Gĩkũyũ, kĩndũ kĩmwe augire nĩ kwĩranĩra ingĩkoya mũnini wakwa na mũno nĩ kwa mĩaka wakwa ya Kenya ndikamũgereria kana ndikamũgeria kageri karĩa ndageretio nĩ Uhuru wa Kenyatta. Ndenda wambe ũrũgamire hau ihinda rĩrĩ twambe tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kisii tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Crispin Otieno nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia ta ũrĩa tũgũkwĩrĩte hau kabere atĩ gũtirĩ kona ya Kenya tũtagũkorwo tũgĩthiĩ, na koguo ihinda-inĩ rĩrĩ tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kisii tũnyitanĩre na Crispin Otieno. Crispin, kama unanipata unaweza tueleza mambo iko namna gani pande hiyo? Na Mwamboi na kupata kwa njia iliyo safi zaidi. Hapa nipo katika ukumbi wa CDF katika eneo bunge la Bonchari, ambapo unavyotazama hapa tayari wananchi kutoka eneo hili nzima la Bonchari wameanza kumiminika hapa. Unavyotazama hapa waliingia hapa kama takriban saa moja hivi iliyopita tayari kuweza kuzungumzia kuhusiana na masuala ama mswada wa kumbandua mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua. Unavyotazama hapa kwa upande huu wangu wa kulia tayari maafisa ambao watakuwa wakiendesha shughuli hii nzima pia wamekwisha fika hapa. Unavyoona katika upande huo shughuli hii inaendelea kwa siku ya pili, na licha ya kwamba hii leo ni siku ya Jumamosi, wengi wamekuwa wakielekea makanisani, lakini katika eneo hili tunaona tayari wamefika hapa kushangia swala hilo la kitaifa. Nitakuwa nikiwapa tu nafasi wananchi hapa waweze kuzungumza nasi. Hebu tuambie wewe matarajio yako ni yapi siku hii ya leo? Matarajio yangu ya leo, kwanza majina naitwa Livingstone Motali, mimi ni mkaaji wa Bonjari, eneo la Suneka. Tumefika katika hiyo hall ya Suneka tukifikiria ya kwamba hii mjadala wa leo unaweza kuwa mzuri, lakini itategemea na kila mtu vile ataongea, kila mtu na roho yake vile atafunguka. Lakini mimi kwa upande wangu, harusi ni harusi. Harusi ishafanyika, ikifunjika inafunjika kwa watu wote. Pete ikitolewa inatolewa kwa
kwa watu wote. Na maanisha ya kwamba kama ni Gachagua wanafanyiwa impeachment, serikali kama ni kutoka itoka yote, wananchi wapige kura upya. Hiyo ndio maoni yangu. Ulivyosikia hapo ni maoni yake. Mwingine nataka nizungumze na kina mama pia. Utasimama tu, tuambie unaitwa nani, wewe matarajio yako ni yapi siku hii ya leo katika eneo hili la Suneka? Kwa majina naitwa Florence Mora. Mimi matarajio yangu nilikuwa nasema kama Gachagua asiondoke. Kisha na maana ya kusema Gachagua asiondoke, Gachagua akiondoka kuna mambo manne matano yenye yatafanyika. Jambo la kwanza, Gachagua akitoka watatoka na Ruto. Jambo la pili, Gachagua akitoka kuna siri zenye zinafichika zinaweza toka ili president wetu ucio ni Crispin Otieno na nitugukorwo tugicoka mwena ucio wa Kisii niguo tukorwo tukiona tukana tukiigua aikari a mwena ucio mawoni mao megi ndereti ino. Tucoke mwena ucio wa Kisii tuigue uria marauga. Tuweze kusikia kutoka kwa mwingine hapa pia. Tuambie unaitwa nani, alafu maoni yako ni yapi? Kwa majina naitwa Naomi Nyaboke Ombese. Mimi nilikuwa nasema lengo langu ni hili: kama Gachagua akitoka waondoke pamoja na rais wetu, kwa sababu wakati tuliwachagua wakiwa pamoja. Mimi ombi langu naomba waimbichiwe wote. Na tunao wengine katika upande huu wa kushoto. Hebu tuambie unaitwa nani, labda maoni yako ni yapi, labda usimame kidogo. Mimi kwa majina ni Martin Ondali, mkaaji wa hapa Bonchari constituency. Mimi nilikuwa nasema kwamba kwa maoni kwamba deputy president atoke, hii itakuwa ni shida katika Kenya yetu, kwa sababu tukiendelea kutoa deputies, hii itakuwa changamoto kubwa, kwa sababu itakuwa nakuja badala ya kufanya maendeleo wale ambao watuagiza watufanyie, sasa wanaturudisha jana nyuma badala ya kutufanyia maendeleo. Hiyo ndio nilikuwa na maoni yangu. Shukrani sana. Ulivyosikia hapo, tutakuwa tukizungumza na wengine hapa katika ukumbi huu. Kwa sasa wanapewa vijikaratasi hivi ambavyo watakuwa wakipitia, kisha watakuwa wakichangia mswada ama kile ambacho kimeandikwa hapa, kama wanakubaliana na mapendekezo haya ya kumbandua naibu rais ofisini ama wanakataa. Kwa hivyo itakuwa ni fursa tu ya shughuli hii kuanza rasmi katika ukumbi huu wa eneo bunge la Suneka ama Bonchari, na vile vile tutakuwa tukiungana nanyi tena hapo ili tuweze kujua mengi zaidi kuhusiana na kile ambacho kitakuwa kikijiri katika eneo bunge hili, na vile vile tutakuwa tukiendelea kuzunguka katika maeneo bunge yote 9 kaunti ya Kisii kama njia mojawapo tu ya kupata hisia za wakazi wa kaunti hii ya Kisii kwa jumla, kwani leo ni siku nyingine ya pili baada ile mahakama ya juu ya Kerugoya kusema kwamba ipo haja wananchi wapewe nafasi zaidi katika maeneo bunge yote 290 ili waweze kuchangia swala hili nzima la kitaifa. Asante sana Crispin, tunatumai kwamba tutarudi kwako ili uweze uendelee kutueleza mengi zaidi. Ucio ni Crispin kuria kaunti ni ya Kisii na gwiciria ni kumwe gwa kuria twakorwo tukiona andu ni mageretio rohanini gukiyumiria ona uteka tibisha area ungiringithania na muthenya wa ira. Na no nyende ututaririe uhoro wigie uria andu mareyumiria. Hihi ni ugukorwo ugicora mbica kana tukia kwa muhiano muthenya wa ira kaunti-ini ya Nairobi kuria mwena wa Bomas turakorirwo tukiona andu aria marakorirwo magitongoria mihang'o ino ni ateti. Hihi niguo ifataire gukorwo igitafanio? Ole kugite hau mbere mihang'o ino yagirwo gutongorio ni ambunge icigo-ini ciao cia bunge. Na nikio kugaga ambunge ni magirwo meyumirie tondu ni process ya as much as ni process ya gisiasa ni process iraheo hinya ni kindu gigwitwo watho. Na watho ucio kauga kamwira mugike process ino ya gisiasa no moka mukuruhanie muiki. Na ambunge nio makirugamagirira muiki kuria uguo gugwitwo National Assembly na Senate. Koguo ala mubunge ikia kura muthenya wa Tuesday, we will be expecting araikia na conscience yake kindu kia mbere
ya keri akihuthira kiria muingi arakorirwo muingi auga kuringana na constituency yake na ni kumanisha muingi ucio niguo agirwo gukorwo tha ici mumbuke akimuthikiriria arauga atia koguo ni process igukwira thina muno nuona so far tiga mumbuke umwe tuonete eyumiritie gutire ungi weyumiritie ola aya turola andu magithie gusaina marathi magakora fomu cia gusaina na ngirekira kuga ria mbere na process ira ni ati nyuma point ya gatatu ati kurahania ta kwila referendum against thirikari ya Kenya Kwanza na thirikari yauga igitongorole President William Ruto na munini wake la buke na gukoleka na ni undu abuge makwenda mwerela thirikari muno na aria maki advisor president mamu advice marakara maria a Kenya mari namo June July kana make marakara maria Kenya makoretwo menamo matire mathira na marakara maya makoretwo magieterwo kindu gigwitwo gatiriga kana kaundu ga kuma riokia koguo leo trolelie la trola referendum ikihalika ta ila kindu gigwitwo vote of no confidence na thirikari ni wega thirikari tumire niguo tumire handu ikihota kwiteithia miaka eno etatu ihote gwiteithia ati ya Kenya ira ni maronekanire mena vote of no confidence na thirikari wa kuiganira koya gukela kala kwa kola ndira mateithia koguo olaria mara support kinya rigathi ndakailuke matira mo support amwe tigaru kirima tauko wala kisi amwe ikona matira mo support ne mamwendete mara mo support ne marakara mathirika ila makenda ginya mena mutongoria wake mainuke na tikindu gya koyo right todo rebellion ya mundu gwitwo former president Uhuru wa Kenyatta kuria kirima ya birio uguo kurehwo kwa handshake kurehwo kwa BBI aria amwe aito twa mu support agala tukamuteithiriria twakorirwo na kindu gigwitwo denial ta miaka etatu ila tutai twamenya hi Ruto leo ire kirima kala kirima kihala atia muthenya uria BBI yatealagirio le ihotiria Supreme Court ndari session imwe ya mohoro bururi-ini wa Kenya na turule twekire lo tureka itagwo all location andu ingi Mount Kenya ni aria moneka go support gutealirio kwa BBI na ni ukurikala hindi yo gutealirio kwa BBI other than civil societies oki wa support agali William Ruto hindi ari deputy president na nitoire kanya kwa advise thirikari ya Uhuru Kenyatta tukimwira andu mara kugwira kugwa kwa BBI political lot shi translate tari kura cia Ruto kuona ria Ruto ela kure ugo kirima na kwela rebellion kure ya Uhuru kugo kirima kugo maundu maria marekekire ira lo bothi andu a thirikari la bunge tundu abunge ni mari comfort ya gukorwo mari bunge gutire mundu ungi makinyira mena borithi kou mena standing orders no marie uria makwenda mathaa maria menda no mena comfort na ni makwenda makoro mari advised na event cio muthi na ciaira matigakorwo hihi he kindu kimbere kingikorwo kithina muno politically na muno olota kurora president ndanaugira haha lagaugira ginya session ya Citizen ndukageria go sacrifice career yaku ya gisiasa we mbuke in the altar kana mathabahu-ini ma go support mundu ngilio ira andu marauga rigathi inuke Ruto inuke koguo ungikora welwe ura support andu acio ugukora career yaku ya tamu imwe na hii ginya abunge aria nini tugukira abunge mena miaka 30 na aria angi 34 ugu sacrifice career yaku ungikorwo wi mubunge kana ungiserve a Kenya miaka 20 in the name ya ugu support kana ugu sacrifice career yaku hari usupport mundu ungi in case instead ushugurike la wira waku wa ubunge urutire andu wira koguo no muhaka event cio muthi na ciaira any serious political player thini wa bururi wa Kenya ni akwenda shi take seriously maundu-ini maya mothe marathie na mbere ni tugaga o mu Kenya ni ari kihoto kia maundu maya mothe na kuri andu makoragwo na wathe hihi ni urona ta marumbuitio na njira imwe kana iri ingi well Akenya ola tutoire tere bela baadhi Akenya othe lia hinyiririku muno ginya to some extent no la mothe makiuga umwe endagia melon endagia iratu tha cia redia melon
tukirora thirikari iria ingĩ ciarĩ ho tondu a Kenya na nĩ thirikari ĩno ya mũndũ gwĩtwo President William Ruto okĩte akiuga arenda thirikari yake ĩkorwo ta ya mũndũ gwĩtwo Moi wa Kibaki na akauga ona Uhuru yake ndĩkĩte ũndũ na akageria kujiringanisha na ya Moi wa Kibaki na rĩu ĩroneka ĩ njũru nginya kũrĩ ya Uhuru na ĩkoneka to some extent ĩrĩ njũru nginya kũrĩ ya Moi koguo nginya comparison ĩrĩa eheaga ũngĩkorwo koleta Kibaki nĩ okire gĩteithia mũno nginya Gĩkũyũ aingĩ gũgĩkorwo nginya na billionaire aingĩ agĩkwo na hĩndĩ ya mũgĩkũyũ atuĩka na billionaire ona waga gũtonga ũngĩkorwo wĩ strategically ũgũtongera hau mũndũ ta Uhuru term yake nĩ okire akiuga kĩrũgĩ gwĩtwo 30% ya mawĩra ma thirikari maheo andũ mena mawathe maheo mbeũ njĩthĩ na maheo atumia na ũkĩona andũ aingĩ mena mawathe mbeũ njĩthĩ na atumia nginya marĩa anini marahota kwĩgũrĩra gakarito nĩ wahota gũthiĩ ũkenderia thirikari bairo mabuku kana tũndũ tũrĩa tũngĩ wala ciaku 200 kana 300 ũkegũrĩra gakari okorwo nĩ mũndũ wĩna mawathe ena wathe nĩ ũkuona nĩ akũhota nginya gũthiĩ ethe mũtumia kana mbona ethe mũthuri tondũ nĩ akũhota gũform kĩndũ gĩgũkorwo the smallest social unit ĩrĩa ĩtagwo family na rĩu thirikari ĩno andũ marageria kũrora kĩrĩa gĩkĩtwo for the last 2 years in support ya mũingĩ hihi andũ makaga kuona kĩndũ koguo nĩma andũ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte na mũno nĩ andũ mena wathe makoragwo the most vulnerable thĩinĩ wa society gĩkorwo andũ a kawaida nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte you can imagine kana no ũkĩũria o meha thaa ici nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Inooro TV ririkana mũthenya wa ũmũthĩ ari muthenya wa Juma turakurehera umemerekia uyu wa mwanya wigi ndereti ya kuhagura munini wa president Rigathi Gachagua ndereti iria irathie na mbere guku bururi-ini na iria iriga gutemanio bunge-ini ya bururi muthenya wa ira ari muthenya uria uraigitwo keheri-ini wa muingi gukorwo ugikiheana mawoni na koguo kwa ihinda riri ndenda tuthie kuria mwena wa Embakasi ya Rugongo tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro wa Weru wa Nyambura niguo akorwo agitutariria kana muingi ni urathie na mbere kana muingi ni ureyumiria na njira oro yothe na kana hihi mihango ya muingi gukorwo ukiheana mawoni mao ni iragithie na mbere wawe wangikorwo ni uranjigwa hihi no ututaririe. Thengio muno Wambui wa Macharia na toguo watariria muthikiriria na mwiroreri wa Inooro TV aratwamukira imwe kwa imwe ja wa wabici cia gicigo kia ubunge kia Embakasi ya Rugongo mubunge wa gicigo giki ni James Gakuya na maabitha ake makoretwo mari ihenya-ini ria gutigirira ati muingi wa itura riri kana muingi wa gicigo giki kia ubunge ni wahota gutemania mawoni iguru ria mutaratara mwarie wa kuhagura munini wa president Rigathi Gachagua tukoretwo twambikite kambi itu mwena uyu wa Embakasi kuma Embakasi ya irathiro Embakasi ya muhuro Embakasi ya gatagati Embakasi ciothe ithano mihango ni menini iria irathie na mbere ofici-ini cia abunge na he ofici-imwe cia abunge twakorwo na itire irahingũrwo ũguo nĩ kuga atĩ mũtaratara ũyũ ndũrĩ ũrambĩrĩria no gũkũ nĩ twakora maabitha arĩa makoragwo rungu rwa James Gakuya mambĩrĩirie mũtaratara ũyũ wa gũkũmenyithia andũ ũrĩa kũrathiĩ na mbere no ririkane James Gakuya nĩ ũmwe wa abunge arĩa mehandĩte na mũnini wa president Rigathi Gachagua kĩrore gĩake gĩtirĩ mũtaratara-inĩ ũyũ na nĩ akoretwo agĩthingĩrĩria andũ ake matikanyite mbaru mũtaratara ũyũ na twĩna maabitha ake na njĩra nguhĩ twĩre rĩtwa rĩaku ũcoke tũtarĩrie inyuĩ mũratwarithia atĩa na mbere mũtaratara wa kũngania mawoni ma mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Embakasi North. So hamarĩtwa njĩtagwo Martin Thega wa Maina na rutaga wĩra ofici-inĩ ya mheshimiwa James Mwangi Gakuya na ira nitwa receive memo kuma kwa clerk of the National Assembly na nataka to print as many forms as we can na to circulate na andu magoka office na nirora mona haha makoya maratathi magathie mashinani makaihuria magatucokeria haha na thema tucokeria hwaini ntugutwara bunge star hau ni hotoko matiga na process na thina mbere wega ukinyere riu muneanite maratathi maigana up to now tuheanite maratathi 2000 mara to printete na nĩ thaa ithano so before that kenda kinyete na kunto turogotete maratathi maingĩ muno yes gĩcigo gĩkĩ kĩanyu kĩa ũmbunge kĩ andũ aingĩ arĩa meyandĩkithĩtie ta iki ya kura nĩkĩ gĩtũmĩte gũkinyĩria rĩu no andũ 2000 manetwo kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere tũragĩ tũkorwo provided na clerks agũthiũrũrũka gũkũ no tinaheo any clerks so ithuĩ nĩ tũreka maũndũ mau na mũndũ kuma mashinani oke haha rĩ
no ni mara take time muno aria marerutana ni andu ni viongozi ya mashinani mundu akerehe akoya agathie gutwara ki for the love of the deputy president ugo niguo mareka yes kia muico mwathikiriria tondu na inyu muri ateti na inyu mwi ground iroiga atia ground uria maraiga taru ngithie muno uria marakwira ona mwenjani ni enjagwo koguo marauga ati oko ni kuma mathie mari othe yes ugo niguo iyo ni the majority ugo niguo maratwira yes Wambui murato uyu wako no akorwo egemeire mwena wa munene wake no tondu twina ground iyo yenyewe haha reke twambe tuthikiririe andu a Embakasi tuigue maroiga ate kwiriria kana nguhiririe nie muhuthui reke twambiririe nawe baba witu njira ritwa riaku na unjire ground iroiga ate nie njitagwo njira Kariuki kuma Kirinyaga ground irauga atiriri tugicagura na guku tucagurire raisi na munini wake koguo raisi hali ni atuthie ground ore ground irauga koguo mate kuingata Gachagua akono meguthie no mathie marieri na mamenya bururi no murito muno mamenya atiri o bururi no mathana mainge muno handu mathondeke mathina ma bururi uyu no siasa itu amahoya tumaiguithania bururi uthi na mbere nigetha Ngai amarathime baba witu ground iroiga atia ground ithu turoga president maiguithania na munini wake taru tutirona thina ro munene taru president no ahote kunina ni kaundu kanini muno kau twanona bara nyingi bururi uyu witu na ria andu acio manyitanie bururi tu no rathiite wega riu kaundu gaka karatumire mahitanie no gaturigithe kaundu kainagani tutuire kaundu ka muthemba twaigure kiamba ni maruire tukiguithania tukirekanira riu gaka ni kaundu kariku kangire makurekanira na muhunjia munene itu tu ni muhonoku ni ahonokire ndathire nginya mahunjo make ma hindi ya Pastor Ben Hill rirokite guku na agituria maru akiuga ameokoka nena rutha rwa kurekera mundu koguo thio turarigo muno kigire ma ari muno ni kurekera Gachagua negire kumurekera bururi tuthi na mbere na tuiguithanie ta Kenya inchi endelee na mbele ni ndina undu ngiuga mutongo ndona mujenzi haha ena tatu guoko ena dalili ciothe cia kuga we ni mujenzi na ni ndirona muno makiria wina fomu ino urenda kuihuria maundu makwira mubunge waku muthenya wa keri agathie gwika atia ku vote no gutire kundu ucio ti uguo wira wa bata riu twina marigiti ria rarutwo an East and Central Africa market area turehaga irio citu haria tukahota kwendia nginya nja wa bururi oko ni thina wa rori kuingira kuria marigiti na congest Nairobi thiko ici twina smart technology niki Nairobi itangioka na website ya marori ya matereva mothe marori handu ha rori yume Githumo ihenya kana Congo kana Uganda nduke kahora igitaimagwo ikiragwo kwi rori straighter yuke kahora karugama Naivasha ikarugama Limuru ikigakinya guku no yo iki kuingira how to decongest na twatumira smart technology twatwara kagundo na neno ni atiga gukorwo ningi East and Central market ni akorwo account market niturore maundu ta maundu I am a planner by profession kuna maundu maingi tungika mangituteithiriria ti kwenda gukorwo ati wi munene uri ungi ni thaisi niturona githomo gitu githi muno tutire turahingia uhoro wa uria tungi unlock the education ya andu university bado kaundu kau kariona ka public participation na ni gavata muno riu bunge matigite kaundu gavata ta kau magathie kuhura uri ungi ati ni undu nienda market ya kiria ndikarutwo hau thirikari ni turauga an efficient government ya mundu ni ati ene mai andu ni mari akire hari ai no andu aria magikarite 12 years more than 12 years koneko koragwo na land regularization ndire mundu aguikara handu kahinda ga 12 years niere na kuga handu hau ni hake onoko ni illegally grabbed ni undu kahinda ga 12 years thirikari gikoretwo ha kumwira hari ati handu hega thirikari njega ni kuoya andu ukamari relocate ni undu climate change ni rahero besa kana maria maturigiceirie no lejono we November kwina area Azerbaijan COP29 kwina besa cia climate cirauba why does this niki besa istagitumika ku relocate andu gutigakorwo na fujo ni undu andu kwina angi marutagira mawira haria na ni mararehe economy bururi-ini witu koguo ni turauga ni tutigane na rigathe ndehitie
Niodo ungirona ta the constitution by undermining the institution and decision independence of the judges. Nitoe JSSC na nitoe who is there as a member of the JSC. Kogo Gachagua gotiri handu ingimuigua munene wa bururi atatwarithwo ndereti iyo. Koguo ngona kaundu gaka ni gagutunyihiria no ko ni karari gagutuma andani kihatuke ni thio twagithira eni na Wambui mbere atwarite na muthuri uyu ngwiciria kindu kiria nyonete muthenya wa ira na muthenya wa umuthi ni uria a Kenya marathie na mbere mataukeirwo ni maundu na uria maratariria maundu maria maramahutia kwa ihinda iraya ateti makoretwo magiginyana na maundu maria maramahutia gwiciria na ni kiundu ndambiririe kuona na mururumuko wa mirurungano ya mumo rita ria mbere ni uraigua a Kenya riu makiuga ithue mbere arafu riu maundu macio mange manyure thutha na utauku wao wa maundu urathie na mbere wiyumiritie thiini wa ndereti tiganite ciothe turikie nawe papa witu ira ritwa riaku murugamo waku iguru ria mutaratara wa kuhagura gitagwo kimwe na riu uhoro wa kucagura wa kugithia Gachagua tutirona bata wa kugithia Gachagua tondu andu acio macagurwo mari o eri kitigitira mucagurire riu tondu acagurire Gachagua riu turi gakwa Gachagua ni aguthie maguthie mari eri niguo raigua kirwa ati makanga kuva ndereba kuva kwa hivyo ko Gachagua ni aguthie maguthie mari eri riu tumite no horo ucio ithuothe andu othe tigwo kire magigika ni andu othe a Kenya maraiga ko ni aguthie maguthie mari eri ako nginya mabunge na nginya othe thirikari eharaganio yuke thirikari ingi andu macagurane ringi tucoke ndebe-ini ringi uri twitikirite turi buri wa Kenya asante turikia nawe okahaha tuigue mugambo wa atumia maroiga atia ground iguru ria uhagurani wa uri urathie na mbere tagwa Wambui turaiga othe mathie tutiramenda othe mathie tondu gutiri hindi gukorwo ati ukorwo he munini wake nawe hau thiini othe mathie uguo niguo turaiga othe mathie he andu maroria atiriri giki kia othe haha othe ri no ni kuma MCA othe mathie kana no haria rugongo othe ni mathie othe tukuga mathie eni agwa tiri undu ungi othe mathie tondu hatire handu twareheirwo handu ha president na munini wake twareheirwo president na munini wake othe ni mathie eni ndiroria kiuria kia Akenya makiuga othe maroiga atia tondu hau Wambui hena utauku na njira itiganite kuri a Kenya he andu maroiga riria turauga othe mathie ni tigiti wa president no wathikiriria ange haha makiria ria mararia na ruthiomi rutari rwa Gikuyu maroiga tukiuga othe ni atongoria othe mathie bururi wambiririe weru tondu maroiga ati matiganeire na atongoria ao kuma aria megituruini kia MCA kwambatira nginya he president bururi wambiririe weru no turathie na mbere na kwambika kambi ya Inoro TV na njira igwete matura matiganite ma guku Nairobi gutigirira ati maundu maria mekwiyumiria mutaratara-ini uyu wa ungania wa maoni ma muingi twakuihurira na njira igwete kuma mwena wa Kariobangi gicigo-ini kia obunge kia Embakasi ya Rugongo kaunti-ini ya Nairobi njitagwo Waweru wa Nyambura. Waweru mbere ya ngurekereirie no nyende ukorwo ugitutariria muthenya wa ira ni turakorirwo tukiona atongoria makiyumiria icigo-ini itiganite cia bururi guthie kuhinyiriria muingi uhoro-ini wigi ndereti ino hihi kuria guothe uthiururukite kuri kundu cemanitie kana ukaigua atongoria meyumiritie ni tugukorwo tugicoka mwena ucio tukorwo tukinyitanira na Waweru na nigetha akorwo agitutariria wakiri no nyende ututaririe nwaigua okundu turakorwo tukiuga kana a Kenya makihana mawoni mao aingi ni aria marauga togwo Waweru akorwo akiuga ni othe mathie togwo kugaga ni kufa makanga kufa dereva na hii no nyende ututhathaurire ni kuga atia kwigi thirikari ya Kenya Kwanza ni kuonania thirikari ni yate trust na confidence ya Kenya within a very short time ni handu marauga ona hindi ya mundu gwitwo Kibaki ona hindi ya Uhuru ona Uhuru nginya gicigo giake kia backyard ya Mount Kenya oka gute trust yake after 7 to 6 years aya mate within the very short time tundu miaka iri ragithirire oro riu mweri wa kenda ona Kibaki ni kaikarire muno tundu ni kuma 2022 agigoka riu nginya kurere ya maoni 2005
na kura ya maoni ona tigote ateire support base tondu muteti mwega na muteti muge ni uria wa gain power wiciragia uria kwota ku retain power na ndungi retain power na kugeria kuhuruja support iria wari nayo ilele case ola ngirora tu wega tuga compare maundu maya na history ona Uhuru wa Kenyatta na Ruto mabire 2017 kwambia na base iria yao ya 2012 na 2013 Kalenjin na Gikuyu koguo no le thirikari ya te confident na ni oru muno tondu it's also within a very short run kuma mweri wa gatandatu na mweri wa mugwanja na tukeuria kai abunge na thirikari matathomaga nirio gwakorwo nayo gukorwo a Kenya kuonania mena marakara na mundu mungi ni angiramenyete gutire kindu gia bata mekite between hindi ona tha ici marakara macio matire marahua koguo ni kurolalia kwila vote of no confidence orally by Kenyans kuga matiganĩire la thirikari ĩno nginya ona arĩa matarenda Gachagua ainuke matiroka expressly kwĩonania nĩ maramwenda na nĩ marakorwo manogetio kana kwĩla kũlogio le thirikari koguo nĩ wega thirikari ĩrore maũndũ ihote ku prioritize uria guteithia Kenya na mamenye kungithii uguo hihi ya Kenya igoka 2027 mahota kwenda kuvote na kindu kiria twetaga emotion na muno emotion cia anger koguo ni wega thirikari imenye na ngwiciria no iragitake kiria tuga go take stock ya maundu maria marathi na mbere hindi wengi no kuima ugani rikari nini hindi ya June na makauga riu rikari ritikagia kura nironire ona andu aringi mararagira gutiari na rikari ria rinini muno koguo the anger knowledge kana marakara maria mekuo ni widespread ni ngatho wakiri na no tuguthie na mbere kwa ihinda riri ndenda tuthie kuria mwena wa Kajiado tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro Robert Masai uria uri mwena ucio nigetha nake akorwo agitucorera bisha iria ukanoria maundu maikaire mwena ucio. Robert Masai, kama unanisikia unaweza tueleza mambo yalivyo pande hiyo? Nama, asante sana. Bila shaka ni siku ya pili kwenye zoezi hili la kukusanya maoni ya kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua. Na jana katika kaunti ya Kajiado shughuli hizi ziliweza kuendeshwa katika chuo cha MTTI hapa Kajiado mjini, lakini ikaweza kusambaratika kwa sababu kulikuwa na makundi mawili ambayo hawakuridhiana kulingana na sasa wakati ambapo umma ulikuwa unatoa maoni. Lakini leo shughuli hizo zimeweza kuhamishwa katika afisi za wabunge. Hapa Kajiado ya Kati tumezuru afisi hiyo ambapo milango imefungwa kuashiria kwamba hamna kile ambacho kinaendelea katika afisi hiyo. Na tulikuwa tumeweza kuzungumza na wale maafisa ambao walikuwa wanaendesha. Kwa sasa wanasema wako katika eneo la Kajiado Kaskazini. Labda ni kutokana kwamba jana idadi kubwa ya wakazi wa Kajiado ya Kati waliweza kuweza kutoa maoni yao na hivyo wakaweza kutoa kwa wingi. Sasa leo wanaelekea maeneo ambayo kidogo jana hawakupata fursa. Kwa mfano Kajiado Kaskazini kule Ngong, Rongai zinafanywa shughuli hizo katika afisi za mbunge katika eneo la Ngong, na vile vile Kajiado Mashariki katika eneo la Kitengela, na vile vile kule Loitoktok katika afisi za mbunge kule Loitoktok mjini. Kwa hivyo bado tuko na wananchi, tumekuwa tukizungumza na wao tangu asubuhi. Kwa hivyo nitajiunga na wao nisikie kama jana walishiriki zoezi hilo, na je, maoni yao ni yapi kuhusiana na mchakato huu mzima wa kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua. Kwanza kabisa tunaweza anza na karibia tu hapa hivi, alafu uanze kwa jina lako. Tuambie labda uliweza kufika katika afisi za MTTI hapo jana na ukatoa maoni yako ama ilikuwaje? Mimi jana sikufika kwa majina naitwa Caroline Muliro. Ni mkaaji wa hapa Kajiado. Mimi jana sikufika hapo MTTI, lakini kitu yenye naweza sema ni kama Gachagua ataenda nyumbani, acha waende wote. Ruto pia aende. Haya, asante sana. Tupate pia mwingine hapa. Karibia tu hapa ndugu. Alafu tueleze, je, maoni yako ni yapi kuhusiana na shughuli? Na jana ama leo umetoa maoni yako? Nilitoa maoni. Kufa dereva, kufa makanga, abiria wabaki. Gachagua ikitoka atawe mseenda. Haya, asante sana. Pia tupate mwingine. Karibia tu hapa hivi, alafu tueleze labda maoni yako ni gani kuhusiana na mchakato huu mzima. Je, ungependa labda naibu wa rais angatuliwe ama maoni yako ni yapi? Kwa majina naitwa Eric Mawela. Ile kitu ninayosema, wambunge wamezoea kufanya mambo zao wakiwa chini,
alafu wao nao wanakuja wakati wanataka hizi maoni kutoka kwetu ni ile ambayo wanaona imewalemea. Sisi tunasema ya kwamba Gachagua akienda hata wao wenyewe waende, na hatutaki hiyo mchezo wako nayo, wanamezoea kutuchezea shele. Kwa hiyo wacha niwaachie hapo. Labda jana ulitoa maoni, na wakati ulitoa maoni ilikuwaje? Jana sikuweza kufika huko kwa sababu kulikuwa na watu wengi na kulikuwa na hiyo mfurugu huko, nikaona hakuna nje kwenda kubishana huko. Haya, asante sana. Tupate pia mzee hapa karibia kwenye runinga ya Inoro, alafu tuambie jana shughuli ilikuwa hapa Kajiado ya Kati. Leo hamna shughuli ambayo inaendelea. Je, umepata fursa ya kutoa maoni yako, na kama haujapata, je, maoni yako ni yapi? Jana mimi sijapata nafasi ya kwenda kutoa maoni, lakini kwa sasa hivi mimi naonelea Gachagua aende nyumbani. Na ni sababu ya ni naibu wa rais, lakini yeye anakatalia mlima. Alafu wakati ya agency, wakati rais alikuwa anajaribu kuongea ikiwa kwa ikulu, yeye anaongea akiwa Mombasa. Sasa hiyo ni kuonyesha ni kama haiko tayari kwa hiyo serikali. Kwa hivyo yeye aende nyumbani. Haya, mwingine pia unaweza karibia hapa tu, alafu tueleze labda maoni yako ni gani kuhusiana na hii shughuli nzima ya kumbandua naibu wa rais. Kwa majina naitwa Millicent, mimi ni mkazi wa Kajiado. Mimi kwa maoni yangu, mimi nasema kufa makanga kufa dereva. Kama ni kwenda waende wote nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu najua kama ni shida wote wako nayo, si mtu mmoja wako na shida. Kwa hivyo kama wanaweza keti chini wasuluhishe mashida zenye wako nazo, itakuwa mzuri. Haya, asante sana mzee. Karibia hapa tukiendelea kumalizia tu, labda leo umepata fursa ya kutoa maoni yako, na kama haujapata, labda kwa sasa unaweza semaje kuhusiana na swala hili nzima? Jana majina naitwa Martin Olegemana. Jana chupata nafasi jana. Sasa mimi ningeomba Ruto, Gachagua na Ruto wote wale nyumbani wote. Kwa sababu wote tuliwachagua wote pamoja. Asante. Karibia tu hapa, alafu maoni ni mengi kweli kweli, lakini wananchi wanapata fursa ya kutoa maoni yao. Jana, je, uliweza kutoa maoni yako na kujaza ile fomu ama vipi? Na kama haukutoa, maoni yako ni yapi? Jana sikuweza kupata nafasi ya kwenda kutoa maoni yangu. Lakini maoni yangu ni kwamba hakuna haja ya Gachagua waende peke yake. Waende wote, Gachagua na Ruto waende. Yes. Haya, asante sana. Karibia tu hapa hivi tukimalizia hapa, mwanadada, unaweza tuambia labda wewe kama wale vijana ambao mmekuwa mkisukuma masuala mbalimbali kwa serikali, je, unafikiria kwamba mchakato wa kumbandua Gachagua, ama kuna wengine wanasema kuna umuhimu wa kuipa masuala muhimu, kwa mfano NHIF, ADSHIR na mambo kama yale kipaumbele kushinda swala hili? Je, wewe maoni yako ni gani? Mimi naitwa Monica Zipora. Maoni yangu ni kwamba kama Gachagua anaenda, waende na Ruto, kwa sababu tuliwachagua wote pamoja. Haya, asante sana. Bila shaka wananchi ni wengi kweli kweli ambao wanatoa maoni katika eneo hili la Kajiado mjini, na nilivyokuarifu tu ni kwamba wale maafisa kwa sasa wako katika eneo la Ngong, katika afisi za mbunge wa eneo hilo Bwana Onesmus Ngogoyo, wakiweza kuchukua maoni kutoka kwa wananchi, na baadaye pia watakuwa wanazuru afisi za mbunge wa Kajiado Mashariki kule Kitengela, na baadaye kuna kundi nyingine ambayo itakuwa inaelekea kule Loitoktok kuweza kukusanya maoni. Lakini kama ulivyowasikia wananchi wa Kajiado, wengi wao wanasema na kuna haja ya kuwepo na uwiano, la sivyo serikali yote iweze kufunjiliwa mbali. Ndio maoni ya wananchi kutoka hapa Kajiado, na rejesha kwako studio. Mimi naitwa Robert Masai. Asante sana Robert Masai, ambaye ni mwandishi wetu wa habari kutoka pande ya Kajiado, na tutazidi kuwasiliana ili tuweze kujua zaidi ambayo inatokea pande hiyo kuhusiana na swala hili nzima. Mudogo tu wakiri tukirora thutha wa muthenya wa umuthi, hihi ni maundu mariku tufati gutanya kuigwa? Well, process yelo no igugithie na mbere, no mwaka umenye muthenya wa Tuesday bunge kirila giathi giki in a very big way. Mundu uria urehete motion ino ureto Ecomas Mwingi Mutuse niagakorwo hinda ya gutengemania motion yake, na niagakorwo na ithaa rimwe ria go prosecute kana kuga maundu maria arona kana maria athondekete motion ine yake maria Gachagua niagirwo kuingatwo. Abunge ni magakorwo na o mundu ndagika ithano kuringana na magakota go contribute.
nake uri oga second tutu no mwaka ko la second ani agakola ndagika 10 uri oka mo second motion iyo majority kala minority ni makaheo ndagika 10 acio matikaheo ndagika 5 move ali akaheo 30 minutes kana ndagika 30 cia gwika reply kala gucokia maundu maya mako maugitwo na kuma thaa 11 ginya thaa 1 munini wa mutongoria wa bururi either in person or through his legal representation yakagia na kanya ga guthi gwitetera hari maundu macio 11 mekite ni wako we muthenya interesting na muno ithaa riu rimwe ria mundu ucio twarite motion ucio gwitwo e-commerce Mwingi Mutuse uyu wa Kibwezi West todo other than the motion iria turonio kindu kingi atembulire bunge ni kindu gigwitwo evidence kana wira na arauga wira umwe wina nginya video na ngwiciria hine video iria munini wa mutongoria bururi akiaragia uhoro wa shareholding na maundu macio mothe arauga ela aira koguo ithaa riu rimwe ni tukerorera muno tuole uria akahota go prosecute shira wake na tucokeru tukiole contribution ya bunge hihi no ikia kumata moto aikele aria mamikite maina ndagika 5 hihi magakorwo magi support undu wa bata muthenya ucio tukola ni mathaa macio meri mamundu gwitwo munini wa mutongoria wa bururi no ria kahota gwitetera mbere ya tuthiite hau ha gwitetera ri ni tukoretwo tukigua abunge makiruta mawoni matiganite megie thairi cia iria mekirire cia kuhitukia ndereti no kana cia gwitikira na ndereti no na hihi thutha ucio tugakorwo tukiona ange makiugo kwa ciugo cio cia kuga ni maramenyita mbaru ange makauga riu ninge mari thutha wa Gachagua hihi muthenya uyu ri no tuone ninge makigaruruka muingi uri uramahinyiriria gukorwo mari thutha wa Gachagua ninge tukorwo tukiona ati ninge riu ni mauguko mena uhotu wa kugukwo o mutaratara wila process ya kugukwo he aria makoretwo makiuga hihi matiaritie la moike ici no imenyi no maundu magukiuga gukigeria kugaruruka ndukikikaruka wage kaundu ga kuga he aria ola marauga ati matioi maritwa maoni magathomwo na bugele makoragwo na support system no mwaka makorwo ola maria makire mawakire ndo mawabici ati one of the watho ugete ati agikoli gure emotion iteno move no mwaka gitimbu athome maritwa matu aciothe koguo gikohe mundu waheletia bunge maritwa mao matigathomo king'ang'a-ini ucio ni amahenirie uru second kuringana uria tukoretwo tukiobserve parliament ikoretwo na tukauga gutire mundu tari price kana tari fortune ciake agikohe handu moko macenjanirie na Kenya ni maramenya uria ndirauga he aria magicailire la hihi no makiona uria ground ihalite kana uria andu marauga mahota gukagaruruka na tukola reflection ya bunge wega iyo kale contribution die kale gaikola ndo igitundu ona ungikiuga ndagika 5 hari ya bunge ri itharu mugakwe contribute to ni bunge 12 mathaa matatu ya bunge 36 ona ndirafo mathadi ya abunge hari hagako he bata ni ati munini wa mutongoria wa bururi aga guko arikia gwitetera muthenya ucio ni magakona kindu giguthie division ya tuga voting niguo hi motion iyo ihote kuhitukio ni hote gutwarwo Senate no bwaka makaikia kura 233 riu hau liho tukarora tuole uria wa uma uracenjirie na niyo tukola aria tugaga la kibibia aria makoretwo la Damascus moment kuma wasailire la riu lwoka gwikia kura la lwola kweri kuringana uria ground ihala no ni urenda gukorwo na gucenjia kwa meciria koguo muthenya wa Tuesday twarikia muthenya uyu uria hitu ukinyitie luthu muthenya wa Tuesday ni ugakorwo wi muthenya ungi very interesting angiko munini wa mutongoria wa bururi kuringana event cia ira na cio muthi hi ni akuhota kuringana strategy ciake kuhuip remember aria toi masainire ni 290 na turafatara kuri uguo 233 na kuri uguo bado matire mara decide 233 to remember ririkala bunge ila bunge matariho ana koguo ithabu ria rihuthagirwo le 249
koguo no mũhaka twĩyũrie kana makahũthĩra 249 kana makahũthĩra 245 tondũ mũmbunge wa Ugenya nona nĩ akĩheirwo Andai nĩ aheirwo wĩra Mbadi arĩ nominated nĩ aheirwo na he angĩ erĩ makoretwo mahurũkĩte koguo mũthenya ũcio nĩo tũkora true colors kana marangi ma biũ ma ambunge kũringana na ũrĩa magwĩ aingĩ nĩ makehitha mũno ku contribute motion ĩno muno mũndũ umĩte kĩrĩma hihi no matigĩrĩra kũrĩ ũguo Nyanza tondũ danger ĩno ya kũhagũrwo kwa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri politically andũ aingĩ a kũrĩ ũguo Nyanza na Kalenjin hihi matirĩ na danger mũno tondũ kũrĩ ũguo hihi 2027 ũgabatara kuoya ũguo kwa igũrũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto wĩ Kalenjin na hiyo gabatara kuona nĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga kũrĩ ũguo Nyanza na rĩngĩ hihi me mwaki-inĩ na hihi gathĩna-inĩ nĩ akuma ũguo kĩrĩma so it will be very interesting fast forward na mũno mũthenya wa kũrĩ ũguo Tuesday harĩ na ũndũ deputy president agĩka rĩngĩ gũkorwo akĩhonokia kanona president we mwene well president lo eke I don't know chances na strategy cia munini wa mũtongoria wa bũrũri cingĩkorwo cihana atĩa ĩrĩa nyonete kuma muthenya wa Tuesday no igeria rĩa igoti rĩrĩa we mwenyewe ararĩ nginya petition na kugeria kũ block public participation na nĩ ũrakĩonire ira nĩ aragĩscoire through mũmbunge wa atumia wa Kirinyaga Jerry na gũkiuga atĩ public participation ĩkwo kĩndũ gĩgwĩtwo to constituency level koguo igeria rĩa magoti rĩagĩrĩtie strategy ĩno ĩngĩ ndirĩ ndĩrona agĩka strategy hii ya gwĩka kũhwip ambunge na gĩko hili aramĩka hi iramĩkwo ĩrĩa tũngĩka secretly hi ũrĩa tũtoya korwo hihi he andũ aingĩ mũno magĩte la Damascus moment na hihi matirĩ mareruta matihana taya ala atano marerehire mũingĩ-inĩ wakerĩ tũtiũĩ kana handũ gũkĩrĩra igeria rĩkĩrĩkio rĩrĩkuo rĩa mĩario gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri munini wake na mũno Mheshimiwa Raila Odinga tondũ icio nĩcio itugĩ iria cironeka ciĩ nene mũno cia siasa thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya hihi kũgeria kũraga kĩũndũ gĩkĩ kĩa impeachment ĩno gĩtathiĩte na mbere kũrehe hathara tondũ rĩona kwĩna hathara ya ira leo mũthĩ na hathara no cikwĩyumĩrĩria tondũ kana hihi ona andũ nĩ magũgĩkinya handũ mauge nĩ marenda kũrũrũngana kĩũndũ gĩkĩ kana kũgeria nginya kũ block either kĩndũ gĩgwĩtwo bunge kana senate kũngĩkorwo kwĩ mĩario teo no gweterera tũgwetetwo le president angĩenda ũhoro no wa ũnine tondũ kĩrĩa angĩgĩka no ete kĩndũ gĩgwĩtwo PG na niĩ ndĩrakwĩraga ira ndietĩkĩtie mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ akũimpeachwo nginya hĩndĩ ĩrĩa ndonire tũnwarĩkia kwarĩ na mũhuhu mũtongoria wa bũrũri auma bũrũri-inĩ wa America hota gũka gwĩtia PG ya Monday kana Tuesday thaa ici no etie PG Monday na ahote gũconvince either ambunge ao meke kĩndũ fulani tondũ makavote kũregana na motion ũyũ na eka ũguo discussion ĩno na mĩario ĩno ya kũgeria kuga vote of no confidence ĩno ya thirikari ya behorere tondũ kĩũndũ gĩkĩ gĩathiĩ na mbere gĩgũthiĩ for the next 3 weeks nginya hĩndĩ ĩrĩa akarutwo eketa ũrĩa augire ndagũcaina motion ya finance bill maũndũ nĩ mahanire ta mahorera kuma hau nake ambe akire wiki temwe agĩstrategizaga rĩu na one ũrĩa mũingĩ ũhara na amenya ũrĩa gũ-strategize koguo no ete ambunge yake kana no amahũthĩre through whip whip makavote no mũthenya ũcio mauge process ĩthiĩ na mbere na toka nĩ kũvote tũkavote no wakerĩ hihi mũtongoria wa bũrũri Raila Odinga na mũndũ ũgwĩtwo mũno wa cierĩ no magerie gũ-convince mover wa motion ĩno mũndũ ũgwĩtwo Ecomas Mwingi Mutise ahote hihi kũ-withdraw motion ĩno yake auge mũthenya ũcio wa Tuesday bwetereire kwĩna kĩ auge move auge ndako move motion warikala hĩndĩ ĩrĩa governor wa Kirinyaga ndako impeach ari CS wa devolution ũrĩa wenda gũtwara move mũthenya ũcio ndonekire kũ move motion koguo kore mũmbunge ũratwarire mũthenya ũcio strategically arakorwo ndaneyumĩria kũ move motion ĩyo na korwo motion ĩyo ya kũingata deputy president
ndĩrathiĩ na mbere gwĩka ũguo na ũrĩa warĩ prime minister wa kũrĩa ũguo Britain wĩtagwo Winston Churchill augire ũngĩhota gũcwarwo words ciaku ndĩngĩkũhe constipation. Koguo kĩrĩa president angĩka to salvage this process ĩno no auge ambe amĩhorerie na kwamba kũrũgamia ũhoro tondũ ũmenye yahĩtũkio Tuesday rĩu ĩgakorwo ĩkĩario mũno Wednesday na Thursday ĩcoke thiĩ Senate kumaanisha the next 3 weeks ama 4 weeks ĩgũkorwo ĩhana ũguo. Secondly angĩaga kũmĩka ũguo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ahote kũrũgamĩrio nĩ igoti after impeach Toreka Wĩra Mwangaza arũgamĩirio mũndũ ũrĩa ũgũtigwo rĩrĩa tugala gĩthũngũ an egg on his face kala itumbĩ ũthiũ-inĩ wake nĩ mũndũ gwĩtwo president tondũ agũkorwo rĩu deputy president arĩho igoti rĩrĩa ugoroko tiruri ambia korwo arĩho upon gũthikĩrio gwa cira na gũkorwo ahena hinya mũnene mũno na nĩ akũhota rĩu nginya kũmobilize tondũ bado na gũkorwo na kĩrĩa twĩtaga trappings of power kana mahinya ma gĩthirikari na nĩ gũkorwo na hinya mũno ona mwenyewe president kũrutithania wĩra na mũtongoria wake wa bũrũri erĩtwo hihi nĩ arageretie kũmũingata na igoti rĩroka rĩrarũgamĩrĩria ũhoro ũcio koguo ko president nĩ aratũthikĩria kana athiriti yake korwo mahote gũka na strategy ya kũnina kĩũndũ gĩkĩ tondũ nĩkĩrehete tension na emotions na to mwena wa kĩrĩma mĩena yothe orokorwo nĩ kwaria na mover mũthenya ũcio wa Tuesday ndakambie kana ndakamove tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩramũcompel ndakamove motion ĩno no age kuga kũmove motion ĩyo abunge makire na mekirĩre ũrĩa makerwo rĩu kuma hau mamenye ũrĩa magũka na strategy ya kurengarenga popularity ya munini wa bũrũri without necessarily kugerera bunge na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno wĩna serious strategist angĩkwa advice ũngĩka ukirora maundu maya mothe makihanika tutianaigua president akimaririria ona hanini kana ona akiyumiria na kugona kiugo kimwe iguru rigie ndereti ino yothe hihi ni ukuona ta kuri na mwihoko ucio ati president no gukiondu eyumirie well president no eyumirie nitugeterera muno umuthe die kana ndikurorete rurenda rwa State House kana kuma na program auma nayo kuciria program ĩrĩa ĩkĩte ya mũingĩ kuma auma bũrũri-inĩ wa America lange mwerera arĩ ya maũndũ ma tourism rũciũ nĩ mũthenya wa Jumapili nĩo kĩrĩa athiaga kanitha thiĩ hihi rũrenda rũu na mũkĩrore hihi agakorwo arĩ kanitha kũ andũ nĩ makoretwo magĩeterera arie na angĩkorwo hii strategy yake nĩ gũkira nginya process ĩno ĩrĩke rĩa gũkorwo na gũkira kũraihu mũno tũti process ĩrathira Tuesday kuri uguo Senate ona ila thiko but my thinking leati kolelie president oria nani ahuthirie strategy njega muno hindi no ya finance bill ya kuga ndakumikira kirore na hi akirigiriria kiundu kinene hi kiari gike kana andu mari meke no ahote ilo na ndirabatara strategy nene muno ya kumenina to ndirabatara ati ona ucemanie na munini waku monanie ni mwari reconcile you only need to convince mover wa motion lilo ndola ke hihi angikiaririo ndangika ati yoka ni muthenya wa Tuesday wa move motion akoro ndalapia na motion iyo yaga guthie la mbere ona president ndagutire handu akakuruhanio nayo ona no acoke ere muingĩ ucio abunge leo marenda kumuingata na abunge acio no marangĩire kana ũrĩa ũratwarĩte motion no arangĩire na Damascus moment na rauga ndagũthiĩ na mbere na kuma hau no amenye ũrĩa kũrĩ concern na Rigathi okole ba kũrĩ concern na maga kũrĩ concern no amenye ũrĩa akũmũrengarenga hinya atakũmũhũra remember harĩ bara hakorwo na maũndũ merĩ tofauti no roe bara defensively kana offensively no roe bara la kumirwa good kana no roe la bara la kwirigiriria koguo process ino na tension na emotion ino igithie la mbere no amenye uria akwika ati munini wake itho la kumuheaga mawira kana gutigagira ola ni marathie lake hamwe to kire munini wa mutongiria munini wake ara muteithĩtie ni ara muteithĩtie president agakorwo ari exposed na rĩu kũmweheria
president ni agukorwo ari export muno koguo he binu kana strategy nyingi cingĩhũthĩka. Ukirora maundu maria mothe makoretwo makihanika ni kuri na mashira matwaritwo igoti-ini. Hihi kuri undu ungiuka igoti mbere ona ya muthenya wa keri igoti rikorwo rikimuhonokia? Kwila shira wela kindu gigwitwo mention ya compliance mweri mugwanja. I believe mweri mugwanja ni mandi. Na tondu itararirikana shira ucio la nyone mahoya maria mahoetwo. Na igoti ririthiaga hihi ukona riria agikorwo uria urathitanganite maratathi macio mathitangano ni atwarire uria athitite. Na cokia file kindu twitaga gisheria affidavit of service kumonania ni amuthitangia na mundu ucio agiguka igoti-ini mandi. Application iyo yake na mahoya make no matwike allowed. Okay. Secondary igoti no riuge atiri wendo warehe thitango yaku uria acokia thitango. Uyu he mahoya arahoya upon guthikiriria to cira mande o igoti ritingigitua cira no mwaka jaji ehe time ya kuhitukira argument icio ciothe. Koguo cira ucio wi mande na ndiraũririkana ndaũririkana ingĩarora mahoya maria petition ahoete. Kũngĩkorwo hi jaji akiheana kindu gitagwo directions kana matua no aheane hi itua rimwe ria kuga atiriri ndamba ndarugamia process ino ayai mugoka igoti-ini hindi ingi kala twike hearing na process yo ndamba ndamirugamia no makaturore two things. One, igoti oguo gukwirite kiroko riri koretwo riri very cautious kwamba kurugamia process itelo ritirenda kuingirira muno process cioteti nginya mwambe murikie muruwe mwarikia ri kuma hau haria mo impeach magoti le baroleka makiingirira muno. Secondly, ikihota gwikwo oguo President William Ruto atari arahota guthaka mithako yake la kurugamia maundu maya na rigathi akoria gukorwo agi survive deputy president munini wa mutongoria bururi by the virtue ya igoti. Umenye kindu kia mbere gukamba gukorwo hina celebration ndalailukana muno muno mwena wa kirima na celebration icio igakorwo iri continuation ya vote of no confidence kana kwa kuiganira na mundu gwitwo president atwe wenda kumuingata na igoti riria okaria mu rescue. Koguo the best strategy muno muno ngiariria president kolo ahote gukala strategy without preempting kile igoti rigeka madi na not necessarily hi igoti lo riage ku hot process yelo usually darora ke we give a further day for mentioning and a further day for hearing. Leugeru gutire orders ira heala reke twoe muthenya wa kugweta cira na gucira cira idia gukorwo ari njega la preempt wole hi no guthi uguo. The best njega hari president na tuga go save face ni mamenyo ria makwaria na move wa motion ino na muno muno ona matako interfere move loete pressure la uge kurigala oria ola we mwenye na conscience yake tondu ateti ni makio gutiut maundu tarua maratha mani ona ni maratiut maundu ginya kuga matio ni magathomo oke kurigala oria ola la conscience yake loria fururi uhala arari misled by his own conscience ari misguided la conscience yake kuonalia hita kaundu gaka tari priority na wenye uga ndari lafata na ndari ndakwenda guthie la mbere na motion ino na president ola korwa ataritie kuma hau ni agucokereria maundu make bururi ni ugucokereria na tension ino na kiria giki la anxiety ciothe na emotions cithire. Gigucokia thutha uhoro wigi ungania wa mawoni ni hari ndereti President wa hau kabere Uhuru Kenyatta ambiririe uhoro wigi kindu gietagwo public participation rapporteur. No nyende hihi utathathaurire makiria ona njira iria ingiateithiririe tathe ege korwo undu ucio ni wakinyanirio ri ungiateithia atia ihinda-ini riri turi? Legiateithia muno tondu rapporteurs io tondu leta task force legiateithia guka legiukite la policy na higinya gateithiriria ku draft bill ya kindu gigwitwo public participation lego kala policy ikarora kindu giothe kirafatara
gukuruhania muingi iri bill iri project iri government program na maundu macio mothe na yoka na mwekauga atiriri agikorwo kwina impeachment igoka ya president kana munini wake which is a very sensitive issue ino niyo mitaratara iri egekwo nona tha ici turategemea ginya igoti rithie kuheana pronouncement kuga ati ikwo thini wa constituency whereas bunge iramikite decision likauga ciikwo thini wa county na county halls so bunge bill oloyo kureri njega na yoke ginya ike kindu gitagwo kuhe kindu designated areas na policy iria cigoka ciuke ciuge atiriri ona hindi akuri koragwo na public participation teno good practice to public participation ya kuigata munini wa mutongoria Afrika mutongoria bũrũri it's a big deal tikaundu kanini ona nyamu icio cikorwo citwikite gazette tore tukorwo na ku gazette police station omaka citwike gazetted police station area gazetted mauge tondu rapoto yo ikiri na system na ina support system ni a gazette constituency development offices cie kindu cia gwikirwo public participation as per now tiga directive eheanitwo ni clerk there is no any policy kana watho urahota ku guide public participation nikio onaga gwathio igoti-ini igoti lirateaniria project na mawatho la bill nyingi cia thirikari for lack of a proper public participation ukirora maundu maria munini wa president mundu gwitwa Gachagua ara maria akuruhanitio namo na maria matumite ona ndereti no gukorwo ikiambiririo ni uhoro wigi uhuthiri muru wa wabici uhoro wigi ungumania ona kwagarara watho undu urerikana nginya ni mundu tribal hii no twire kuri kiuria a Kenya maroria muno na nikio ndakiuria abunge ayari aria ona maratwarithia na mbere ndereti ino ri ni kuri umwe ungirugama toria kirikaniro kiugaga aikie higa tondu we ndari na mahitia ta macio gutire mo bunge gutire mundu wa thirikari ungirugama auge ndari lo shuke twala korote tile na litoria uteti operataga ola wike mathabu mahuthu gwetha giti takia ubunge gicigo-ini kia Mount Kenya urabatara between milioni 50 na milioni 100 uguo maratara mushara hita wa Gachagua marauga akoretwo arihitwo milioni 24 ona bunge hihi marihitwo o hau milioni 24 or less tondu ya mubunge ni nini no hote gutara mushara wao miaka 5 which dira igithie muno not kiruta milioni 50-60 hau uguo na mundu ucio ageterera guka gwika siasa la kindu milioni 80 igana so no umenye he maundu maingi muno magithiete la mbere ku secondary andu ingi makire na mashira koguo ni moguo rauga na likiro la muingi uhingukite maitho ukauga ukola ilo reto account charge 7 irauga ni accumulated 5.2 billion na hi Kenya move kala bunge maronete maikiria muiki kaundu kau na mathina maria maragerera niga kumavutira mauge he uyo aliyete besha citu ona arokire aretongia na ru Kenya ni mahingukite maitho makauga atiriri uyo ni muici uratengenio ni aiciari aiki age ati ni kugererio araugererio uraiguaga gutire muici na mucuthireria gutire muici na mucuthireria ru Kenya makauga ati ni mano akorwo aiyete mbeca icio na ya nao maramucuthiriria ri ona matingia tu maundu to makoretwo na koguo tha such narrative kangihutia emotion ati fulani ni agurite mikawa kundu fulani agaela mbeca cigala ukola muingi ndurabai idea yo la muingi kinyo koria atiriri angikoro munini wa mutongoria wa bururi miaka 2 na ndirauga uguo kihuthia ritwa kitho in presumption if it presumed ati ahuthirite 5.2 billion na niwe na bairiri andu makore inake uria wi iguru wake kala la bem ahotete ku accumulate cigana koguo likio
olaigwa muthike uri umwe akiwa gutire mwenjina na mwenjani ona mwenjone ogo ciugo ire cirakihũthĩrwo ni ya Kenya na Kenya no maragituteithĩrĩria through much of what we are doing analysis ni kuma quote ka turama reference koguo ikianda Kenya mararakara hindi oraugo ni boru la whereas ni makiwika ile atetikala abunge uria makihala koguo gutire uria ungitengeria uria ungi oguo uga gutire muici na mucuthaniriria munini wa president ri hari maundu maria mothe ena mokugeria kwihonokia no atuitwa ria kweherera giturwa kiu kana ku resign lo eherere la dio politically todo remember maundu maya mothe no kugerio maragerio todo kolo akoro ari sure maundu matatu manari no age kwehera undu wa mbere akoro ari sure muthenya wa Tuesday motion iyo ni kagũithio angĩkorwo ari sure ri no age kweherera tondu yagũithio no kage na political mileage akorwo ari sure atiriri committee hii ire kaheo ando committee senate ri ndikole kaina macira kuringana uria arakeria na mawakiri make lori uria gubanga defense yake kana kwigitira hau no age kuyeheria tondu angikeherio ria gikoria motion ile kawile gakola political mileage akorwo sure atiriri senate ri no age gukilaniria to that angikora sure no age kuyeheria ndimuhete maundu matatu wakala akorwo ari sure atiriri lo akorwo afagete cira wake mwega muno wona arutwo kana hari macira maya kana cira ungi gufairwo arugamirio ni igoti that he will not be a will he will be a will politically lage koro da gotik boxes icio no cibugie gutik la taramu akena makiri yake ri no akiuge eherie tondu angikeheria remember ena chance ya ukagia giti riki tondu okolia gutuika successfully impeached ndangituika state officer na state officers ne defined hari ugo article 260 ya gatiba na ndangituika public officer ni mundu wothe urarutira thirikari ndangituika whenever you get impeached no athore wa integrity ndungituika angikolia guota go tick to box to dagweta tula no athio la mbere guikara lau nake no amenye atiriri kuyeheria na kuo ni kuri consequences cia kuo tondu no yeherie lose politically to they should no role koraria no raria riera ine maundu mothe nowe koguo no yeherie andu aku mone ta wa give up dikale uranyita wonekere welo yeheria no yeherie no neketa wa admit kidu gitagwo liability eginya buke baugeru umahe maire juge ati lola ni eheria maundu macio marari mama maundu macio ginya merwo ni marari mama na weheria ri the next jona kiria kodaga atumirwo borithi wale akinyitwo ni gwerwo ati maundu maya tondu ni urakiheririe ri la hebe shorero wa accumulated 5.5 billion we need now to even prosecute you to go thitanga la economic crimes no yeherie wage relevance na kukuhe example imwe mundu gwetwo mother wa Ngari wa Karua ni ari na successive political career coming to 2007 na ni kurikala ginya nirio agire therito the Iron Lady nirerirwo the only man standing hinde ateteire Kibaki hinde aheirwo thirikari in the expectation hihi ari aheo munini wa prime minister hihi keo Uhuru ri ni agire gukoro thirikari yo daraigalia la resign na resign kuma hinde yo ndari ahota gucokereria siasa no agikala ndari ahota gucokeria siasa hari giti gyo tongoria ageretie ginya kuri oguo Kirinyaga giti kia governor ka kuiganira guthii uria kirenda nire arari munini wa Raila koraga guthii so for almost 10 years plus akoretwo agika ati to date ya ku resign no resign no corona momentum mierita irita twina but the moment you lose these trappings of power dore la ngari cia gukururia
weke ole ngari magutale kiria le thirikari ndore la borithi agukwehereria muingi kana gugukliera bara to thaici Rigathi ola ngirugamio na igoti ri trappings kana maundu maya mapa welamo andu akia wira ni aguikara Kareni ngari loci gwikirwo maguta le thirikari ndegelo aguthie la ru akieheria indo icio le ashirus uwa halali tawe turaingira utetile ati loboka twifangire maundu mothe security twifangire andu amaguthi gutu campaign na gutire la support alikiolire Ruto ndeheririe hindi ya marehanie na thina na Uhuru na gukoro ola matiigwa la Uhuru ena indo icio cia power ngari msafara le araikara Karen kuno ete andu atatu atalo manywesha ila tumethuguiti ku makene ena opportunity na ruwa otakuyeheria andu magukelerere lweheria but after 5 or 6 months 7 months momentum yokoro ethiete thi la lose relevance politically. Gwiciria no tugucoka hau uthie na mbere na gututhathaurira makiria ciegi maundu maria tutanyite riu kuma haha na kwa ihinda riri ndenda tuthie kuria county-ini ya Machakos tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro Enoch Muswe akigeria gutucorera bisha ya uria maundu maikaire mwena ucio niguo tuonekana aikaria mwena ucio ni meyumiritie gugikorwo makiheana mawoni mao. Enoch, kama unanisikia unaweza tuelezea zaidi? Na Mwambui, nimekupata vizuri kutoka hapo studio Nairobi. Saa hii tuko katika maofisi ya CDF katika eneo bunge la Machakos ambapo kongamano nzima liko la watu kupeana maoni yao kuhusu kutimua ama kumweka ofisini naibu wa rais Rigathi Gachagua. Hapa niko na wananchi ambao ningependa watoe maoni na hisia zao kuhusu zoezi la leo. Karibu, naanze na jina. Okay, majina naitwa George Mwindi. Nimefika hapa eneo hili la Machakos CDF kukuja kupeana maoni yangu kuhusu mswada huu wote wa kumuondoa naibu wa rais Rigathi Gachagua kutoka mamlakani. Hebu tueleze kwa nini unataka kumtoa, kwa nini unataka akae kwa ofisi? Tueleze. Maoni yangu ni kwamba Rigathi Gachagua anafaa kwenda. Kwanza nasema hivi, wakati Rigathi Gachagua na William Ruto walichaguliwa, alituambia kwamba nchi ya Kenya ni nchi ya Isa. Sisi kama wananchi wa Machakos tunahisi ni vibaya sana na tunataka nchi na ambayo iko na umoja, utangamano, na sisi wote tunasikia tuko katika serikali. Hiyo ndio maana nataka kuja kuunga mkono mswada wa kumtoa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Hapo wale ulikuwa unasema kuna kitu aliongea mkimaliza graduation yenu. Hebu tueleze. Huko JKUAT nilikuwa nimehudhuria, one of my cousins alikuwa na graduate huko JKUAT na Rigathi Gachagua akatuambia mnamaliza shule lakini mjue shule kazi yenye iko ni kazi ya mjengo. Kwanza lituvunja roho, hata kama anajua hakuna kazi na anajua kwamba serikali iko na ile mandate na iko na ile nguvu ya kutengenezea vijana kama sisi kazi. Kwa hivyo hiyo ndio kitu kingine ya pili na ambayo inaniuma kibinafsi kwanza. Na Masandi, wacha tusikie maoni kuhusu kijana wako hapa. Anza na majina na utueleze kwa nini umefika hapa. Kwa majina naitwa Peter Mwangangi. Mimi ni mkazi wa kaunti ya Machakos katika constituency ya Machakos. Nimekuja hapa kupeana hisia zangu kama mwananchi wa nchi ya Kenya. Hebu tueleze kwa nini umefika hapa, tueleze. Nimekuja hapa kutoa hisia zangu. Na mimi kwa maoni yangu nimeonelea ni lazima Rigathi Gachagua aende nyumbani. Kwa sababu gani nasema Rigathi aende nyumbani? Nimesoma zile charges zile ambazo zimewekwa pale katika ile form. Na nikaona kwamba huyu jamaa amekuwa na ukabila wa hali ya juu. Tukiangalia wakati alikuwa kule Kitui mwaka uliopita kwa hafla ya maombi, walikuwa na rais na wale watu wa viongozi wengine wa serikali kutoka Ukambani. Alisema kwamba yeye alipigana na rais William Ruto sana kwa nini angepatia nyadhifa mbili eneo la Ukambani. Wadhifa ambao ulikuwa umepewa Alfred Mutua wa Foreign Affairs na ule mwingine ulikuwa umepewa Penina Malonza. Akasema kwamba nilipigana na rais sana ndio wapatie nyinyi hizi nafasi mbili za cabinet secretary katika serikali yetu, kwa sababu nyinyi pia hamkutupigia kura. Kwa sababu gani?
Huyu mjamaa anaonekana ni mtu ambaye ako na ukabila wale ya juu. Hatujawahi muona akitembea eneo la Ukambani kuja kuzindua mambo ya maendeleo, na hiyo wakati yote amekuwa akipigia ndebe upande wake wa mlima. Na Masanti, hebu kuja nao tupe hisia zako. Umeniambia unajua kuongea Kikuyu, ongea na lugha ya Kikuyu utupe hisia. Kwa majina naitwa Albert Musyoka. Ndirauga uguo bururi uyu ni munene kuri Gachagua. Teikamba ona huku kuirima. Ndirauga huku Gachagua no athire tusemanie mucie ona huku Ikamba twina irima citu. Nasema hivi nikiongea kwa Kiswahili. Huku Kambani pia kuna milima zetu. Hata sisi tumechoka na mambo ya ukabila, kila saa anatuambia mambo ya mlima. Huku kwetu pia kuna milima mingi sana. Tuna support deputy president aende nyumbani. Hiyo tu. Na Wambui, umesikia hisia kutoka kwa wananchi kutoka eneo la Machakos ambao wengi wao wamemaliza kupea maoni yao katika mahali wanaenda, wanapewa fomu wanajaza, alafu kila mtu anaandika nini angependa ifanyike. Kutoka kaunti ya Machakos nikiripotia Inoro TV, mimi ni Enoch Musui. Negatho mundu gwitwo Musui kuma ku county-ini ya Machakos ni tondu wa guthie na mbere na gutumenyithia uria maundu marathie na mbere na guikara mwena ucio makiria muno tukiririkana ni ndereti-ini igi kuhagurwo kwa munini wa president Rigathi Gachagua riri aririta ria mbere undu ta uyu uronekana guku bururi-ini, na riu a Kenya metereire kuona thutha wa kuheana mawoni maya hihi kuma haha bururi kuria ugwikorwo werekeire. Mundu gwitwo wakiri kungikinya handu Rigathi ni kuhagurwo ni kuga atia kuri bururi? Ni kuga ati ni tukwambia process jero kana hi mutongoria wa bururi agũgĩbatara gucagura munini wake. Angĩkorwo hi ni akagiria igeria ria hi ni atuika impeached na hi ni athie goti na igoti ritina heana ria tuga interlocutory kana kurugamia uhoro ucio na gazettement ni yeka. Riu ni kuga ni twambia ki process kĩngĩ kana kihinda kĩngĩ riu gĩa siasa cia gwetha munini wa mutongoria wa bururi. Similar to what was there in 2022 May, mweri 15 hindi ya Rigathi agĩethagwo mena mũndũ gwĩtwo Kindiki. He aria maragĩtĩkania hihi gĩtĩ gĩkĩ kĩia gũgacoka kũrĩa ũguo kĩrĩma na marĩtwa magakĩgwetwo hihi athiritia munini wa mũtongoria wa bũrũri ta Ndindi Nyoro, gavana wa kũrĩa ũguo Kĩrĩnyaga Anne Mũmbi wa igũrũ, hihi no akiheo angĩkorwo Ruto no akĩende gũthaka kĩrĩa twendaga gender cards kana hihi kandi cia atumia. Hihi auge ende kũringa nyoni igĩrĩ na ihiga rĩmwe, kuga nĩ ndahe andũ a Kĩrĩma na mũno mũno kũrĩa ũguo west na kono mahote kuga na Kĩrĩnyaga nĩ party ya east. Deda urugamire oro hau hanini. Twambe tuthie kuria mwena wa Naikuru tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro Robert akorwo agitutariria makiria maundu uria maikaire mwena ucio kuma riria tukwaritie nake hau kabere. Robert, angikorwo ni urajigwa? Negatho na ngakwamukira na njira ya imwe kwa imwe, na haha hurite kambi ndagika-ini ino kana mathaa-ini maya ma miaraho ni thiini wa gicigo bunge kia Njoro kiharo-ini gitagwo Njoro Park, na guku twakinya thutha wa gukorwo tumite gicigo-ini bunge kia Nakuru Town West kuria tuthikireirie muingi na twagikorwo tukiingira gicigo-ini bunge kia Nakuru Town East kwa mubunge David Gikaria uria wakorwo nake akiaraniria na ithui na njira ya mwanya. No ndi imwe kwa imwe aya ni aikaria Njoro tukorwo tukiigua woni wao wigie ungania wa mawoni, na turona ni marikitie kwiyumiria na njira nene muno. Tuigue kuma kuri we woni waku ni urutite thiini wa iratathi riria, na hihi woni waku wigie ndereti ya kuhagura munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua ni uriko? Andu a Njoro muriega kwa maritwa njitagwo Jose na nyumite itura ria Igatoni. Ivue mawoni maitu taikaria Njoro turauga gutire mwicira mucuthaniriria, koguo turauga ogo Rigathi ni arathie ona Ruto athie, ni tondu Rigathi tiwe wendetie kiwanja kia ndege, Ruto Rigathi tiwe weheretie mamakia, Rigathi tiwe wendetie kiria kiwanja kia ndege kia ICC. Koguo ria turauga thirikari no twamathurire me hamwe, no turauga atiri umweherera meherere othe. Higo ria maikaga campaign maugaga atiri thirikari ni ya boda boda ni ya mama boga, no riu ni magarurukire. Mudavadi ni mundu wa boda boda, ti mundu wa boda boda. Riu tukauga atiriri
andu no kumira maromera makongera magoti mageka kila kindu tukauga miaka ino 5 igigathira andu a Njoro kana andu a Kenya megukorwo the methi na megukorwo mathinite kuga tosa koguo niguo turauga maoni maitu ithuĩ turauga atiri twi thutha wa Rigathi no korwo Rigathi ni arathie Ruto wathie ni tondu onake ti mwega onake no mwici ugo Rigathi ri mwici ona Ruto no ke no mwici koguo ta andu a Njoro ni twarigana na ritwa riu uguo ni mwarega ringi. Thank you. Reke tukorwo tukiaraniria na muikari ungi wa Njoro tuigue woni waku ni uriku wigie ndereti ya kuhagura munini wa mutongoria wa bururi ni urutite woni waku thiini wa maratathi maria makinyetio guku. Ni rutite woni wakwa na nie kabla ndute moni kuhusu Rigathi kwe maundu maingi muno mangiariririo tondu murauga Rigathi no kwe maundu maingi muno mataroretwo nie ndite haha ngwariria arimu twajina maundu maria maratukihira tondu tukianjira gabere arimu mari mandiko wira ndita mwarimu ndiratetera arimu kwari na interns ugituika atia ni makwandikwo wira thaici mairo meke atia maciarie wira tacio angi niki matare maheo wira na kwari contract ya thira maheo wira tugicoka ha Rigathi mauga Rigathi ena mbia ciganona no ye mwenyewe eta mutongoria niki atatwira kuria rutite mbia ciake nacio angi othe mafuatanite koguo hari kindu gia bata ni riri kabla marute Rigathi mafuatirire mundu maria me mabata tondu Wanjiko ni aromira na ground ti kwega koguo ithu turauga oko ni maruta Rigathi ni kuva dereva kuva makanga na kuva abiria. Thengio muno. Tuigue muikari ungi wa Njoro woni waku ni uriku na ni twaigua cio akiuga kuri na maundu maingi ma bata bunge ya bururi ingikorwo ikiaririria thengia na gukorwo kweheria na munini wa mutongoria wa bururi ni urutite woni waku wigie ndereti ino na hihi muonere waku ni uriku? Hamarito makwa njitagwo Njoroge Mtetezi kuma guku itura ria Njoro. Kindu kiria turauga ni atiriri gutire muici na mucuthaniriria no nokorwo ni turutite ri tuwi Ruto na Rigathi ni muthuri na mutumia na ngikorwo biu Ruto arahuthirire Rigathi arona ndabataire ri onake abataire ainuke. Kindu kiria turenda kumwira atiriri maundu maya arenda guturehera maandani ri na maria mangiri marahutia mama Wanjiko wa kawaida ri mau mambe marorwo ni tondu tweka analysis itu nginya national parliament ri kuruta Gachagua ti kindu gia bata gikirite maundu ma gutwara ndawa thibitari gikirite kuhuthiria mwananchi wa kawaida muturire koguo ithie kindu kiria turera Ruto ni atiriri ogwe muhoi Ngai ri aikorwo we Ngai uria mutura muoyo ni amwire biu tutiri akenu na okorwo Rigathi ni ekoinuka ona akiohe mirigo no okorwo ni guchunguzwo ri no okorwo ni guchunguzwo ri turenda ona akiambia twire atiriri ena cost ya mbeca cigana na totasiri nginya iria yete na makonia agitwaraga nanja ni mwaigua guku Njoro andu ni marambika ndu wa mugunda wa Ngongogeri githima ni guthiira thie kindu kiria turera Ruto atiriri ndagacirie hingica aonete ta gutanage 41 against 1 hau ehenetie muno thauti ire nene rauma kwi murima tutige guthie na mwerekero ucio tukorwo tukiiguo na mugambo wa mutumia ni tuthikiriirie arume muno na ni ndirakiona Njoro mukire arathime na mihiriga yothe tuigue mugambo wa mutumia Njoro wigie ndereti ino nayo uhana atia. Hamari twetagwo Elizabeth Duta na ndi muikari wa Njoro miaka mingi ni uria ingiuga uhoro wa Rigathi ni maundu maingi muno mangiariririo mariga tha icio guo ciana cie cukuru gutiri na irathi cia grade 9 gutiri no handu mafage maundu macio mothe ma cukuru ri me haho magitwira atiriri meherie Rigathi mutumia muthuri uyu how comes wina mutumia nyumba weherie mutumia toraga ni muru utige muthuri akao ni guthie ri mathi marieri na mwire Ruto etikire tu uria tu atuthaithie tumuhe kura etikira tu arugame nere bururi atiriri kana ethiini wondu uyu kana ena gioko thiini wondu uyu wa kweheria Rigathi na atige kumweheria ni ugi atiriri ona kihindi ya Uhuru ri onake ni ahuriro onake ndarutiro augire ati Uhuru akiohiga akiaga kumuruta riu onake ye mwene ri ni atige na Rigathi ndagahutie kirima na atigana na andu a Kenya atuhe thayu twenda thayu twari haha tu muno tukihurwo muno 207 tutira gucoka hau ringi ni atuhe thayu nero tu fiu ni andu akoo ni muhoi Ngai na ni ahoyaga Ngai wega amuria atiriri ni wega muno areka ethiini wa roho ri ni wega muno areka akithe mwana uri ungi
Tuigue mbeũ njĩthĩ nao no tũthiĩte no tũkwaranganĩria thĩinĩ wa gũkũ Njoro, tũigue kuma kũrĩ we woni waku nĩ ũrĩkũ? Okay, kwa marĩtwa njĩtagwo Peter wa Kamanga na ndĩ mũikari wa gũkũ Njoro, na mawoni marĩa ingĩruta rĩ, ũhoro ta rĩu wa fomu ici nĩ marĩ tũkĩyumĩririe, andũ nginya atumia nĩ mokire haha mena ciana nĩgetha moke mekĩre kĩrore handũ haha, no rĩu rĩ thĩinĩ wa fomu ici citirĩ na ũma, na niho tũrenda kwĩra tu thirikari aĩkorwo thirikari ona angĩkorwo Rigathĩ nĩ araigua we mwenyewe nĩ okĩre na arũgame nete andũ a media one nyamũ iria cirarehwo gũkũ ground cia kũmũingata ti njega, na ithuĩ nĩguo tũrauga ona nĩ twera Ruto twauga angĩkorwo hena kathĩna menako na Rigathĩ rĩ, ithuĩ no twende twĩke atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ makĩnogetio nĩ thirikari ĩno rĩ, ithuĩ matũbomere IBC, ithuĩ twĩtiarĩ, ithuĩ nĩgetha tũke angĩkorwo tũtirakĩenda Rigathĩ tũkĩmathurĩra hau ũguo, no ithuĩ ũrĩa tũrauga gwa thaa ici Ruto we niĩ ndĩ mũndũ mũnini mũno, no niĩ nĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ my brother, ithuĩ ta rĩu gũkũ rĩ nĩ ũrona ta rĩu hena bara excellency president okire akĩronchi haha ĩno gũthi Naiswet, na ithuĩ handũ ha meambe mekĩrĩre maendeleo macio rĩ, ona mũmbunge witũ ndahetwo mbeca cia kwenderea bara ĩrĩkũ, rĩu nĩ tũrauga atĩ ona Ruto nĩ atige gũka gũtinda akĩronchi bara citarĩ na mbeca, so rĩu ũguo nĩguo nguga, na no hangĩkorwo hatirĩ Rigathĩ onawe Ruto rĩ hatirĩ, na ithuĩ gũkũ kĩrĩma tũtegete oro ũguo gũtũĩ tũtegete, no kahinda ga gũkinya rĩ, anake aya ũrona haha thutha kaĩ we Ruto ti akenu. Thank you. Nĩ ngatho ũcio nĩguo woni wa aikari a Njoro na nĩguo maũndũ makĩhana, no nĩ ndeto tũgũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩra nayo gũtigĩrĩra mwĩroreri wa ceceni ya Inooro TV nĩ athiĩ na mbere na gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria, ũndũ ũmwe na namba ya Kenya arĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria gwĩkĩra thaĩri kana kũruta woni wao wĩgiĩ ndereti ĩno ya kũhagũra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Kuma gũkũ Njoro thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru, ngũhũrĩre Moro mwena wa studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nĩ ngatho mũno mũndũ gwĩtwo Robert kuma kũ kaunti-inĩ ya Naikuru. Wakiri nĩ gũtiriha tũratiriha na njĩra nguhĩ mũno, no nyende ũtũtirihĩre ũrĩa ũgũtwĩraga ũhoro wĩgiĩ angĩkorwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ ekũhagũrwo. Angĩkorwo nĩ ekũhagũrwo tũkũroraga hihi nĩ process ya kuoya mũnini wa Ruto nĩ kwambia kũrĩte he andũ arĩa marakĩgwetwo, hihi mũndũ ta Ndĩndĩ Nyoro mũthiriti wake no akĩmũrehe hihi akĩgeria kũrehe mbeũ njĩthĩ na hihi kĩrĩma na mũno west, tondũ west nĩ ũkĩnĩrĩ kura nyingĩ mũno kũrĩ east, no agerie mũndũ ta Anne Mũmbi igũrũ hihi akĩrongoreria kura cia tumia na mũno nginya gũkĩrongoreria Mount Kenya West na hihi gũkĩgeria kũnyitithania Kĩrĩnyaga na Meru na Tharaka na Embu. No akĩrongorerie hihi Kĩndiki nĩ akĩgwetetwo mũno kũrĩkana ĩyo nĩyo yarĩ priority ya ambunge hĩndĩ ĩyo, koguo Robin kana kuoyo kwa mũnini wa Ruto nĩ gũkorwo ĩrĩ igũrũ mũno. Ciugo ciaku cia mũthia? Ciugo cia mũthia nĩ atĩ reke tũrora process igũthira, ngĩhũthĩra ndagĩka ĩmwe mũthenya wa Tuesday gĩkorwo tũtikuona kanya ga gũtarĩria before then Muva nĩ akaheo kana ũrĩa wehete motion nĩ akaheo ithaa rĩmwe rĩa gũtengemania wira na cira ũrĩa naguo na Rigathĩ, ũrĩa ũgakorwo akĩmũnyita mbaru kũrĩa twĩtaga secondary akaheo ndagĩka 10, majority leader kana minority leader nĩ makaheo ndagĩka o mũndũ 10, ambunge nĩ makaheo ndagĩka 5, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri either in person kana makiri yake nĩ makaheo mathaa merĩ ma gwĩtetera, Muva nĩ akaheo ũcio ũrehete motion gũcokia kana gũkũreply maũndũ macio magwetwo ndagĩka 30, na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ gũgakorwo Lado gũikia mbunge ĩyo nĩ kũringana na ũrĩa House Business Committee marabangire. Ngĩrĩkia njuge nĩ mandũ mena marũrũ na mena marakara mũno, no njuge tũtikambia kũhũra ndarama cia mbara, tũgerie kũigithia thayũ na twĩrorere process kana mũtaratara ũyũ ũrĩa ũgũthiĩ. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Inooro TV, onawe wakiri nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũkũ kwa Inooro TV nĩguo gũthathaũrĩra makĩria mwĩroreri wa Inooro TV ũhoro wĩgiĩ mũtaratara ũyũ ũrathiĩ na mbere. Ona kũrĩ we mwĩroreri ngagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ, ona gwĩtĩkĩra kwaranĩria na andĩki aitũ a mohoro arĩa marĩ mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri magĩthiĩ na mbere na
na kurora uria mutaratara wa kungania mawoni kuma kuri muingi megi ndereti ino ya kuhagura munini wa president uria maratwarithio na mbere matura-ini matiganite kwa ihinda riri ndenda gukinyia hau ngenegereria mwaro mundu gwitwo Gitonga wa Wambui niguo nake akorwo agitutirithia gutigirira ati we mwiroreri wa Inooro TV ni wakorwo ugitagwo maundu maya makiria nie njitagwo Wambui wa Macharia ngakwendithiria miaraho miega na makiria wa mothe wikendi njega wi wa bata.